maugite kuhitukira thothaiti ni mahotete kugia na miaramano na uguo makoria aria mataingirite thothaiti-ini gwika guo niguo nao magunike, especially jianyu andu ethi ni turama insist muno maingire thiini wa sako nigetha mahote gwiteithia na gwikuria. Imwe cia thothaiti iria cigunikite kuhitukira mubango ucio cire na mubango wa kuongerera muigana wa ngombo iria ciheagwo amemba o hamwe na kwandandura thoko niguo kuongerera faida. One of the challenges was the issues of mismanagement. You can see that we are really on track. 2024 tukihiga mwaka wale na members around 23,000 members, around 11,000 ni makorokto mari active wega ni maroya maruni. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Ndagika ithano riu thutha wa thinacara rucini macio ni mohoro na njira ya matemo, amukira mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira guitherana wega ona ciarikia kwihanda thaa imwe rucini guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inoro FM mucie wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kinangofu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitwa mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugoithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Inoro. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Good morning arahoka reke turore uria bururi ugutinda nyere kwanyu gukorwo kaheho matu kwa wingi no ni gugutanyo ni kuricoka kware riua urugari ukiambata ginya 25 wikuruke ginya 15 aikaria Murang'a ni mukuhutio ni riera riri ona kuria mwena wa Embu na hihi matura mamwe ma Kirinyaga na ikuru kwanyu gukorwo kariua urugari wambata ginya 23 wikuruke ginya 13 aikaria Eldoret kwanyu ni riua muthenya wothe ona inywe na kwa guku Nairobi kwaroka heho ni kuri kundu kumwe na kumwe kuri na ruthuthuo no ni gugucoka kware riua kwoguo rugari wambate ginya 24 wikuruke ginya 15. It's a beautiful Friday morning. Muthikiriria ugikenda kumenya muthenya uria Nyokabi endete muno thiini wa kiumia ukoragwo wi muthenya wa Friday niki tondu uma haha ni moja kwa moja guthie kuigirira Friday, Saturday na Sunday agakiroka guku mathaini ma no at least uga kuigirira ikorwo uga rathie kundu kungi no at least no ndeteri ni ndauga horo wa ndu ni ngwira uma haha ri uthiaga home direct. Riareka na yure Inoro FM turio mbere. Bas riu ri karibu sana muthikiriria wa Inoro FM guku ni kwega ni rucini rwega rwa umuthi tugugucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui gwitu ni twarara wega ona gwitu gwethayo na ndina ngeithi ciaku kuma kuria Thika Road ndirari haria Blue Springs ndaingira uguo Homeland
ndirathie uguo nginya haria haito Astral ndirakihurũka hanga uguo na ndirerwo Ndirega Astro. Ndwirigite Astral. Nikio taranjita ungurire chai kamukawa kau hau thi. Kamukawa ucio wi hau ri. Rimwe matire kuo rimwe mekuo no nĩ ngũgĩgũcaria gwitũ nĩ kwega tigo cia kũimbũrira kĩario nĩkĩmenya nĩwe mũmbunge witũ rĩu cia nĩ andũ nĩ amaku andũ nĩ aconoku na nĩ kũragĩtuĩka angĩkorwo mapio rũgano rũrĩa rũrarekeirio nĩ DCI rũtuĩke nĩruo rwa ma nĩ kũrĩ atongoria na magĩrĩirwo nĩ kuoerwo makinya maikio ngono nĩgetha matuĩke mapio nĩ matuĩka funzo kwa wengine tondũ tũraugire ihinda rĩrĩ tirio hatiri undu ungi na nie no gũgĩkwĩra kũrĩa gwitũ Kiambu na kuone kwega ndinona ta kwĩna problem ĩndĩ ngari Kiambu road nĩ cingĩhĩte andũ mena indo pio koguo indo cie Kiambu road Kiambu road andũ mena indo biũ tondũ ndakwĩra ngari ũkĩinũka o mũthenya ndũraga gũkorana na jamu angĩkorwo we ukana yaku mũndũ gwĩtwo jama yake nawe wewe wa kuria wa matura maria wewe matura manyu ne ma Kiambu road wito wetagwo Juja Thika riu kamugira thothiete by the way wewe na road ya githungu by the way ri Kiambu road ri menya ndo arunda oguo gwikaraga andu very prominent andu athirikari tarau na Inspector General wa borithi ri ninyonaga ngari ciake hau rucini ageragira njira riku njira iyo itu nĩ rimwe akivicio nyonaga makigerera o njira iyo riu andu njira iyo ni njira njega ningi arimi tariu arimi akuria gwitu githunguri mageragira kuu andu akuria gathanji ikino mageragira hau ting'ang'a mario kuu Nduberi Kiambu town Kangoya Kirigiti nona ni watu wa Loilo kamiti kona kuguo andu Kiambu ni kundu kwega na ngwiraga atiri tuorari amakondo maumete Murang'a bai by the way ndakwiraga hindi ndacamunitie na gakari karenyukira bara haria githura ikambatite kara irenge hoya reke nguthomere kiugo thimo 13 ikauga muhari wa igiri kuga atiriri mundu aririaga wega wa maciaro ma kanua gake indi ngoro iria migaruka iririaga utoi njokere ringi mundu aririaga wega wa maciaro ma kanua gake indi ngoro cia migaruka iririaga utoi amen turoikara na ngoro iyo imwe ngoro itari na migaruka ni tondu na kanua gaku gikeno giaku na maundu maria uricemanagia namo ni maria wanaratha ni maria wanekira aria angi ni Friday na ni ya muico ya mweri uyu umuthi ni tariki 30 rucio tariki 31 mucara ni mumu nikio ngeigua ngikena uguo na ti tondu ati ni Friday ni tondu ni tukumenya riu mundu ni ekuota wika tumaundu twake haundu wari urakwamite ni ugukwamuka riu koguo arahuka tuthie na mbere tukamathe nigetha maundu makorwo magituika ati ni makorwo akihinga we riu uria uthiaga tiga kumaka ni tondu kuu no kuo kurathimirwo tiga kuona ta kwari angi ari kwega muno aca no ihinda ria kurita kinyite na hau urokaga ndukae gutira undu ucio wikaga ndugatigithirie kamwaki kawonage kanini kahuhiririe pio ni tondu ni karituika mwaki munene na maundu maku ni mariagira kiarahuke mami witu wikire inya ni tondu Ngai no eguka na ni egugucerera ari muthenya wa Friday na tugithiaga kurona cio ciegie Friday muthikiriria ni tukwenda kwariria aruti wira a thirikari na aruti wira a thirikari makoretwo marumbuitio na njira njega muno na njira iria marumbuitio nayo ni njira ya gukorwo ni turarora horia marakomberwo mbeca iria marakorwo makinengererio ni mbeca cia kuruta mawira ngorani o haria ungikorwo urokaga muthikiriria My Mobi ni koragwe kurumbuitie na njira njega na nikio ngwenda guthie kuo imwe kwa imwe rucini rwa muthi rimwe maundu mahina hine magomagira mundu mwana karwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutu gwaku wega amuturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hina hikugerera My Mobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki gutiri maratathi referrals payslip urafatara ati nigetha uheo ngombo kire urafatara ni thimu yaku
nyona heo ngombo ya hina ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikorengwo mucara-ini waku mweri ucio rumirire. Angikorwo wi thiini wa system nduguthinika ringi wetereire o riria mweri ugathira, bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari. MyMobi inakusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Urabatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu. Ugwitio ritwa riaku, payroll number kana namba yaku ya wira-ini, ya kibande giaku gia bururi. No wiyandikithie hinda oro riothe utuko, weekend ona mithenya ya thiguku, mbeca ikaingira cie thimu-ini yaku. Marihi ma ngombo yaku ni mahuthie, irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumirire. MyMobi amukira mbeca cia naihenya, hura *531# o riu tukusort. MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni iraiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Hihinya *531# oro riu, maundu maku ni megukorwo mari mega. Ni thinashara na ndagika 16 muthikiriria, ni tugukorwo tugithie Kiambu County moja kwa moja nigetha tuhote gukorwo tukimenya uria maundu maikaire kuria county-ini ya Kiambu. Guku tukwiraga rungu rwa utongoria wa His Excellency Ndagitari Kimani wa Matangi, ni turakwira ati riu ni ihinda ria kurihira mugunda waku ona kana broti, na nigetha uhonokie mbeca. Ni tondu riu turagikwira ati wina kanya agagutwika ati ndukuhurwo faini, ni tondu riu ni wehereirio ino faini gicunji kia 100%. Muikari wa Kiambu ni uthiete ofisi area ya kwena kwanyu ya kanju nigetha utwike ati ni wakorwo ukiriha marihi. Ni umenyete ati riu we ukuhonokia mbeca ciaku, ni tondu riu kwa ihinda riri noguo tu mena kanya kau umuthi tu na rucio nicio thikũ iria ciatigara. Ni turakwira ati mbeca iria ukoragwo ukirengwo kana ukiriha nicio citeithiriirie kaunti ya Kiambu gukura na magaka mathukuru ma ECDE 312, thibitari 6 cia gikiro kia level 4, thibitari 26 cia level 3, kugura dawa, macini cia thibitari, matawa ma barabara ma sola, wakiwa mabarabara na indo cia urimi. Ni uguo kana urihetwo uga uthieka uria thiini wa ofisi ya kanju kuwa marithiti ma mugunda nigetha andu mamenye mugunda ni waku na karithiti kara warihite nako kamuthia. Ni wega nigetha wehererio faini ino, rihira kugerera account ya kuria Kiambu County, ni roho kana ni bengi ya Cooperative Bank ruhonge rwa Kiambu 01103715435001. Nĩ ngatho arĩ kahinda kega rĩu ga kwarahũra andũ arĩa ndĩrona marĩkĩtie kwarahuka. Mũrĩithi wa Kang'ara, good morning patron. Michael Jogu, Mother Bob, Sister Jamuma, Jari Beba, Ndiragwa Farm Court na Mwene Nyahururu, Tony wa Tukutuku, Mwene Kifundi wa Maera, Mujiriti Original, William Kafugi wa Kajuĩrĩ Karatina, na mũthuri ũgwĩtwo Mushiri, Ndong'o Gacĩgua, Ngogo wa Kĩhingo, MC Chapo, Mwarimu Jagoni, Mũkĩra wa Kĩhoto, Mbũrũ Matigari na Gĩthua wa Koine na marĩkĩtie kwarahuka. Kegorora mundu wetagwo Tito White Tohiti wa Mwaganu, Ruhio wakwa White, Mwarimu PI George Karuiro, MC Olmoran, Mugo wa Bidani, Mukurima Kabore Daniel, Jeff ni wakamano wa Kirere na wa moya wa Subukia Maryland, Karuki Mushobi na Jogoi Shagashiro na Pemwa Sans, Joseph Gathu, Jabo wa Makutano Masagana, Wanyoike wa Nango na mudogo wetu Sa Nixon Burudugire ni marĩkĩtie kwarahuka rucini. Reke twambe tuikirie tugicokereria tuke tuthie tukumenyithie oici cia View Travel na Citizen Duka tugithiaga kwa MyMobi rodo mwena gwa Kiambu County. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni iramenyithia ene broti na migunda aria matamirĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 riu ni mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100% kia maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra dawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia urimi. Niguo uri cerera wabici ya kanjuri hakuhi nawe kuria mugunda kana broti yaku iri, wina maratathi ma kuonania mugunda kana broti ni yaku, oro hamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia. Niguo heo waiva no muhaka mwena mugunda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu. Akaunti namba ni 011 037 154 35001. Hukia menyo kuma mahini maku kaimana ukihũthĩra dawa ya Force 1 kuma High-Chem Essentials. Force 1 ininaga menyo narua na mĩtũkĩ na mahiũ maku makagĩa hinya na riri.
murimi wa gitaro kia Mount Kenya Redstone Machinery Company Limited aria makwendagiria matinga na thogora mubashirire Makamco Kenya Limited riu nimakureheria itinga ria FM World Harvester riri ni itinga riria riagirire hari ugethi-ini wa mucere twina promotion haria wagura itinga rimwe ria kugetha mucere uraheo rabatraka hatari marihi promotion ino igathira tariki 30 mweri wa gatandatũ mwaka uyu ni uraheo warranty ya mwaka umwe ukarehero itinga ria kuginyagia hari uri kwina backup spare part ukaheo motungata maria ungibatara thutha wa kugura itinga riaku na oho ni uraheo financing ya gicunjĩ kia 80 harĩ 100 kuma bengi oho twina matinga mangĩ ta combine harvesters crawler rotavator wheeled tractors na matinga ma kuoha nyeki ya hay wewe mwana wa Mwea hura 0735-333-403 na wewe mwana wa Kisumu hura 0735-333-402. FM World, your world, my world, our world. Rere neitha Reagaria Inoro ne station ya kwa ya maisha Rere igoro no irashina mo Inoro Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro ne station ya kwa ya maisha Rere igoro no irashina mo Inoro Reke tucoke kuria kaunti ya Kiambu moja kwa moja no tutanathie kuo mawikendi mari gukinya wewe ndete kwigurira kindu ungiria Mama Soko na Citizen Duka ni fresh turari horo wigie thukuma kana thukuma watermelon long bananas kana marigo maria maraya muthikiriria toguo tu marigo macio ni ugukorwo gitukania uria gafudingi kega turari horo wigie weekend ya fresh produce kana Mama Soko ihinya *487*5# ote gukorwo gikara wega Father's Day ni roka mugo tutwara ko na View Travel nyina ngari mugo thie kuria Mombasa Pride in Flamingo no tumutware Jacaranda Indian Ocean Beach ni ukona kuria Travelers Beach Hotel Mombasa ni ukona Diani Beef Reef Beach ni goko ta imagine tamaka mari hire ina ngiri 35 38 goko what View Travel wega waku ri ithuĩ tutikwegia ithuĩ tukuhũrwo thimu ya 0703254254 tugubangirwo nginyagia we wakorwo ni urenda gutwika ni uragĩa return ticket ubangirwo rigetha wekwo transfer urutwo kuri urathie utwarwo kiharo kia ndege utwarwo SGR uthio ucoke drop onya kuri urathi guikara can you imagine maundu ni mahuthu muno na View Travel na riu we no kwibanga uhure thimu 0703254254 kuma ure Kenya benyingire Kiambu county nigetha twambe tukunengeithi cia governor wa Kiambu niwe His Excellency Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi agikumenyithia we mwene broti kana mugunda ati riu niwe urabatara ukorwo kirihira mugunda waku na riu niwe hereirwo waiver ya gicunjĩ kia 100% kia maciaro mana kana faini iria uhuragwo ni tondu wa kwaga kuriha mugunda waku marihi maku nimo mateithĩrĩtie thirikari ya county ya Kiambu hari tabarĩra cia uthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 ici nĩ cia ECD ni ukumenya nĩ ndĩku already
Thibitari 6 cia gikiro kia level 4, thibitari 26 cia level 3, kugura dawa, macini cia thibitari, matawa mabarabara ma solar, waki wa mabarabara na indo ingĩ cia urimi. Niguo urihe mbeca ici cera ofisi yaku ĩrĩa yakuĩ na kwanyu ya Kanjũ, thie na marithiti ma mũgũnda no coke wonanie ni urihite, no coke okue nginya karithiti ka muthia kare urarihire nako, niguo uheo waiver ino. Ta imagine no mwaka ũngĩtuĩka wewe na mũgũnda kana broti na niwe mwene na ni urihite ũgĩkinyeria rucio ruru rakia marihi ma kugerera akaunti ya bengi yao ukuriha Cooperative Bank ruhonge rwa Kiambu ni 01103715435001 ni kuria Kiambu. Rimwe maundu mahina hine magomagira mundu mwana ni arwarire nyumba taru ni kuriha turatanya gukorwo tukiriha ni wanyitwo ni kaundu ka hina hine wahurwo thimu gicagi agikorwo wira uria wandikitwo ni wa thirikari tategaga gutuwiguire maundu maria magugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugera MyMobi ni utungata mwero wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko naruo na mituki gutiri maratathi referrals payslips urafatara niguo heo ngombo kiro urafatara ni thimu yaku ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 kurengwo mushara-ini waku wa mweri uria urumireire agikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo muruti wira wa thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi MyMobi Civil Servant Emergency Loan urafatara kuhura *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi no wiyandikithie hinda riothe utuku weekend na mithenya ya thiguku mbeca ikaingira cie thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie wega irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumireire MyMobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# o riu tukusort MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raigathiri ciaku MyMobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531# oro riu uhote gukorwo gikara wega na ni thinacara ehitukitie wega ndagika 26 umuthi ni muthenya wa Friday na ni twerwo twatigaria o thiku imwe tu nigetha mundu uria wina mugunda kuria mwena wa Kiambu akorwo agiteithika reke tucoke ku ndagika oro imwe na goko twacoka nigetha twire muikari wa Kiambu wewe na kaburoti gaku we utari urakarihira land rate ni wega uthie urihire ni tondu ni urerwo ati mbeca ici ni cio county irahuthira ni tondu wothi wa na mbere wa county na maundu maria mangi marabatarania magakwira ni makite mathukuru makiria 312 cia ECDE na nende ku thibitari 6 cia gikiro kia level 4 thibitari 26 cia level 3 kugura dawa macini cia thibitari matawa ma barabara ma solar waki wa mabarabara na indo ingĩ cia urimi ni uria urabatara gwika ni tondu rungu rwa utongoria wa His Excellency Ndagĩtarĩ Kimani Wamatangi uhoya waiver ya gicunjĩ kĩa 100% gia fine kana maciaro maria makoragwo mekireirwo iguru ria land rate ni wega tukwire ati riu no nginya uko urihite gugikinya rucio ni wega uthie thiini wa ofisi ya kwanyu ira yaku na mugunda waku kana broti ya Kanjũ uthie na marithiti ma broti yaku nigetha urorerwo no coke uthie na karatathi kara warihite nako kamuthia niguo uheo waiver no muhaka mwene mugunda kana broti akorwo arikitie kuriha tĩri kana thirĩ uria enaguo ihinda-inĩ riu ni wega tukwira ati marihi no nginya magerere account ya Cooperative Bank ruhonge rwa Kiambu ya account ya Kiambu 01103715435001 ni ngatho muthikiriria na hatiri undu ungi maundu makorwo makirikirira wega maundu ma hinahi matigakugumire mwana ndagakorwo nduri na mbeca cia kumutwara thibitari landlord agakurehere githina thabari ni ya kunyitana ihenya agikorwo ni wandikitwo ni thirikari tega gutugwakwa muturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikirwo na ihenya MyMobi ni utungata mwero wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko naruo na mituki gutiri maratathi referrals payslip urafatara niguo heo ngombo kiro urafatara ni thimu yaku ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 kurengwo mushara-ini waku mweri ucio urumireire agikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi MyMobi Civil Servant Emergency Loan urafatara kuhura *531# no kwiyandikithia rungu rwa ndagika imwe ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku kia bururi no wiyandikithie hinda riothe utuku weekend na mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri urumireire MyMobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# oro riu nigetha tuhote gukorwo tugigusort quick cash bila drama uko sorted hinya *531# uhote gukorwo wikaire wega
na kaĩ wĩna mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibũ ndanaheana kĩmenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ nakĩ? Ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka. Na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe. Koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Reke ciana ciaku ikũre wega, wacie mũgate ona kana ũcũrũ wĩna Blue Band Choco. Blue Band Choco, mũcamo wayo ndũngĩwĩtigithia. Blue Band Choco, a good start for super kids. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Na igĩthiĩ kĩhanda thaa 1 rũcinĩ twĩna mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩthomerwo na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Aikari a Kameretho mwena wa Limuru gũcakaya gĩkuũ gĩa Profesa Ngũgĩ wa Thiong'o ũrĩa waciarĩirwo itũũra-inĩ rĩao. Icera rĩa mũgathe Ruto gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza kũmatia thirito yake na Odinga hamwe na kĩama gĩake kĩa ODM. Na aikari a Longonot mwena wa Naivasha gũtetia ikinya rĩa kũhingĩrwo barabara nĩ rũhonge rwa reri. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Bas, reke rĩu tũthiĩ kũrĩa magathĩti-inĩ maitũ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo kũrĩa gũgwĩtwo engineer na nĩ tũgũkorwo tabarĩra ya ũtaũku tũkĩmĩkĩra mwena ũcio. Tũkũmĩkĩra handũ hetagwo Skylax Annex taũni-inĩ ya engineer mwena wa Kinangofu kũringana na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Wĩyumĩrio nyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mũngai na Simon Ngure makĩaria na atongoria athure, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara kuma thinacara cia hwainĩ. Karibu sana Jama. Right, thank you. Nĩguo nĩ kũrĩa engineer ũmũthĩ kwambia hau auga thinacara nĩtũgũkorwo na host MP Kwetagwo Kwenya wa Thuku. Yes. Mheshimiwa Wanjiku wa Muhe wa Kibibiri. Mama County Faith wa Irimu wa Gitau. Speaker ogwitwo Wachira wa Iganjo. Yes. Host MCA etagwo Mwangi wa Gicuki. Twina wabici ya County Commissioner, hena Huria Biashara, Chamber of Commerce, na atongoria aingĩ piũ. Mũndũ ũrĩa tũraregi tũrethire piũ araga no Garana. Garana ni uriko? Mheshimiwa Medhu. Haya. Muhia. Haya, ndari kuo. Tunatafuta na kosa kuchukua simu. Haya, none akoretwo busy. Ndiamuonire Saikuru. Gwici ndika ni undu ya Saikuru. Acio mena karungori. Thimu matioyaga. Okay. Ndukamake. Ina ngari. Reke turore ngathĩti. Nĩguo na nĩndaingĩra karatathi ka mbere na yandĩkĩtwo ni zamu yetu sasa nĩ ihinda ritũ. Hena kabica ka mũtongoria wa bũrũri William Samoei Arap Ruto mena mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga thĩinĩ wa icera rĩrĩa president acerete mwena ũcio wa Nyanza. Na rĩu mũtongoria wa ODM nĩ araugire aikari a Nyanza ĩtĩkĩrai kũnyita thirikari ya Ruto guoko nĩgetha tũhote kũgĩa na ũkũria na tũhote kũgĩa na maũndũ marĩa tũtarĩ twagĩa na nĩgetha tũhote
gukorwo ni twakura ici akatathi-ini gaka kambere ni tondu riu ni araugire be na kiama gake kia ODM no meguthi na mbere na kunyitirira thirikari ya William Ruto. Ni atanyitwo gucera kuo thiku 4 na riu president muthenya wa ira ni arakorire kiriri kinene muno kiyumiritie kiria kiramwetereire na cihahe na mbica yao muthenya wa ira. Ndaroga ndathie nginya karatathi-ini gakenda kuria ndakora dondo za hapa na pale. Atimua mumewe chumbani kwa kumwambukiza homa kali mno. Mutumia umwe neigatite murume nyumba-ini yao ya toro. Ndana muigata ni tondu wa maundu meri. Amuigata ni tondu ni aramureheire homa itari ya iguikana. Mutumia ucio no gukorora araikara agikororaga. Aramwirire kuria uthiaga kurogota homa muthiaga kunywa njohi ri. Thio gakome na kuriko kana ukome hau metha-ini gatini. Ni ndigukwenda gukurumu-ini ino. Na irahuhiriirio ndawa cia mentho kuu ndigetha muthuri akihone. Jombi asomba vitu vyote alivyo zawadi kisura wake. Murume mwe nake ni atukenetie ithue thutha wa gukorwo agirite indo ciothe iria ahete muhiki fulani mendugu agicoka kumenya ati muhiki ucio ni akoragwo ena ndugu ingi cia kando. Aragirire indo ciothe kuma iratu nginya kindu giothe agurite na aramwira athie kuwe guthiaga. Tukinyia hau ni ndetonjaga icio rucine. Page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga ati muthenya wa gatatu bengi ya Equity Bank ni yakorirwo igibuta andu 1,200 one thutha wa gukorwo gwikitwo uthuthuria na gukonekana ati kuri andu marutaga wira kuu bengi-ini makoretwo magitia kana makoretwo makioya mbeca cia customers. Gwathuthurio thiini wa account ciao kiumbe, gwathuthurio ma M-Pesa ni kuronekanire ni makoretwo magithii uria gutagiriire. Bengi ya Equity Bank ni koragwo yandikite andu aingi muno no marathie o makinyihaga gukirikana ni kuri na andu matakoretwo makithii na migendere ria miega. Bengi no ndona ni koretwo etete faita yayo na gicunjĩ gĩa 3.48 ni marakorwo makiendelea faita no matinagithie hathara no faita yao ni rakorirwo ikiharuka. Murugamiriri munene wa bengi ino araugire no nginya agitire customers na maundu ma bengi agikorwo ni urite nguku ya mama mboga ni hinda riaku ria kuinuka. Cia hau karatathi-ini ka mbere ka gatheti ya Business Daily. Ndamiga thi muthikiriria ndaingira thiini wa rurenda rwa CBK nigetha turore uria mbeca iracenjania muthenya wa umuthi kana muthenya wa ira. Ungithie rore dola irugamire ciringi 129 na thendi 2. Pound irugamire ciringi 173 nayo euro irugamire ciringi 145. Uguo niguo mbeca iracenjania muthenya wa umuthi muthikiriria wa Inoro. Ndaiga thi gatheti iyo ya Business Daily na ndaiga thi kana ndatigana na maundu megie rurenda rwa CBK. Muhia wa maina urugamire page ya mbere ya gatheti ya The Standard kana Nation. Ndoya gatheti ya The Standard muthenya wa muthi na iroiga ciugo cia muthia biu cia Ngugi. Ni rugano rwa mutigaire Professor Ngugi wa Thiong'o uria urari mwandiki wa mabuku oma na muthomi oro hamwe na murutani wa university aciarirwo mwaka wa 1938 na aracoka kuhuruka mwaka uyu turi wa 2025. Gatheti iroiga ota hindi iria arari muoyo nginyagia riu hindi ino arikitie kuhuruka Ngugi wa Thiong'o ndagikirio kanua gake. Gatheti iroiga mugambo wake ni uguthie na mbere guikara thamiri-ini cia andu na Kenya muno maririkania maundu maria bururi witu wa Kenya ugeretie kuhithania maundu mama na ona maundu maria twanageria kuhuranira megie wiyathi no giotari wa kinyanira. Hari na muthako akoretwo a rekodi wigie gucirithio na kuragwo kwa njamba ya wiyathi Dedan Kimathi. Na riu arikitie gukoma Ngugi wa Thiong'o muthako-ini uyu wake ni urathie na mbere guturirikania akihuthira ruthiomi ritu twendete rwa Gikuyu uhoro wigie bara ya gwetha wiyathi oro hamwe na guthie na mbere kugiginyana. Gatheti ino ni tumenyithitie uria arakorirwo akihuruka ari kuria bururi-ini wa Amerika na mugambo wake uthio na mbere kuigwika utekwenda gukirio. Karatathi ka mbere ga keri ga gatatu ga kana ga gatano karatathi ga kana na ga kenda nginyagia ga 12
nĩ rũgano rwa mũtigaire Ngugi wa Thiong'o na nĩ mũhũre mbica karatathi-inĩ gaka ka mbere. Wathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ Ngugi wa Thiong'o arĩ gũkũ Kenya kuma arĩ o mwanake mũnini na akĩhũrĩtwo mbica na andũ a ikĩro ngũrani, harĩ na mabuku marĩa akorirwo andĩkĩte. Harĩ na mbica yake haha marĩ na mũtumia wake wĩtagwo Njeri wa Ngugi, ĩno yahũrĩtwo mwaka-inĩ wa 2013. Harĩ na kabica gake haha mahũrĩtwo na mũgathe Uhuru wa Kenyatta, president wa kana. Ona karatathi-inĩ ga gatatũ harĩ na mbica ngũrani, na ĩmwe mahũrĩtwo haha marĩ na Mheshimiwa Raila Odinga, orona nginyagia ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene mũndũ gwĩtwo Willy Mutunga. Rũgano rũrũ rũthiĩte na mbere nginyagia karatathi-inĩ ga kana, orona karatathi-inĩ ga gatano. No twathiĩ karatathi-inĩ ga kana nĩ ho tũmenyithĩtio ũhoro makĩria wĩgiĩ Ngugi wa Thiong'o ũrĩa ũrahurũkire na mĩaka 80 na mũgwanja. Nĩ mũndũ wohirwo nĩ thirikari ya Jomo Kenyatta mwaka mũgima ategũtuĩrwo, na agĩcoka gũthenio nĩ thirikari ya mũtigaire Daniel Moi, na agĩcoka agĩgĩthiĩ rĩũrĩro kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Ngugi wa Thiong'o nĩ mwandĩki ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ literature, na nĩ ũmwe wa andũ arĩa matahotanire ngerenwa ya Nobel ĩgiĩ literature harĩ wandĩki wake wothe, ona gũtuĩka nĩ arekũranĩire na njĩra nene mũno makĩria. Aciarĩirwo kũrĩa mwena wa Kamĩrĩthũ, agĩcoka aciari ake ngathĩti ĩroiga nĩ magiginyanire mũno kũmũtwara thukuru-inĩ wa Alliance. Hĩndĩ ĩyo Kenya yathagwo nĩ mũkoroni, na nĩ kũrĩa kĩrĩkana hĩndĩ ĩrĩa athomagĩra thukuru-inĩ wa Alliance, hĩndĩ ĩmwe ainũka thutha wa rũtha nĩ amakire mũno. Akinya akorire kwao guothe Kamĩrĩthũ, mĩciĩ nĩ mĩcine nĩ andũ arĩa magĩtagwo mbarĩ ya Nyakerũ, hĩndĩ ĩyo makĩrũa na Mau Mau magĩtia wĩyathi. Mbarĩ ĩno ya Mau Mau yacacire kuma 1952 gũthiĩ 1960, na nĩ yahutirie mũtũrĩre wa Ngugi wa Thiong'o na njĩra nene. Harĩ mũtũrĩre wake nĩ araririkana gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina wetagwo Gĩtogo, na ahũrirwo rithathi nĩ mũthũngũ akĩmũraga. Gĩtogo oragirwo tondũ nĩ aregire gwathĩkĩra mũgambo wa mbarĩ ĩyo ya Nyakerũ, no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ mwanake ũcio gwĩtwo Gĩtogo ndaragia na ndaiguaga, ũguo hĩndĩ ĩrĩa ahamũrithirio nĩ mũthũngũ ndamũiguire. Mũthũngũ akiuga nĩ amũng'athĩria akĩmũhũra rithathi na agĩcoka akĩmũraga. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1959 tũrerwo nĩguo athire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda thukuru-inĩ wa Makerere University, na agĩgĩthiĩ na mbere ona gũkĩandĩka. Nĩho ambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ wandĩki wa mabuku. Nĩ andĩkire ibuku rĩtagwo Weep Not Child, rĩrĩa magomanire na mwandĩki kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria wĩtagwo Chinua Achebe, na nĩwe wamũteithĩrĩirie gũkorwo agĩcabithia ibuku-inĩ kana ibuku rĩu. Kũrĩ 1964 arĩwe Mũkenya wa mbere kwandĩka ibuku na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Nĩ andĩkĩte mabuku mangĩ ta Grain of Wheat, The River Between, oro hamwe na mabuku mangĩ maingĩ. Na ngathĩti iratwĩra 1977 Ngugi nĩ akorirwo akĩnyitwo na agĩkorwo agĩikio thĩiniĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ thirikari ya Jomo Kenyatta. Thirikari ya Moi yacoka yoka akĩohorwo, no nĩ macokire makĩgiana na thirikari ya Moi, na nĩrĩo orire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na agĩthiĩ kũrĩa Ngeretha, na kũrĩa arakumĩtie rũthiomi rwa Gĩkũyũ na njĩra nene. Agĩcoka kũhũgũkĩra kwandĩka mabuku make na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Harĩ ibuku rĩtagwo The Devil on the Cross, kana Shaitani mũtharabai-inĩ, Ngahika Ndenda gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ. Na ngathĩti iratwĩra thutha wa gũcoka Kenya, thutha wa gũikara kũrĩa Amerika na Ngeretha mĩaka 22, acokire gũka gũkũ akĩamũkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩamwetereire. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa kũmakania nĩ atĩ ũtukũ wa thutha wa gũka, kũrĩ andũ mamũhithũkĩire makĩmũhũra mbara na makĩnyita mũtumia wake kĩa hinya. Ici nĩ itarĩirio karatathi-inĩ ga kana haha ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ona karatathi-inĩ ga gatano nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Ngugi arakĩrĩ na karamu na meciria make, nĩho arakoragwo akĩandĩka na ndaraga gũkorwo akĩruta thirikari mahĩtia kana gũtetera wĩyathi wa Mũkenya na andũ arĩa ahatĩrĩrĩku. Ndĩ karatathi-inĩ ka kanana na nocio ithiĩte na mbere nĩ kũgerera maitho ma mũtongoria wa Arutwo University agĩtarĩria icera rĩa Ngugi rĩrĩa rĩatũmire University wa Nairobi kũinwo na kũgĩa na ndũrũhi
biũ nĩ tondũ ũrĩa makũngũĩire we gũcoka gwake. Rĩu nĩ mwanake aratarĩria kũrĩ mwaka wa 1988 nĩguo ambirie kũrora ũhoro wĩgiĩ maine magathĩti na agagĩtarĩria ũrĩa athomaga magathĩti agĩteithĩrĩrio nĩ mũrũ wa nyina, na nĩ aratarĩria akauga atĩ rĩu andĩki arĩa makĩũĩkaine agakĩmagweta matongoretio nĩ Ahira Rĩng'eno, na agacoka atuĩka atĩ me holiday we nĩokaga na agatuĩka atĩ nĩ athomagĩrwo ng'ano ici nĩ mũrũ wa nyina kahora kahora o ita kana ũrĩa ũtarĩirio, no nĩ acokire akĩigua mũrũ wa nyina agweta mũndũ ũmwe ũhoro wĩgiĩ maine ũtongoria na rĩtwa rĩa Ngũgĩ wa Thiong'o rĩgĩtuĩka nĩ rĩaingĩrire meciria-inĩ make. We onako ndathomete mabuku marĩa Ngũgĩ wa Thiong'o andĩkĩte ta A Detained, The River Between, A Grain of Wheat ona kana Agakĩika Ndenda. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ we ũhoro wa ũrĩa ataragĩrio nĩ mũrũ wa nyina meciria make nĩ mendire Ngũgĩ mũno, no nĩ kũragĩtuĩka atĩ we nĩ ataragĩrio ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Thiong'o areganaga na ũtongoria wa thirikari ya Moi, na kĩrĩa ona kĩatũmĩte atuĩke atĩ nĩ arĩ na kwĩyũmia kũnene mũno ona mbere o hĩndĩ ya thirikari ya Kenyatta. Nĩ arĩrie ũhoro ũrĩa Ngũgĩ ateanĩirie rĩtwa rĩake rĩrĩa rĩarĩ rĩa James na akiuga nĩrĩo kombo na tũtũrĩte tuohetwo mĩnyororo ya meciria ona tũkambia kwaragia thiomi iria itarĩ citũ na nĩ gũtũgĩria tũratũgĩria iria kũrĩa ciaumĩte. Na nĩ agĩcokire agĩtuĩka nĩ agĩthomire mabuku o hamwe na maandĩki angĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Chinua Achebe na Wole Soyinka, na agagĩtarĩria ũrĩa rwendo rwake rwa Ngũgĩ rwakĩambĩrĩirie. Nĩ atarĩirie atĩ rĩu gũkĩrĩ mwaka wa 2003 tariki icio 7 mweri wa gatatũ we nĩ acagũrirwo ta mũnini wa mũikari gĩtĩ wa atongoria wa arutwo kũrĩa Sonu, na agatarĩria atĩrĩrĩ atĩ mwaka-inĩ ũyũ warũmĩrĩire rĩu Ngũgĩ wa Thiong'o nĩ okire na gũcoka gwake nĩ athire kũrĩa University wa Nairobi kũrĩa maragĩria nĩ thutha wake gũkorwo nĩ atungatĩte na agathomithia kũrĩa ma university-inĩ ta ma New York University, UC Irvine oro ũndũ ũmwe na mathukuru ta ma Yale. Na rĩu ũrĩa atĩ okire atĩ tondũ andũ nĩ marakarĩtio nĩ tondũ gwa gũcagũrwo gwa mũndũ ũgwĩtwo Chancellor ũrĩa wakĩoĩkaine ta ndagĩtarĩ JB Wanjũĩ, ũrĩa gwatuĩkaga nĩonekanaga hitarĩ na ũrata na president wa ihinda rĩu ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ mwaka wa 2004 atĩ rĩrĩa Ngũgĩ wa Thiong'o akinyire kũrĩa University wa Nairobi andũ mambirie kuga Ngũgĩ for Chancellor, Ngũgĩ for Chancellor nĩ tondũ nĩ mamwendete na nĩ mamũiyũkĩtie mũno na nĩ monete hihi tangĩtuĩka wa akũmateithia. Nĩ rũgano rũtarĩrio gakatathi-inĩ gaka na cia kenda nĩ icio cia gũtuĩka atĩ ambirie kwandĩka na Gĩkũyũ nĩ tondũ nĩ endaga kuonania atĩ ũkombo ũrĩa tuohirwo wa gũtũgĩria rũthiomi rwa mũkoroni nĩ kuga tũtiohorirwo mĩnyororo ona twagĩa wĩyathi nĩ twagire kwĩyatha nĩ tondũ auga tũhũthagĩra thiomi ciao tũkambararia mabũrũri na maũndũ mao. Na tarĩu karatathi-inĩ kau gaka na no ngĩrora rĩ Jeff Dukan hena kabica kehoka Ngũgĩ wa Thiong'o he mũndũ tũrona mahana-inĩ shati ĩno nĩ ĩkĩragwo mũno nĩ Benjamin Wangari ngũgĩciria inspiration yumĩte mwena ũyũ. By the way ona Doria Sirũ wa Goco mũria ũyũ ũrona tarĩ ũ auga Benjamin Wangari. Mũngĩthiĩ page ya 12 mũthikĩrĩria nĩ maũndũ marĩa Ngũgĩ andĩkĩte kana quotes iria cirĩ thĩinĩ wa mabuku ma Professor Ngũgĩ wa Thiong'o, na nĩ gũgũkorwo na ithako rĩa ngerekano kũrĩa nyũmba-inĩ ya Kenya National Theatre retwo magerio ma Kimathi kana The Trial of Dedan Kimathi, na Professor Ngũgĩ wa Thiong'o nĩ egũkorwo akĩonekana thĩinĩ wa ithako rĩu. Mandĩkĩte ibuku rĩrĩ kana mandĩkĩte mũthako ũyũ na Professor Michelle Mugo ũrĩa wahurũkire mwaka wa 2023. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona Ngũgĩ wa Thiong'o rita rĩa mũico biũ ona arĩkĩtie gũkua thĩinĩ wa ithako rĩu rĩ karatathi-inĩ ga 12. Igoti nĩ rĩrũgamĩtie President William Ruto gũkorwo akĩamũra makamishna a IEBC no nĩ rĩtĩkĩrĩtie bunge korwo ĩkĩmathũrima. Nĩ igoti rĩa mũcirithania ũgwĩtwo Justice Lawrence Mugambi rakorwo rĩkĩruta conservatory orders. Ci page 14 na page ya 16 abunge nĩ matetetie gũtinangio kwa kana gũkũrengarengwo kwa mbeca thĩinĩ wa budget ya mwaka wa kĩgĩna
2025 2026 mudura we kuria riu kwa maundu ma budget etagwo Samuel Atandi yarakorirwo akirwa taririe kuria mbeca igukorwo igithie cia ukaratathi-ini ga 16 18 ni cia Professor Kindiki kurerwo ni arikitie kugwa mutego-ini wa kirima o uria watumire Rigathi wa Gachagua ahagurwo. Gatheti yandikite ikoiga Kindiki ni umwe ware marutaga Gachagua mahitia makiugo na kiama kiria arathondekire kia DCP ni kiama kia Okabira. No mundu gwitwo Kindiki nake riu akoretwo agika maundu make kuria kirima-ini. Tariu ni kurerikana athiete thabari maita 36 gicigo-ini gia kirima Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru, Nakuru, Nyandarua na Laikipia. O hau no ho akoretwo agithunguka athie nja muno Naroko, Isiolo, Kakamega, Githii hamwe na Busia, na kuria Kiambu athiete maita makinya o 8. Kurerikana gitumi gia Kindiki guikaro haha kirima-ini arombukiro hau ni kwenda agakorwo mareire feine na mugathe William Ruto githurano-ini gia 2027. Page 14 kana page ya katuni page 20 ni muthuri ugwitwo Professor Ngugi wa Thiong'o. Na Professor Ngugi wa Thiong'o arauga ati horo wigi andu kumuririra. Aroiga atiriri tigai kundirira nie ririrai bururi witu twendete wa Kenya. Guciarwo 1938 arahuruka 2025 na gatheti-ini iroiga ahuruke thayo Professor Ngugi wa Thiong'o. Na Professor Ngugi wa Thiong'o nowe otamburukitio ku karatathi-ini ka mbere ka gatheti ya Daily Nation ena mbica yake thaka muno arothireirie kabere muno na agatuika we agiciaritwo hindi ya mukoroni miaka 47 mithiru na nayo ni yandikite Weep Not World ati the tigai kurira ni tondu we ni arikitie wira. Karatathi ka mbere keri gatatu kana gatano gatandatu mugwanja nginya ga 10 gacokeretio maundu maria twakora thiini wa gatheti ya The Standard na tukauga kuma guku kuri Team Hagaria na tukamwira arohuruka uhoro. Ni ngatho muthikiriria ici cia kuigwa wa mwere kuma kuria mwena wa Naikuru arataririe ciigie kuigi wa mundu gwitwo Professor Ngugi wa Thiong'o uria orirwo ni ngerenwa ya Nobel iria ingikoretwo riu imuteithitie na njira nene muno. Karatathi ga 10 no cio itamburukitio kou uguo niguo tuthiete moja kwa moja. Eka tuthie ngoda guthie riri jama yone thimu ya Nyox ni thimu ni kacogo na ngucia ni kahurire thimu. Page 16 hau kiandara ri President William Ruto arauga atiriri we ni arutite wira na ni arehokate mwaka wa 2027 ni akahota andu aria makoretwo makimung'etherera. Araugire atiriri andu acio mararia na koure matire na kioneki kiega, matire na agenda, marenda o gukorwo makiaria miario ya kumenithania muingi makijitaga maritwa takasongo. No horerai oro uguo ni tukamonia uria tungihota gukorwo tugitwarithia bururi na mbere. Reke magerie no ni ngumera inyui tiganai na andu acio mararia ciigie kiunduriri matigatuhota ni tukamahota rucini tene. Andora maratanya gukorwo makirwira giturwa kiu ni Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua na Fred Matiang'i. Rodo mwe na angi ni arauga akamaringa rucini tene makiria. Maena mheshimiwa Raila kurero Raila ni ararutire eka cigana 5 gwakwo nyumba ni thirikari eka ciake 5. Arauga ndari thirikari ni bado sawa. Page 20 again. Yes, katuni noko na gatheti ya The Daily Nation no cia Professor Ngugi wa Thiong'o hari na ibuku rihinguritwo haria macaka hagakiandikwo na mbica yake na ikerwo ni yo page ya muthia kana chapter ya muthia ya Professor Ngugi wa Thiong'o guciarwo 1938 na arahuruka 2025 hakandikwo hau rest in peace kana ahuruke thayo Ngugi wa Thiong'o. na ugihumbahumbũria kuria ni gukora Chelsea ni irareire turatathi-ini twa mathako gatheti-ini icio cia Nation na gatheti ya The Standard. Twahingira gatheti icio hau thinashara ehitukitie ndagika 53 guku ni kwa Inoro FM tabarira ya kuhagaria. Riu twathie mugambo-ini wa murimi
mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthe twe guku plot 10 na guku ni Charity Kieni na ni hakuhe na mutamburuko wa irima cia Aberdare na guku ni kuo twi na murimi noyo ni murimi urimite murimi ngitariria ta murimi wa mwanya murimi utacokaga na thutha na murimi kionereria hari bururi uyu akiamukira muthingi wa urimi reke ngutume thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 niguo wone urimi wake naho hau hangi ngutige nake. Njitagwo John Mufunji Keng'ori kana John wa Kibugu kuma itura ritagwo Plot 10 thiini wa sub location ya Charity Kieni constituency thiini wa Nyeri na ni ndutaga wira wa urimi. Ndambirie urimi o ndauma cukuru 1990 ni ndambirie urimi ngiheo kamugunda kanini ndahetwo ni muthe ngithio na mbere ngiona urimi na ngene mwega ngithio uguo nginya umuthe uyu gikinya kwigira mugunda wako ma karati mboga waru. John wa Kibugu kuma mwaka wa 1990 aturite ari murimi. Mundu wakwa ndiwanete na proportion tunini kumaga kuota na nuthu ona tunina nini nginya gukira kuota no bora ka proportion ngona ndirahota gukarutira wira ngiga proportion ta 25 kuringana na ndiugaite uri wa ikata 8 na kuri uguo ni hotaga kuhanda karati o thiini wa ciumia 2 tondu karati imeraga na ciumia 2 karati ya mera gahurengi ya mera gahurengi uguo guti hindi itakorwo ngihanda karati maita ta 3 uguo o mweri. John wa Kibugu karati riria mwatua kumirima ri mumirimaga atia? Karati muthenya uria twahura tukamihe thiku 14 ikamera tucokaga twaikaikara ta wiki 2 tukamihura dawa ya ria ikinina mweri umwe na kindu hata ciumia 2 uguo ukagwo kuo ikarimirwo rimera ria mbere igithi mieri 2 gwacokwo kuo igathikiririrwo ikiheturagwo kuria tumanite ikaheturwo wega ni atimia aria manimagira moe kuhetura wega biu ningi okorwo na tumayo kaminjaminjerio uguo ikinina mieri 2 hakuhi 3 uguo karati igakorwo iri hakuhi guthie thoko-ini ikihetukia mieri 3 hanini uguo ri nirio tugwa kuo kamikura tukendia tuwecoka kuhanda ringi. Crop production ira njega karati yo naguo kindu kiria nguhandita hu mbere okorwo ni waru ni ngwikirite thumu ndaruta waru ucio ngoka ngahura karati tirifo ya mbere igakura ngagetha ngamihura ringi tirifo yake okuo to thumu uri okuo ti muthiru ngagetha riu kuma ndagetha tuciite ni imera ithatũ kia waru na gia karati maita meri ngekira thumu riu tirifo ingi ngahanda kindu kingi ta mboga uguo ngaciikira thumu nacio ndacigetha gucokia o karati ringi uguo ni urimi wakwa ria munene ndibaga naguo ni wa karati indo ici ingi ciothe ikoragwo iri crop rotation njikaga. John wa Kibugu karati we no uge ni njega? Karati ni mumera mwega muno tondu wa mbere karati ndicinaga mundu karati ona riria twamirima yauma raithi biu gutire tuhiaga ati ukaga mbeca cia gucokia mugunda tondu okorwo ni mbegu ya karati ndiri goro tondu andu aria itunguru magigura itunguru igiri na goro mbegu ya karati ndiri goro hinya muno kuhanda karati mugunda ithuke cingiono mbura ya gucimeria tirifo ya mbere kuku ngi ni ihotaga gwitindika na ikahota gukinya nginya gukura na karati werekanitie na mimera iria ingi nginya kitugeta riria thoko ya nyanya iri kuo ni ihutanagia muno na karati no na ciahutania muno na karati ithuĩ karati nditucinaga ithuĩ karati o mbei iria tũrĩendia nĩtuonaga atĩrĩ ndũnaheaga mbeca cia gũcokia mũgũnda. John wa Kibugu we nĩ ũrĩmĩte karati mũno nĩrĩ ũngiuga ĩkoragwo na mbeca wega? Ingĩkorwo ĩrĩ nyingĩ gĩthaka noguo ĩkoragwo rĩngĩ na tũbeca tũnini ĩngĩkorwo gũtirĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩno tũkĩrĩhagwo rĩrĩa twendetie ĩkĩrĩ na raithi tondũ njuge karati nĩ njega tondũ ti kaingĩ mũno atĩ ĩkoragwo ĩgũithĩtie mbei mũno tondũ kaingĩ twendagia karati tũrĩnjĩire kuma 3,000 ĩkambana kũu guothe igũrũ nginya ũrĩa twendagia 15,000 nĩ ĩkoragwo ĩtwehe mbeca na ĩgahota gũacete maũndũ maitũ na ĩgahota gũtũtwara na mbere ũrĩa tũrenda no rĩrĩa agwa thĩ wa 3,000 ĩgacoka na gũkũ thĩ ndĩtũcina
tutinaga no tukoragwo tutakuona kindu kiega nayo ndithia matuko maigirira ithi maida maria maingi ni maria twendagia goro uguo nikio twendete kumirima muno. John wa Kibugu we no wende wira ungi mundu angĩnjĩra ndige wĩra ũyũ wakwa wa kũrĩma atĩthiĩ ngandĩkwo ndiũĩ kana ndahota kwandĩkĩka tondũ nĩ njĩtĩkĩtie mũgũnda nĩ ũheaga mbeca njega biũ rĩrĩa ndaũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndiremagwo nĩ kũũtungata tondũ nĩ andũ mandutagĩra mawĩra mega biũ na andũ matathagwo na andũ meyathaga na andũ ega atimia ega mũno atimia nyendete nacio nĩ ndĩhokete mũno nginya na gũkĩra arĩa magũraga tondũ acio atimia mangĩaga gũka kũrĩma ona arĩa magũraga matingĩona gĩa kũgũra ũguo andũ akwa wĩra nĩ ndĩmahete gĩtĩo mũno na nĩ mangenagia mũno rĩrĩa makũndutĩra wĩra mũtheru. John wa Kibugu mundu urenda kurima hasari arime oro kindu giothe ri we ungimutara atia ni no ndarire mundu ukwenda kurima wa mbere ndukegumire na kurima na ndukende kurimaga murimage migunda minene mugunda waku ukorwo no aike imwe geia uganie maita mana ndukende kurima ati ike imwe tondu igua kwa njoni ni kurimagwo ati ni onaga mbeca ni nyonaga mbeca cia matirifu no ti mbeca ati urimwe hua tuchuje tunini kwa ni njiganu urime kimera giuteithia na hotage kwendia o mweri uguo riria indo iri raithi na riria iri na goro urikoragwo hingo ciothe uri thoko-ini uguo tigage kurima migunda minene na wahe ukaheo rimwe ati wona ukona rimwe kuona ndungiona maita maingi ta kuhia ici ni nguru ici ti nguru uguo na guti hindi ukanogio ni irio icio ciaku ukirima haria wendia ni hari hotaga kurugamirira haha hangi no ti ucokage muhuko kana uthiage ukomba roni ukage kurima naruo to nae ni ugire ati urime kimera kinene na wahia urihiaga rimwe nie hau ndikuongerera no ni undu wa wira mwega uria urutitwo ni muthuri uyu njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu uyu ariguo muthigi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa karati ona to guku Charity na Kieni no ni Kenya yothe hando ya Roma ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku plot 10 guku ni Charity na Charity Darasa guku ni Kieni Nyeri njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria tuli naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya muno yetro finance bill ri kayaugaga atia kawani tungiraribite wega makiria korwo gekiro miri wendera yagiririte mweri wa December na January tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Nĩ ngatho kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na cihandĩte wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe tabarĩra ya kũhagaria Jeff Kuria mena Nyox Wakata rĩu nĩ ihinda rĩa Mũhĩa wa Maina rĩa gũthoma mohoro marĩ na andĩkĩtwo mohoro. Inooro Roshine. Aikaria kamere thoko ria Rimuru gucakaya gikuo gia Profesa Ngugi wa Thiong'o uria waciareirwo itura-ini riao icera ria mugatheru thoko ria gitaro-ini kia Nyanza riraingira nduku yake ri umuthi akionania kumatia makiria thirito yake na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na aikaria Rongonoti kuria Naivasha gutetia ikinya ria kuhingirwo barabara ni ruhonge rwa reri. ODM na UDA tukaweka kataba ili tuweze kufanya pamoja kwa manufaa ya watu wetu wote. In case no kugia na undu gutuma eherere thirikari-ini egucoka oke ere andu atiriri we ndarari thirikari-ini no indeed maguru mothe nginya mutwe riu thaa ici e thirikari-ini we na president thaa ici they are conjoined. Macario undu mangika toguo twa uhoro wa cukuru ya Kinyogori maiga ni mekumihingura library ritanagio na Ngugi wa Thiong'o kana kundu gugwitwo Maguo kuria athomagira primary na mwikiri ma mugamba citha muthamaki umagitire na uri hothe wa uici uria ukanigetha muthamaki utwanange twauruma twaukania thiini wa ritwa ria Jesu.
Rucini rwego ri mucini wotuginotana mohoro maitu maitha riria thaa imwe maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega jetagwo muhia wa Maina aikari itura ria Kamirithu kuria mwena wa Limuru Kiambu ni manyitaniire na muingi wa bururi na thi yothe magithie na mbere kuririkana muturire wa mwandiki wa mafuku Mutigaire Ngugi wa Thiong'o. Ngugi aciareirwo itura-ini ria Maguo ku mwena wa Limuru na gucoka gukurira gicagi-ini gia Kamirithu hindi ya wathani wa mbari ya Nyakeru kuri mwaka wa 1938 aria makoraniire nake itura-ini riu maroiga ni makumuririkana ta mundu wari na wendi munene kuri itura riakere oro hamwe na bururi na riu marenda thukuru wa Maguo oro hamwe na mwena ucio wa Kamirithu gukorwo gugitanio nake kwambiririo guria kurionanagirio mathako ma ngerekano niguo ritwa riake ritikanae kuriganira nginya tene. Maraneirie na mwandiki Charles Gikunga wa Kariuki nake agaturehera riboti ino. Nĩ itura rĩa Kamirithu kwambĩra kũrĩa mwandĩki wa mabuku na mũthaki wa mĩthako ya ngerekano Ngugi wa Thiong'o aciarĩirwo na kũrererwo. Warorua Kimani Mũrũgami Mũtonyi maikaraga nyũmba icio mũrona harĩa kĩanda atarĩ kĩndũ hĩndĩ akĩrĩ nakĩo agicoka Ngai akimurathima amurathima magithima kigura githaka kĩũrĩa gĩ harĩa gĩtagwo Gĩtogothi na hau niho akĩte nyũmba iria muonaga cia mũthiringo kana cia mathingira make hau niho marĩ. Ona gũtuĩka gũtirĩ na ũgarũrũku mũnene ũronekana kuma rĩrĩa Ngugi athamĩire Rũraya, aikaria gũkũ marerorera na gĩcicio kĩa ngumo yake nene makĩria magĩtĩra rĩtwa rĩa itũra rĩao kũmenyeka kũraya na Kenya. Na ta ithuĩ tũrĩa itũra twakoragwo twĩ nake itũra rĩmwe rĩ ndangĩaiguire wĩna gathĩna agĩũka gũgũteithia nĩ mũndũ warĩ na wendo ũcio mũno. Arĩa mathakaga na kwanjĩrĩria monanio ma mĩthako ya ngerekano makĩmũgana nĩ kĩheo gĩake na ũrĩa ahũthĩkire kũgitĩra mũgũnda wa mũingĩ ndũkegwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme na gũtũma kĩganda kĩmwe kĩrĩa kĩahinyagĩrĩria mũingĩ wa Limuru kũgarũrĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmaga na njĩra ya kwandĩka mabuku na ũtungi wa mĩthako ya ngerekano. Open air theater na thirikari nĩ yagĩcokire gĩkĩnina ũhoro ũcio no twende mũno na tũhoe mũno atĩ kũngĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩoneka gĩa kũririkana andũ kũrĩa ona andũ akũrũ biũ kũngĩra na marĩ o muoyo. Nĩ maiguire thirikari makĩona ũyũ athiaga na mbere nĩ ekuonia andũ aya nĩ ekwarahũra andũ aya akũrũ na aruti a wĩra mambĩrĩrie kũrehe thĩna wa mĩgomo nĩkĩo aingatirwo. No rĩu korwo no ĩhote no yũkĩrie andũ acio nĩguo rĩtwa rĩake rĩtikanariganĩre. Rĩu mũingĩ wa Limuru wendekithĩtie hamwe na mangĩ cukuru wa gũthomithia kothi cia moko na kũrĩa gwakĩtwo thieta ya mbere gwĩtanio nake. Macario ũndũ mangĩka toguo tũiga ũhoro wa cukuru ya Kĩnyogori maiga nĩ mekũmĩhingũra library rĩtanagio na Ngugi wa Thiong'o kana kũndũ gũgwĩtwo Maguo kũrĩa athomagira primary ngĩoneka thĩinĩ wa Kamirithu kana thĩinĩ wa Limuru itself kũngĩoneka handũ hangĩakwo thieta andũ marĩũkaga gwĩkenera kana gũkenanĩra kana gũthakĩra mĩthako. Nao arĩa mahũthĩkire gũthaka mĩthako yake ya ngerekano makĩyaria ũrĩa mangĩenda kũgunĩka na kĩheo kĩrĩa gĩatũmire Ngugi kũmenyeka guothe bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ ma ũgeni. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũrĩ twaririkanwo ona kana kũririkanwo actors acio magĩthakaga mĩthako ĩyo rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ona thĩ ng'ima gũtirĩ mũndũ ũrĩ watũririkana. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kamirithu Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gikunga. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza rĩraroka kũingĩra nduko ya kerĩ harĩ thikũ inya iria egũkorwo arĩ mwena ũcio. Ruto erĩgĩrĩirwo gũkanatongoria bũrũri arĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Madaraka mũthenya wa Jumapili igongona-inĩ rĩrĩa rĩkahanĩkĩra kĩwanja-inĩ kĩerũ kĩa Raila Odinga kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay. Na icera-inĩ rĩake rĩrĩa arathiĩ kũrugũria na gũthũrima tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere haumanĩte thutha na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Odinga nĩrĩonanĩtie kũmatia thiritũ gatagatĩ-inĩ ka atongoria acio erĩ
aria ona gũtuĩka Odinga akoretwo akiuga we ndarĩ thirikari-inĩ, dalili ironania ndaranyegenyũka kuma mwaho-inĩ ũrĩa ũrathana wa Kenya Kwanza na matũra-inĩ Kenya makiuga na gũtuĩka Odinga nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa Ruto ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtiga mũgambo wake wa kuorota thirikari kũrĩa ĩrogora. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Thikũ-inĩ ya kerĩ ya icera rĩa president gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza, president erĩgĩrĩirwo kũrugũria tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere ta waki wa nyũmba cia thogora wa raithi hamwe na kũhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza gĩtaro-inĩ kĩrĩa na hau gabere kĩrarĩ na ũng'ethanĩri mũnene utongore-inĩ wake. Wale wa ukabila na chuki mingi na kisirani mingi na hasira mingi wanataka kutupeleka kwa mambo ya siasa mfululizo. Mimi nimewaambia watupatie nafasi, mimi na baba tuendelee na kazi bila break. President aumagaritio ni atongoria kihiri hamwe nao ari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uria augite ni eguthie na mbere na kurutithania wira na President William Ruto orodo umwe na thirikari ya Kenya Kwanza. Ndio sababu tulifanya hii mkataba na chama ya Bwana Ruto, ODM na UDA, tukaweka kataba ili tuweze kufanya pamoja kwa manufaa ya watu wetu wote. Maya mukite riri Raila akoretwo agikana gukorwo aingirite thirikari-ini indi a Kenya amwe makimuria atige uhinga na kwanirira murugamo wake king'ang'a-ini kuona ni akoretwo akionekana na President William Ruto mahinda kwa mahinda gikiari kionereria kia ati ni aranyita mbaru thirikari ya President William Ruto. I'm not part of the government, therefore I'm only concerned about mutual relationship between our two countries. Raila Odinga ni mundu uthakaga na mindset ya Kenya kwa hinda iraihu muno tondu na riria ingirire handshake na Moi iyo ya Kibaki ya Uhuru neno ya Ruto ndari hindi umagira nja outright ria kauga ati ethini wa thirikari no maundu maria mothe turona ni maronania fiu Raila thirikari-ini. Number 2 tondu interest ciake iria we akoragwo agisavu na group yo nini akoragwo nayo ri interest ciao ciatuika accommodated ri Raila ndacoka kunegena ri na to ningi niyo yati muingi no kuhingicagwo ri in case no auge kana kugia na undu gutuma eherere thirikari-ini ri egucoka oke ere andu atiriri we ndarari thirikari-ini no indeed maguru mothe nginya mutwe riu tha ici thirikari-ini we na president tha ici they are conjoined. Maugite dalili ciothe ni cionanitie Raila hamwe na thiriti yake mari thirikari-ini kuona matimirutaga mahitia na amwe makiria ambunge ya kiama kia ODM magakorwo mari muhari-ini wa mbere gutetera thirikari ya Kenya Kwanza. Ni no njuge twina maitho na ni tureyonera tha icio opposition ni yathirire ire yari ya mwena wa Raila tandu atwiraga ndari thirikari-ini ne thirikari-ini. Bunge wenye nini walikuwa opposition walikuwa pande ODM nakumbuka ilikuwa different parties na UDA sasa, lakini ni kama wako joint au wenye walikuwa na tetea kama raia hivyo ni kama sasa wako joint. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Thirikari nĩ thingatĩtwo ndĩkae gũkorwo ĩgĩtabarĩra bajeti ĩgĩkorwo ĩrĩ na icunjĩ hithanie iria ingiongerera mũkenya marĩhi ma igoti nĩ rĩtana rĩtĩtĩrithĩtio nĩ amemba mwa kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ bajeti ĩndĩ ya gũtirihwo gwa cikaro cia kamĩtĩ ĩyo cia gũthikĩrĩria mawoni ma nyiti itemi ngũrani ĩndĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna ndagĩtarĩ Chris Kiptoo nĩ areganĩte na mĩario ya mbunge mwakiuga bajeti ĩrĩa ĩgathomwo tarĩki 12 mweri ũngĩ ũroka wa gatandatũ nĩ ĩrarũmbũiya mũkenya. Sam Njũgũna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Gĩikaro-inĩ kĩa mũthia mũthĩ wa ira gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ budget gĩa gũthikĩrĩria mawoni megiĩ mendekithia ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mahũthĩro ma thirikari ma mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Ũrugarĩ nĩ ũrakĩrĩire thutha wa mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino gũkinyĩrĩria budget ĩyo ĩngĩhĩtũkio ũrĩa ĩtariĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩgũkorwo ĩrĩ mũrigo mũritũ kũrĩ Akenya, kũrĩa mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro aratĩtĩrithirie kũhutia indo cia mahũthĩro ma kĩmũthingi ta cukari na mũcere gũgũkorwo arĩ nĩ kuongerera cumbĩ
mwĩrĩ kĩronda-inĩ. Let us not increase, let us not suffocate Kenya. In terms of agricultural produce, these are very important issues. We cannot afford to move agricultural inputs from zero rated to exempt because as we talk now, UGA prices is in its highest prices. Gĩikaro-inĩ kĩngĩ mwanya, ateteri a ihoto cia mũingĩ magĩtetea itacukia rĩa thirikari gũcerehũra kĩgĩna honge-inĩ cia bata cia mũingĩ na gũkĩerekeria honge-inĩ ingĩ. Diana Gĩciengo nĩ mũteteri wa ihoto cia kĩwonjoria. Na mwaka ũyũ rĩ, ya mbeca cia kũrũ nĩ tũkũ default tondũ nĩ twacinyihia. Nĩ andũ akũrũ mathira Kenya kana manyihanyiha nĩgetha tũnyihie. No ona to icio budget itũ nginya mbeca cia children services nĩ twanyihia. Ciana citũ nĩ kuongerera cirongerereka, tũranyihia budget iyo nĩkĩ. Gĩciengo akĩenda thirikari ĩkĩrĩre kũrũmbũiya Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Nĩ ũngĩnjũria no mwaka tũtũirie Office of the President, Office of the Deputy President na budget ta icio iria citakoragwo na ũigĩrĩrĩku accountability ĩrĩa yagĩrĩire. Icio nĩcio budget iria no mwaka tũrore tondu rarĩ ici na nginya mbeca ici bageragia gũka kuheana kanithari ona tigafa makiuga nĩ makehingũra ona mũndũ ndahingũre fund yake we mwene Nyakairo fund angĩkorwo ndĩna mbeca millions ici heana kanithari hingũre Nyakairo Foundation yambĩrĩrie kũrutaga wĩra nacio. No mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna ndagĩtarĩ Chris Kipto arakinyĩrĩirie gũtirĩ magoti marongererwo indo-inĩ cia kĩmũthingi, akiuga thirikari ĩrageria kũiganania gatagatĩ-inĩ ka ũkũria wa bũrũri na gũthaĩrĩra a Kenya. What we are doing is we want to raise the tax base. We're doing tax base expansion so that everybody's in the tax bracket. Budget ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2025-2026 ĩtanyĩte gũgathomwo mbunge-inĩ ya bũrũri tarĩki 12 mweri ũkĩte wa gatandatũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tuthie kuria mwena wa Naivasha riu na ikaria matura ma Githarane, Ereri na Scheme A hamwe na B kuria Longonot ni matetetie kuhingirwo barabara ni ruhonge rwa reri. Maraiga matuire mahuthagira barabara iyo no kuma yahingwo riu maracũngĩrĩrwo gũthiũrũrũka ũraihu wa kilomita 5 nĩguo makinye Ramini. Ningĩ maraiga kũrĩ na mũiyũro wa maĩ kuma mũhunguru-inĩ wa reri werekeirio cikaro-inĩ ciao na nĩ ũramatungia hathara nene kuona ona kĩguũ kĩu nĩ kĩrathũkia irio mĩgũnda-inĩ. Ani Ngige wa Nyamũ nĩ acerete kuona agatũrehera ũhoro ũyũ. Mateta ma aikari aya marĩa macũngĩrĩire moe mathĩgĩ nĩ magũtetia ikinya rĩa rũhonge rwa reri rĩa gũtonyia mwako wa rũthingo rũrĩa maraka barabara-inĩ ĩrĩa aikari matuĩkanagĩria makiumĩra kuma mĩgũnda-inĩ yao nginyagia Ramini. Aikari makiuga kũringana na mabu ya mĩgũnda ĩno barabara ĩno nĩ ĩronania ĩrĩ ho. Wa mbere broti iria ciahutirio nĩ marĩhire, no barabara itũ ya gũthiĩ kĩrĩma nĩ hingĩtwo na tũtiũĩ yarĩhirwo ũũ na tũtiũĩ gĩtũmi na matietũririe kĩũria. Rĩu andũ nginya atari matingĩhota gũthiĩ kĩrĩma, andũ arĩa me broti-inĩ icio matingĩhota ku access mĩciĩ yao tondũ kũrĩa tũrageraga barabara itũ nĩ ĩrahingirwo nĩ reri, na thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo nĩ ũndũ wa ciana citũ nĩ tondũ cina thĩna. Nyamũ nacio nĩ iratũnyarira mũno. Njĩra ĩyo nĩ hũragĩrwo andũ, njĩra ĩno ĩngĩ nĩyo ĩkaraihĩrĩria. Nĩ tũrathiũrũrũka almost more than kilomita 5 na gũcoka na rũgongo nĩ more than kilomita 10 kũringana ũrĩa maracokirie. Aikari aya no matetete kumana na maĩ marĩa marauga marauma mwena wa reri Mungu-inĩ, marĩa marauga mararaha nginyagia mĩgũnda-inĩ na gũcũngĩrĩra hathara, makĩenda rũhonge rwa reri rwethere maĩ macio gwa gũthiĩ. Tondũ maĩ mauma kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Mbogo na kwaura tondũ gũkũ nĩ kuraga mbura nyingĩ, maĩ mothe monereirio mĩciĩ ĩno itũ. Arabu gũkũ gwitũ Kĩanda nĩ kwaraganu, rĩu maĩ maroka makaragana. Mwena ũrĩa njikaraga nĩ ta niĩ nyonereirio maĩ tondũ korobati ĩrĩa marathondekire ya kũikũrũkia maĩ mothe maroka gwakwa. Aikari aya rĩu marenda rũhonge rwa reri rũmatigĩrie barabara ĩno nĩguo matige gũthiũrũrũka matĩna ma makĩria ma kilomita 5 gũkinya barabara-inĩ ya Rami, makiuga na ngari iria iroka gũceria agendi ceceni-inĩ ya reri ya Longonot iracũngĩrĩrwo gũcoka kumana na barabara ĩno kũhingwo. Nĩ tũrahoya tuheo bara nĩguo na ciana cigatiga gũcoka kũnene. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamũ. Inoro rũcinĩ.
Muhia wa Maina. Tutirihere kuria Kirinyaga kuria aikari itura ria Mugamba Ciura thiini wa wodi ya Murinduko kuria Mwea maraire nja thutha wa mundurume umwe kuringwo ni ngari na gukua ni mutino ucungireire muingi gwakanwo ni marakara na mahinga barabara ya kuma pia iguthie South Gariama magikwira ngari ria yuragire mundurume ucio one kuhuthagirwo gukua ng'ombe cia wici. Mwandikitwo Johnson Muriithi ni aratumenyithia uhoro uyu. Riboti ino igituhingira mohoro maitha riri na tondu tutigarite mathaa manini gukie matuthikaniriria itafadhali mwiri uko thi thibitari kai murithi ndoka kana tukigererwa mo enya egue amurindo wegue na Mugamba Ciura wegue aithanya cio tuku ni mwingi witura iria Mugamba Ciura thiini wa wandino ya Murinduko gicigo-ini kia Ombunge kia Mwea nuria wararanja nginyagia gwakorwo gwikia thwa ngari muthemba wa pickup kuringa mundurume umwe na gucoka gukwa bau guku ndereva wa ngari ino agicoka gwithara guku magikwa uma na ng'ombe ya kuiyo yetuma muci twahurwo thimu tora brothers twero akora brother itu na akua nitwahota gukana ihenya muno na thutha wa gukana ihenya nitwakora volivia itangi kinyete nitwakora musangu itu ni mukuo na twakora ngari ringanite aria mu mavoi nimahota gutubamba na ihenya mwingi witura iria Mugamba Ciura no rio korirwo kigiria mbutu ya vorithi kuma thiini wa police station ya Itangi o bamwe na mbutu ya vorithi kuma thiini wa police station ya Wanguru gukorwo magikua mwiri wa David Musangi wa miaka 45 nginyagia makorwo magiita muru wa nyina ni West Stephen Kamau ni makorirwo makiuga Musangi akumite thiini wa gicagi giki kia Mugamba Ciura agithi kwao mucii thiini wa gicagi kia Murinduko ni mwanake wa gicagi kitao kia Murinduko Musangi akumite shughuli ciake cia wethi enukite macemani na ngari ekuite ng'ombe ya muringa na ya muraga haria ngari-ini iria ena mundu akomete na ni kuringwa ringirwo ni ngari yumete kuiya ng'ombe nyetanie na ndina mwana munini yo arika riu angigikwa ndengeigua atia nikio ndi haha nja mwingi witura iria Mugamba Ciura no wakorwo kinyitana na mbutu ya vorithi gugiuka gukia na mwiri wa Musangi wacoka gutwarwo thiini wa nyumba ya kuiga miri mwena wa Kivugi ni makorirwo makiuga maturite manyamaritio ni cia mahiu o bamwe na nyumba cia gukorwo ikiingirwo mathaini motuko na nikio mekuregete na mwiri uyu twari rito meregete ima ng'ombe na ng'ombe iraigwa muthenya na ikaigwa nginya utuku na ndina wira wa kuga ugu ng'ombe ya mami niregete kuiwa ayo twi macakaya arikie kuiwa riu ni njia nyingi muno ng'ombe itangitarika matura aya ira kwi ng'ombe raiyetwo muthenya thaa 8 na bikibiki rarutirwa nja atumia mena ciana ironga ri haha ni undu wa giteri ate ithuĩ tutigakoma ni undu wa mburi citũ anake aitũ airetu aitũ mireto rite iwetwe mburi turite ciitwe ta ciama kasini ciriwe ithatu bwai riu twarigwo atiriri ai korwa ngari no ikune mundu na yuma na ng'ombe ni yake urai wikara ogu ginya ri kiviki riona ciona kaciambiria kuthio muthenya na kiriboti no FM kuma thiini wa itura iria Mugamba Ciura thiini wa wandino ya Murinduko Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ando wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri riu Inoro FM mucio wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkomoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylax Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kinangofu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a Jeff Mugawaithira na
Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Dawa ya kunina minyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 ithondeketwo na selenium na cobalt. Force 1 ironekana na ithimi cia mililita 100 rĩa 25 nginya lita 5. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Nĩ kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Reke twambe tũhiũke moja kwa moja nginya kũrĩa barabara-inĩ citũ. Hagari ya traffic. Gwambĩrĩria gũkũ Nairobi Kipande Road ngari ti nyingĩ mũno nĩ irahota gũkorwo igĩthiĩ wega. Forest Road nĩ kwega, Murang'a Road nĩ kwega, ona kũrĩa Ngara Rungu nĩ kwega. Ũngĩenda kũingĩra Tom Mboya igũrũ kuma harĩa Ngara waingĩra hau highway ĩraonekana ĩrĩ njega. Waingĩra Kiambu Road nakuo jamu ya beti harĩa DCI, nake mũikari wa Thika Road akwamĩte handũ hetagwo KCA University. Ũguo nĩguo barabara citũ cikarĩte rũcinĩ. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte no gũtũmenyithia kwĩtũkĩra 22989 tũhote gũkorwo tũkĩra mũingĩ ũrĩa barabara citũ cikaire ũmũthĩ. Hagari ya traffic. Nĩngwenda mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe twambe tũguthũke kũrĩa gwa Syngenta Nyoks wa Kata. Na twaguthũka gwa Syngenta tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kũrĩma kahũa, na kahũa gaitũ tũgũkarĩma tũgĩkamenyagĩrĩra nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhutia kahũa. Na kahũa nĩ kahutagio nĩ mĩrimũ ta coffee berry disease, coffee leaf rust. Neno nĩ koragwo ĩkĩrehe gĩthĩna kĩingĩ, ĩgatũma matunda maku magwe, ĩgatũma ũnyihie quality ta ũguo tu, ĩgatũma ũkorwo ũgĩikara na gĩthĩna. Na nĩkĩo tũgũkwĩra ũhũthĩre Quadris kuma kũrĩa gwa Syngenta. Quadris ĩkoragwo nĩ ndawa ĩkoragwo ĩna wa ndandũku na ĩgũteithagĩrĩria gũkorwo kĩnina mĩrimũ yothe ya coffee berry disease na coffee leaf rust, no kahota gũkorwo wĩna njĩra njega. Nĩtũmaga mathangũ ma mũmera makorwo mena rangi wa ngirini, nĩongagĩrĩra matunda ma kahũa ũritũ, na to ũguo tu kahota gũkorwo atĩ ũkĩgetha kahũa gaku nĩ ũrateithĩka na njĩra njega. Nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩre gũkũririkania atĩ ũngĩenda gũkorwo wĩna mbeca nyingĩ hũthĩra Quadris na njĩra ĩrĩa njega. Quadris ũramĩtũmĩra gramu 4 ũgekĩra bobo ya lita 20 ũkahũthĩra. Quadris nĩ ĩronekana duka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Nĩndathiĩ ya kerĩ ĩtagwo Master Crop. Master Crop nayo ĩkoragwo ĩrĩ ndawa ya kũrũa na coffee leaf rust na coffee berry disease, na no ũhuhĩre ihinda oro rĩothe kana stage oro rĩothe. Master Crop mũthikĩrĩria nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩkĩgitĩra mũmera waku gũkorwo ĩkĩgwatio mũrimũ wa CBD kana coffee berry disease oro ũndũ ũmwe na coffee leaf rust kwa ihinda iraya. Master Crop nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩkĩnina mũrimũ ũcio wothe,
ndithambagio na ihenya nĩ mbura muthikiriria ukihũthĩra Master Crop ũgwĩkĩra mililita 40 harĩ lita 20 cia maĩ na no hote gũkorwo ũngĩona mũrimũ nĩ wehereire mũno muthikiriria tukania Quadris oro ũndũmwe na Master Crop hote gũkorwo gĩteithĩka na njĩra njega. Ũguo nĩguo kũrĩ ndawa ici nĩ cia kuma kũrĩ andũ megwĩtwo Syngenta. Ona ta ũguo tu muthikiriria ũngĩenda gũkorwo ũkĩnina mĩrimũ ĩrĩa tugaga nĩ ya leaf spots, early blight, late blight, powdery mildew, dawa no imwe tu etagwo Miravis Duo kuma kũrĩa gwa Syngenta. Mũrĩmi wa kahũa nĩoĩ mũrĩmi kana nĩoĩ kĩu ũrahanda nĩ gĩa bata mũno makĩria nĩ ũkoretwo ũgĩcemania na mathĩna. Syngenta nĩ makũreheire ndũmĩrĩri njega kuma gũkũ Syngenta East Africa thutha wa gũkorwo mekĩte research nĩguo kũnina mĩrimũ ĩyo ya spot blight muthikiriria kĩyero powdery mildew. Carania na Miravis Duo rate ya 15 mililita wĩkĩre bombo ya lita 20 na hatirĩ ũndũ ũngĩ maũndũ makorwo maikarĩte ũguo. Reke tũgĩcokereria tumenye ũrĩa gũgũkorwo gũikara nĩ tũgũkorwo tũkĩrora na mũrĩmi ũcio ũngĩ ndagĩka itarĩ kũnene no mũthenya wa ũmũthĩ ketwambe tũingĩre kũrĩa mwena wa Citizen Duka nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkwĩra ũrĩa we ũkũhota kwĩbanga nĩgetha ũhonokie mbeca. Ũmenye nĩ weekend ndaihu kuma ũmũthĩ andũ aingĩ aitũ taniĩ tũgacoka office Tuesday na rĩu ũmenye twĩna ciana imwe ciĩna iroka nĩ tondũ wa weekend kwĩna thigũkũ. Rĩu koguo rĩ nĩ tũrabatara mbeca nĩ tũkũbatara kũrĩa nĩ tũkũbatara na gũthiĩ weekend tondũ niĩ nĩ ngũtwarwo nĩ Mzee Place. Rĩu nĩgetha thiĩ hurũke na nĩ tũgũthiĩ na View Travel. Rĩu no tũguthũke Mombatha ona ũkĩmbukĩrwo maũndũ mothe. View Travel ũbataraga gũthiĩ mĩkawa ĩrĩa yothe ũkwenda bata we ũkorwo ugĩte kũrĩa gwa 0703254254. Gũkũ no ũtwarwo kũrĩa ũrenda kana nĩ nja kana nĩ thĩinĩ wa bũrũri. No ririkane maũndũ mothe nĩ mabange nginya transfers we wĩra waku nĩ gwĩthamba gũkua mũrigo waku woywo nĩgetha ũhote gũtwarwo kũrĩa ũrenda gũthiĩ. No reke twambe tũhonokie mbeca kũrĩa gwa Citizen Duka nigetha ona maundu maitu makorwo makiagira. Tukwiraga wewe yandikithie kugerera *487*5# Cagura kĩrĩa ũrenda na tarĩ kwa mũhiano kwĩna mũtu kilo 2 wa cabaci ciringi 137 maguta lita 3 ma kũruga nĩ ũrona imagine ũrengeirwo bei kuma ngiri na mũigana wa ciringi 25 ũkarĩha tu o mũigana wa ciringi 789. Nĩkĩ kĩngĩ ũngĩenda tiga kũhonokia mbeca ũguo no rathiĩ kuria quick no coke ũgũra iria bagiti 12,500 ma 39 ni *487*5# gũkũ tũkwĩraga ũthiĩ ũcagũre ũingĩra nduka ya quick mart yaku na kwanyu wĩgũrĩre indo iria ũrenda. No nawe mũrĩmi nĩ tũkwenda kwaranĩria nawe nĩgetha mĩmera yaku ndĩkae gũtuĩka atĩ we ũtaraga hathara ugatuĩka atĩ nĩ kuonanĩrio wonanagĩrĩrio nĩ tondũ ũrĩa ũrĩmi waku ũthũkanĩte. Nĩ ũmenyete atĩ rĩu we no ũkorwo we ũmwe wa arĩmi arĩa megũkorwo magĩtara baita na magathiĩ thoko maũndũ mao makagĩra. Mbembe ciaku renda ininwo nĩ igunyũ nĩkĩ? Ngũnga ciakĩgwa gwaku mũgũnda atĩa? Nĩ ũmenyete Amito 5.7 WDG eno kumaliza kufinish kumalo kuangamiza fall armyworm. Amito 5.7 WDG kuma kũrĩa kwa Botakem. Rĩu tũrakwĩra ũngĩtuĩka atĩ rĩu nĩ wagitĩra mbembe ciaku ndũkae kũreka irĩo atĩ nginya rĩo rona nĩ iturangirwo ona itirahota gũthiĩ na mbere wega atĩ nĩguo ũrageria gũcithaitĩra. O haha weciria kwĩna dalili o haha ciakunũkĩra o haha harĩa ngoro-inĩ nĩho tũkũhuhĩrĩria Amito 5.7 WDG tũnine tũgunyũ na ngũnga ici ciothe na tũnine nginyagia matumbĩ macio. Nĩ wega tũkwĩra atĩ ũhuhagĩra gĩthimi kĩa Amito 5.7 WDG ũgekĩra gramu 5 na nĩ ũkanaga kunĩko ga gũthima na rĩu koguo no gũthima coka ũtukanie ithimi cia mililita 2 nginya 3 cia Sky Seal Gold ũtukanie na Amito ũhuhĩre. Ĩninaga fall armyworms nayo mĩmera-inĩ ĩngĩ ĩkanina tuta absoluta, thrips, red spider mites, leaf miners na thĩinĩ wa mũgũnda waku. No nayo Max Grow tũkwĩraga ĩno nĩ foliar fertilizer ĩno ĩteithagĩrĩria gwĩkĩra mĩmera nitrogen, phosphorus na potassium hinya wothe. Mũmera ũkagĩa hinya ũkagĩra ũkaruta wĩra wega ũkaruta mathangũ magaciara magetha makaingĩha mũrĩmi agatigwo akĩina rwĩmbo nĩ tondũ ũrĩa maũndũ makĩrĩ mega mũgũnda wake ũkarirũka ũkeriragĩrio nĩ andũ arĩa angĩ. Andũ a itũra magoka kũranĩria mũgũnda nĩkĩ kĩa mwanya ũreka nĩ kũmenya
ati Max Grow ina hinya na wega wa kuiganania amino acid koguo mimera yaku ikuguthuka ikure wega igie mahuti maingi ithondekeirio wega inyite miri koguo igie na magetha maiguru muno. Ino tukwiraga ka ni waru ni nyanya ni matunda ni mboga niki urahanda Max Grow ino no uhuhire o gikiro o giothe kia mimera yaku na ni ukuona utiganu. 0725504039 muriokia koragwe tayari nigetha kwaririe toguo tumuthikiriria maundu ni marito ni urenda gukorwo ni uraigua ta wina ruo joint-ini ni uraigua ni urenda gukorwo kinywa tutawonete gutinda ugithie kundu ukuri hagoro. Panadol ni ronekana na thogora mubashirire. Panadol Extra ni shiringi 15 pair, Panadol Advance ni shiringi 10 pair, na toguo tu ni thogora mubashirire. Tugaga ati ni anarua ni koragwo giguteithire na njira njega na ni uramiona na thogora mubashirire. Sherera haria twendagiria mara moja no hote gukorwo giteithika. Uguo niguo kuri no twende maundu maku makiagira. Riu wina gitumi gia gucokeria dawa ya gucokeria dawa ya ruo ya kwihokeka Panadol kuninagira ruo na rua. Shera duka-ini yo iri hakuhi nawe gurire Panadol na thogora mubashirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo tana mihuthira. Ruo rungithi na mbere uthie wone ndagitari. Ni ngatho ari thaa imwe na ndagika 32. Reke twambe tuthie moja kwa moja kuria ugima-ini wa mwiri na twarikia guthie ugima-ini wa mwiri. Mutumia wa Ndaro ni arwarire ma nikio riu rimwe tutaraikara tukiguaga riri kena ndukoe no ndirakihoka Ngai ni gukimuhonia akoretwo thibitari ate kuigua wega Ngai ni kumuiguira tha pio no wega tugathi na mbere tukimuhoyagira kabisa. Yes, thaa imwe na ndagika 33 wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Jitago wa Bui wa Muturi na nĩngwenda muthenya ũmũthĩ tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo cancer ya mũmero. Ndagĩtarĩ ũrĩa njethanĩte nake nĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Karano mũrata wakwa. Na rĩu rĩ uhoro wĩgiĩ cancers kũragana thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ tareke ngũtarĩre mũtaratara tũkinyĩte ha atĩ mĩrimũ ya mbere ĩrĩa ĩroraga mũno makĩria nĩ uhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩno ya cancers. Nĩ kũrĩ na mĩrimũ ya ngoro na nĩ kũrĩ na communicable diseases ici cia viruses cia kũgwatanio ta ũrĩa tũrarĩ na uhoro wa covid. No reke tũke haha harĩ cancers. Oesophageal especially ĩno ya mũmero rĩ ĩrakorwo mũno ĩkĩrongoreria arume tondũ nĩ ũkũmenya harĩa atumia breast cancer na cervical cancer nĩ citongoretie. Tũcoke tũke tũrore cancer cia nda ona ici cia mũmero mũno makĩria guoka harĩa arume igakorwo atĩ nĩ cithiĩte ũguo cigakinya atĩ nĩ top 5 cancers tũtikwenda gũcigathĩrĩria. Nĩkĩo tũrenda kũmenya oesophageal cancers kana cancer ya mũmero rĩ na nĩgetha tũmenye tũngĩmĩrigĩrĩria atĩa. Dr. Karano wĩ mwega wa Bui, niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Karano na ngoragwo harĩa 40s Suits hakuhĩ na Kenyatta na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa esophageal cancer kana cancer ya mũmero. Cancer nĩ kuga atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩrakũra na kĩndũ kĩu kĩrakũra gĩtikaraga hau, nĩ gĩkũraga gĩgatherema gĩgatũma mbegũ igathiĩ kũndũ kũngĩ koguo mũrimũ ũcio ũgathama. Ũcio nĩguo mũrimũ wa cancer. Cancer ĩwe kũnyita mũmero kũringanaga na harĩa ĩnyitĩte, harĩa ĩrĩa ĩnyitaga mũmero na gũkũ igũrũ na harĩa ĩrĩa ĩnyitaga mũmero na kũrĩa thĩ. Eno tũrauga ĩnyitaga na gũkũ igũrũ itũmi nĩ nyingĩ no tũtiũĩ na ma nĩ irĩkũ. Thigara nĩ gĩtũmi kĩmwe, kũrĩ amwe manyitaga nĩ ũndũ wa viruses igigĩte hau, na kũngĩkorwo he tũnyamũ tũtaga carcinogens ta tũnyamũ tũkoragwo ndogo-inĩ tũu nĩ tũgiaga andũ makanyita. Eno ya na gũkũ thĩ kaingĩ nyitaga andũ mararũngũrĩrwo, acid nĩ cinĩte mũmero na kũu thĩ akagarũrũka hagatuĩka cancer. Dalili iria mũndũ ũcio akoragwo nacio, wa mbere nĩ kwambĩrĩria kũigua taraira ngoro, athi na mbere agatuĩka nĩ araremwo kũmeria, na kĩrĩa kwamba kũremwo nĩ kũmeria nĩ kĩndũ ta nyama, atuĩka ngima nĩ rahĩtũka, ũcũrũ nĩ rahĩtũka, cai nĩ rahĩtũka, no nyama nĩ rarema agatigana nayo. Aikara wiki cigana ũna kana mĩeri igana ũna agatuĩka nĩ aremwo nĩ ngima, agathi na mbere ũguo agatuĩka nĩ araremwo nĩ ũcũrũ, agakinya handũ atĩ nĩ araremwo nginya nĩ maĩ. Harĩa ha mũthia ona mata nĩ mekũrema kũmerũka. Ũcio wĩna mũrimũ ũcio nĩ endaga gũthuthurio, wanie kũhũrwo mbica, na mbica nĩ mĩthemba mĩingĩ,
ni harira twitaga barium swallow kaheo gicuru ugacoka kahoro x-ray nigetha onekane kana he handu hahinganite ni harira twitaga endoscopy tukaingiria kamuvira gatonya na kuu thiini gakarora kana hena wibo kana kironda na kungikorwo ni hari hakoyoka biopsy nigetha gagathie guthimo tondu cancer imenyekanaga na guthimo ikamenyekana giki ni kindu kiibite ni cells hana ici na ici ni cancer yamenyekana ati ni cancer ni kwenda gwiko kindu twitago staging ni guthima tumenye murimu ucio ukinyite ha na kuringana na haria ukinyite no gutwika ati ni ukurigito murimu uthire na urigiti ucio wahota gukorwo ati ni kurego hau hena cancer uricoka gucino kana kurego no heo madawa citao chemotherapy no murimu ni ukwenda weherio na wehere fiu nigetha twike no wahona ni kuri aria twikaga ati kindu tureta palliation ni kuga atia ni kuga turarigita mathina maria mokite na murimu no tutihota kunina murimu ucio koguo taru no ekiro kamuvira gakaramia haria cancer iyo iri nigetha hote kumeria no cancer yenyewe tutihota gwika atia kumenina ucio niguo murimu wa cancer ya mumero na ni murimu ukwenda guthurio gikorwo wina dalili icio. Asante sana. Riu no akigwa na twendaga guthoma haha nigetha ugakorwo wikinya mbere nigetha ono githie hitari gikwenda gitari ni urakorwo wina uge makiria nigetha hote ginya kwiyuriria kiuria giaku nigetha uhone makiria tondu ugima mwega wa mwiri winaguo ni kirathimo nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega. Thondeka breakfast yaku yagire makiria wahaka mugato waku Blue Band Choco ona kana umehũthĩre kũruga ũcũrũ amu ciana ciaku nĩ ikũgĩa na hinya wa gũthoma gwĩciria ona gũthaka. Blue Band Choco ina vitamins cia kĩguni mwĩrĩ-inĩ. Blue Band Choco, a good start for super kids. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwa miaka mingi tukoretwo tukihũthĩra Blue Band kuhaka mugate, kuruga ũcũrũ na maũndũ mangĩ maingĩ. No rĩu nĩ tũkũrehire Blue Band Choco ĩrĩa nĩ thiagĩnjagĩrithia makĩria na ĩthondeketwo na original cocoa. Nĩ ya kĩguni mũno kũrĩ ciana ciaku amu nĩ ĩramahe vitamin A, B6, B12, D na E. Thondeka breakfast yaku yagĩre makĩria wahaka mugate waku Blue Band Choco ona kana ũrugĩre ciana ciaku ũcũrũ magĩe na hinya wa gũthoma gwĩciria ona gũthaka. Blue Band Choco, mũcamo wayo ndũngĩwĩtigithia. Blue Band Choco, a good start for super kids. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigi, faida tupu. Kambuni cia andũ kĩũmbe nĩ ciũrĩtio gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũmahũra njeki kĩmathako na kũrũgamĩrĩra ngucanio citiganĩte. Kũringana na Pauline Ngugi, ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a Nana Small Thika, kambuni cia andũ kĩũmbe cibatiĩ ona kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mathako-inĩ na njĩra ya kũharagĩrĩria na kũrũgamagĩrĩra mĩthako ĩtiganĩte. Sectors, makambuni no manjie kaũndũ ta gaka twĩnako haha Nana Small nĩguo mahote gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ, especially ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ maraingĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Koguo no tũrie kambuni iria ingĩ ciĩna kũu nja, private sectors, mahote kũingĩrĩra kaũndũ ta gaka, mahote kwanjia tũndũ ta tũtũ twa mĩbira kana sports o ĩrĩa mangĩhota nĩguo mateithĩrĩrie mbeũ njĩthĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mathukuru ma university na college Thika iria cithakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Ananas. Athagania a mbĩtĩka ici makiuga Thika kwĩna iheo nyingĩ iria itarĩ ciratambũrwo. Doing a good thing for the youth na ini kazi mzuri, endelee tu hivyo hivyo. We've seen a continuous improvement in organizing and management of the tournament. Like today's tournament has ended really early, which is a good thing. Vijana wamechoka, watenda watulie nyumbani, then kesho wanaweza rauka kufanya kitu kingine. Thika being a home to many youth,
we saw the need of coming up with this stuff, and so that we can keep the youth busy and also engaged by supporting the football talent. Nakio kiama kia mubira wa maguru FKF ruhonge rwa Nyandarua ni gitugiritio kumana na wirutiri wakio hari mibango ya gukuri iheo na kunyitirira mbeu njithi kimathako ta uria Patrice Simbili aratariria. Mumira gucanio na ndugamano iria iragumeire FKF ruhonge rwa Nyandarua na kuonekana athaki aingĩ gukoragwo matekukuruhanio macindano-inĩ maingĩ na maria maratabanagio ni kiama giki kia mubira wa maguru kia FKF. Riu thutha wa atongoria erũ guthurwo, athaki na endi a mathako ni makenetio ni mogarũrũku maria makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa mũbira wa magũrũ, na aya nĩ amwe a athaki marĩ gatũ na endi a mathako kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua kũrĩa maiyũkĩtie ikinya rĩrĩ gũkũ makiũria na makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũkorwo ĩna waragania rĩrĩa ĩrahũthĩra mbeca cia rũhonge rwa mathako gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Njĩtagwo Macharia Mũkua na no tũgĩkena mũno na tũcokerie ngatho FKF kuma hĩndĩ ya President Hussein Mohamed yacagũrirwo. Nĩ tuona atĩ nginya tũrabu tũrĩa tũnini twĩ kũrĩa macinani nĩ twatuĩka nĩ tũra accommodate ligi-inĩ icio ciothe, na hau nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩna talent cia football cingiuma nginya division 2 nginya cithiĩ national level. Ũguo tũgacokeria FKF ngatho, no governor na thirikari yake nĩ matuĩre kũrĩa mbeca cia sport na ligi cikinyaga. Ayuthire na gũtirĩ mawĩra rĩ, handũ ha gũkorwo tũikarĩte tũya indo rĩ, tuthiaga kĩharo. Ũndũ ũyũ ũrekĩka ihinda-inĩ rĩrĩ kĩama kĩa FKF kĩa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa rũhonge rwa Nyandarua kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Ruben Kaĩ na kamĩtĩ yake makoretwo makĩhiũka matũũra-inĩ na kwandĩkithia irabu njerũ kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩta Coaches Patrice Simbili. Na muthia thutha wa kocha Antonio Conte gwitikira kweruhia kandarathi yake na kirabu kia Napoli gia bururi wa Italy, riu kirabu giki kirarongoreria kuongerera muthaki Kevin De Bruyne thiini wa squad yao. Kandarathi ya De Bruyne ni irakinyire muthia kirabu-ini kia Manchester City na riu egukorwo agithamira kirabu-ini kingi kieru hatari marihi. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Wamũira twethete rwĩmbo rwĩtagwo ngwenda thayo, reke twambe tũcoke kũrĩa gũgwĩtwo kwa Bota Kem nĩgetha tũikare wega. No na tũgĩthiaga na mbere, President William Ruto arĩ kũrĩa mwena wa Luo Nyanza nĩ kwambĩkĩte icera rĩa thikũ inya. Icera rĩu rĩa thikũ inya nĩ rĩa gũkorwo akĩrugũria tabarĩra na agagĩkorwo akĩthiĩ thigũkũ ya Madaraka tarĩki 1 mweri wa 6. Nĩ kũrakoretwo kwĩna ngucanio kũu na ndĩraiguire akĩaria mũthenya wa ira na arauga andũ arĩa marang'ethanĩra nao meharĩrĩrie ũteti wa Kenya nĩ makahũra ũteti. O matirĩ ũndũ mareka, matiraria ũteti, marenda tu kwaria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. No nake Riggy G nĩ aramacokeirie ekũrĩa gũgwĩtwo Seikuru na andũ nĩ maraneki weri na ndũndwaraga wega mũnene. Nĩkema. Haya, rĩrĩa gwathiagwo gwa Gachagua kwa Mathakarua rĩ, andũ nĩ matwarirwo thenge mbũri. Sawa. Haya, ndino kurathiagwo kwa Rigathi rĩ, andũ nĩ matwarĩirwo kĩndũ. Ndino kurathiagwo kwa Kalonzo rĩ, andũ nĩ maratwarĩirwo kĩndũ. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ndĩrĩ o haha rĩ, former Prime Minister Raila Odinga nĩ athire kwa mũndũ wetagwo Henry Kosgei. Na athiĩ rĩ, nĩ atugirwo na ng'ombe. Nĩ waririkana mbica ĩyo? Ng'ombe we andakũmũtutha.
ng'ombe nĩ endaga kũmũtutha rĩu no kũrĩkana ririkana ũhoro ũcio haya hĩndĩ ĩngĩ ningĩ mathiĩte kũndũ mainaga ũguo mũthuri agĩũka na bakora rĩu hau ndĩhongire niĩ ndĩ haha rĩrĩ kaĩ tondũ nĩguo wĩna mbũri nyingĩ rĩ kao tangĩkĩndehere mwe ũkĩndegere mũnene we ngũtegere no cambĩtie mbũri ĩndũ augire tũthenge tũu twa kũrĩa tũhana we kanua kau karĩire rĩ karĩa karĩire mbegũ koragia nĩherete mũnene atĩrĩrĩ tiga kũhera nĩherete mũno gũtirĩ mũndũ ũrarĩithia breed njega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kũrĩa mũgũtha kũrĩa andũ marorĩra kaba reke atĩrĩrĩ oguo wacambirie mbũri rĩ rĩrĩa thũkũma mũthuri ũkirĩrĩirie werĩa managuoko hatikĩrĩ mbara maninaga mĩnyoo hatirĩ kĩrĩ thĩna ũgwĩka atĩrĩrĩ mũnene we tũtware kwa Botakem nĩngũmenya ũrĩa nguona mbũri ngũrĩ na mũthuri ũcio wĩtagwo wa ng'ombe ingĩigua nĩ arane kaba ndĩre ta mũtumia ũtegete ũrenda kĩngĩ we twĩkĩre cia Botakem ũngĩheo mbũri citũ thenge citũ ũtũrume ũcoke we thiĩ ũkarĩa managu makwa nyutha manda kwanja ndaiguire nĩmo mũhandaga ũkarehe Nairobi werĩa managu ũkirĩrĩirie tũingĩre mũgũnda nĩ tondũ Botakem rĩu nĩmekwenda nawe mũrĩmi wa managu ndũkae gũtuĩka atĩ nĩ wathiĩ hathara wakorwo nĩ tũtambi wakorwo nĩ thũkũma ciaku thibini cihoho ĩta imagine hoho ĩtũratũrĩtwo marima tarora nyanya ciaku ithũkangĩte rĩu tũraria ũhoro wa ũme tarora thũkũma ciaku atĩ watwara gũtua rĩ kana ũgĩtwara thoko andũ moka kũgũra makombokĩrĩrwo puu na no ũrĩa ũme ũkoragwo wĩ mũru nĩ ũnona ũrĩa tũkorwo twĩ tũingĩ na tũhurutana ũme na ĩgatuĩka rĩu kwĩna mĩthigiriri kwĩna Mary Bags kwĩna ndendũ rĩu tũraria cia Epic 130 SC ũrĩmi waku reke ũkorwo wĩ wa mwanya reke ũkorwo wĩ mwega reke ũkorwo ũkinyanĩire nĩ tondũ ĩno Epic nĩ ĩraruta wĩra kwanja na njĩra igĩrĩ tugaga kwĩna systemic ĩno ĩtonyaga mũmera yatonya mũmera gatambi goka kahutania na mũmera ĩgatuĩka nĩ ya kanina kaimana nayo ĩno ĩngĩ contact nĩrĩa tũhuhagira ĩgatuĩka atĩ nĩ yakorwo ĩkĩrĩ knockdown rapid ĩno tũrakorwo thimaga ithimi cia milita 10 harĩ 20 cia maĩ cia Epic 130 SC tukenia na Sky Seal Gold gĩthimi kĩa 2 nginya 3 mililita ino nĩ sticker nĩ spread na nĩ weta nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu warĩrie Mũriũki no wambe ũririkane no kũrĩ na Beloti 720 WP bar ĩrĩa yagwa mũgũnda ta rĩu reke ngũre tondũ ũrĩa kũrahe rĩera rĩgacenjia ũgatiga mũgũnda waku waru nĩ cia green nyanya nĩ cia minji mĩciri gatagatĩ ka indo ingĩ ũgĩcoka gũkĩra rũcinĩ ũrarigwo nĩ caitani iria gĩakia mwaki nĩ kũheha kũrahehire mũno kũratuĩka nĩ kũrĩ andũ marakagia mwaki mũgũnda gũkahĩa ba ĩgathũkia mĩmera yaku Beloti 720 WP nĩyo mũrata waku gũkũgitĩra nĩ tondũ nĩ tũkwenda ĩkorwo ĩkĩrora mĩmera yaku ũbataraga gramu 50 cia Beloti tukania na maĩ lita 20 cia maĩ ĩkĩra Sky Seal Gold gathimio kanini 2 nginya 3 mililita tukania hau he Beloti huhĩra ĩno ĩkoragwo ĩ sticker spread na weta ĩkaga na ithimi kuma gramu 40 nginya kilo 5 Beloti 720 WP kuma kwa Botakem nĩ yonekanaga Agrovet yaku ina kwanyu 0725 504039 nĩ ngatho reke njoke kũrĩa tũrore ũrĩa tũgũkorwo tũkĩndira na ruo ruoka tũraikara atĩa onakorwo thikũ ici maũndũ nĩ maritũ ndũgakĩgio nĩ ruo mwĩrĩ-inĩ waku wĩna Panadol ĩrakũnyitĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre rĩu Panadol Extra bũrũgũ tũigĩrĩra rĩu ĩragũkinyĩra na ciringi 15 tu nayo Panadol Advance Pair nĩ ciringi 10 ĩyo nĩyo ndawa ya kwĩhokeka ya kũnina ruo mwĩrĩ-inĩ waku na thogora mwega ũgĩturwo nĩ mũtwe magego mũgongo icoka na marũngo nĩ ũkũninĩrwo nĩ Panadol rĩu ĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria ndawa ya ruo ĩrĩa ya kwĩhokeka Panadol ĩrakũninĩra ruo narua cerera nduka ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩgũrĩre Panadol na thogora mũbacĩrĩre wĩmenyerere gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra ũrũrũ gĩthi na mbere we ona ndagĩtarĩ nawe mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩmi na wĩna umithio ũrĩmi ũrĩa wĩna umithio twathiĩ kũrĩ Mũriũki nĩgetha atwĩre tũkũhota gũkorwo tũgĩka twonaria ciĩgiĩ amito twonaria ũhoro wĩgiĩ Bean Pro Maize Pro reke twambe tũcoke mwena ũyũ wa Botakem gũkũ twaingĩra rĩu tũrenda kwamba kũnengereria mĩmera itũ thing'a wega mwago nĩgetha ĩhote gũkua mĩmera wega na nĩkĩo tũrenda cia Azatone ĩno tũraugire nĩ ya kũgitĩra gwata kĩro gĩaku gĩitĩke kĩro nĩ kĩa bata na nĩkĩo gĩtuĩkaga matunda ta imagine mĩmera yaku matunda maku nyanya ciaku rĩrĩa ituĩkĩte nĩ ciaruta kĩro ĩngĩcoka ĩitĩke atĩa na githĩ ti kuga we nĩ wathiĩ hathara na gũtirĩ rĩu nyanya ũkũgetha minji taguo rĩrĩa cuhĩtie kĩro coke gĩitĩke tũkũruta kũminji
minji boco kahua kana ndengu ona waru ikoragwo erutite kiro na no uria iko gigithaka kwanja kimwe gikiro kia papu igakorwo mugunda no wa green na goko iguru kwina papu na kahoiti gicoke giitike giothe githeti kuga riu kuria thi ona gutire waru tugukigetha Azaton ino ethondeketwo ni tondu ya wira ucio tukwiraga yuka na ithimi itiganite no fataraga mililita 30 kana 20 fataraga 20 hari lita 20 cia mai yuka kuma mililita 30 nginya lita 1 Azaton ni njega ni tondu ni guteithiriria gutigirira tikiro giaku gitina iteka mitukania na Sky Seal Gold nigetha inyite wega we murimi wa kahua nawe tugiuka kurikiriria kuma kuria kwa Botaken riu reke turwe na ba mimera-ini yaku ya kahua oro ndomwe na mimera igi na murimo ta coffee berry disease ni kuri na coffee leaf rust oro ndomwe na late bright thiini wa kahua gaku reke gakorwo ge kamwanya reke gakorwo gacagurite ona wagatwara githiini andu makaugaga gaka niko ge gutongoria tondu gatituheaga wira muritu gatire ironda tigathuku tikabuthu gatire igunyo nikio turakwira horo wa bench 300SC kuma kwa Botaken ino ni guteithiriria gwatane tondu rutaga wira na njira ithatu negitagira nehonagia nekanina kaimana mathina mau mothe ni coffee berry disease ni coffee leaf rust ni late bright riu ni ukunina cokerithia thutha wa thiku 21 nginya 28 nigetha inyite wega na inine kaimana mathina maya mitukanie na Sky Seal Gold bench 300SC kuma kwa Botaken 0725 504039 goko nikuo uri. Haya, muthikiriria wa Inoro FM kana nyoka vino nyende gukuririkania ira ndiraritie na andu kuma kuria Kenyatta National Hospital ni tondu arwaru a murimu wa cancer ni marokaga kou na marokaga cancer clinic ikoragwo muthenya wa Jumatatu muthenya wa Thursday na regi Friday na andu aria mathiaga radiography kana mathiaga kuhurwo mbica ni makoretwo mathinikite muno ndrigwite horo cio guko kwa Inoro FM no maranjira merigite kwirirwo ta ciumia ithatu ati machini imwe ni yathukire na nginya thaa ici machini yondire yathondekwo riu gucinwo thumu ucio wa cancer nigetha mahote guikaikaranga ihinda iraya aya toguo tu riu gukoragwo na machini imwe meragwo thiei ni mugoka hindi iria ikagira riu na thina nduri hau andu na marathire hau maranjira ati andu aria maronekana mari ethi thiuna tutirakeiguira thai ta shushu aria mokaga guku ta guka aria mokaga guku kwamukira utungata ucio thiini wa thibitari uyu wa Kenyatta National Hospital taturirie niki guthiaga tondu nitutesekaga muno hingo ciothe tuoka ni ihoya twaikia riu kwaja ta imagine ndoni mundu ngiakiuga atiriri gutiri kindu kiuruta mutumia wina cancer ya nyungu kana ya njira ya uciari agatuika ati kuria witu we arathia akibleedaga na no arathie akiri na distance kogo wa mbere nginya gukuika ni thina guikara thi ni thina ni makoragwo magituika ni mari na thina wa kununga kuria witu agatuika ona andu othe ni maramweherera agacoka kauma thabari aumire Kitui aumire Meru aumire kuria aumire nigetha oke athie arigitwo agacoka agatiririo ni mari ruo ruingi muno kuria na nikio mendaga guthikurorwo na ngwiciria wakorwo hari thina ukoragwo na mundu mamurimu wa cancer ti muthako kuria bitu kungicoka ugatuika ati ni kuri mamundu hetwo wigiririki ni kuri mbeca ikoragwo cibataire gukorwo igithie mathibitari ni kuri ithukuma gwo kuma mathibitari ni mau na ati ni guguthie gwatuika gutire ndawa gutire nginyagia wako ni macini kwena twana twitu tuingi muno turarite cancer tuikaraga nginya thibitari kou na riu ona no turabatara tu kumanagirwo turuo tone makorwo makiuga gutikire ati na undu ungi mangigika na ari korwo thirikari itu one ngikiaga kurora maria mangi mothe yone kiriganiro ni maria mangi mothe Minister wa ugima wa mwiri etagwo utagate Minister wa ugima wa mwiri okay katokereria PS wa ugima wa mwiri etagwo Muthoni na PS wa ugima wa mwiri etagwo Muthoni no twende aturorere icio ya andu a Kenyatta ni manegenire muno tondu wa guthie kurwo maundu megie cancer na manegenaga o hingo ciothe ni akoragwo ari ndware au makore ari kugitirire reke turore horo wigi na njire o Muthoni PS Madam PS ni twakuhoya muno rora andu acio horo wigi mwena ucio wa cancer patients ni marakorwo na thina muingi muno marorere itafadhali amaitu ni marauma kundu kuraihu muno magoka gutinda magitesekera ku Kenyatta National Hospital
Hospital nĩ marorerwo ũhoro ũcio nĩgetha mahote gũkorwo makĩrigitwo. Tafadhali please. Ukiona mundu tenda thayo ndukamumene muiguire thano mwitanire na iguru anyitwo nĩ nyota wa thayo akude thayo tone thayo. Ukiona mundu tenda thayo ndukamumene muiguire thano mwitanire na iguru anyitwo nĩ nyota wa thayo akude thayo tone thayo. Jaria thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo uraro cimaga mbara-inĩ kwĩrutanĩria njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo uraro cimaga mbara-inĩ. Arĩa makwĩrĩire iria-inĩ mateng'eretie Isiraeli kũu kwarĩo kwĩendera tondũ matiacaragia thayo magĩkunĩkanio iria-inĩ. Arĩa makwĩrĩire iria-inĩ mateng'eretie Isiraeli kũu kwarĩo kwĩendera tondũ matiacaragia thayo magĩkunĩkanio iria-inĩ. Kwĩrutanĩria njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo uraro cimaga mbara-inĩ. Kwĩrutanĩria njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo uraro cimaga mbara-inĩ. Ikĩrogaro ithiĩ mbara ndigĩtĩkĩra tondũ roho wa Jehova nĩanganĩtie ingĩenda kũherithio tu ngũthingata thayo akene. Ikĩrogaro ithiĩ mbara ndigĩtĩkĩra tondũ roho wa Jehova nĩanganĩtie ingĩenda kũherithio tu ngũthingata thayo akene. Kwĩrutanĩria njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo uraro cimaga mbara-inĩ. Kwĩrutanĩria njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo uraro cimaga mbara-inĩ. Mũndũ ta yo akũrakara korwo kũheanwo ngerenwo ati therũ cio no aheo tondũ nĩ mũtaũku mũno na nĩoĩ mbara ndĩrĩ mwago. Mũndũ ta yo akũrakara korwo kũheanwo ngerenwo ati therũ cio no aheo tondũ nĩ mũtaũku mũno na nĩoĩ mbara ndĩrĩ mwago. Kwĩrutanĩria njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo uraro cimaga mbara-inĩ. Kwĩrutanĩria njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo uraro cimaga mbara-inĩ. Tumwitaga Dennis Mutara tukwenda thayo ruboro wega muno wokira rucini ukaroina ukaigua wega. Nĩ thaa 2 cia rucini kahinda ga gukorwo tugithomerwo mohoro na njira nguhi nĩ muhya wa Maina. Turicoka tucokererie nigetha twarie ciegie kuria Rwai kana kuria gugwitwo Rwai tondu kuu andu nĩ matiganĩirio mathĩna maingĩ barabara guthũkana maundu macio magakorwo makihana uguo. Thaa 2 rucini. Rucini rwega uri mucini wa Tugina Otana Inoro FM ngumenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ kinyĩrĩirie mũbango wa gũkorwo ĩgĩtabania mogarũrũku harĩ ũrutani wa
kothi cia moko iria iraheanwo kuhetukira mathukuru maria mahingĩrĩtwo kuria matũra-inĩ. Mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa kothi cia moko ministry-inĩ ya gĩthomo niwe Esther Mworia oigĩte rĩu kothi nyingĩ irĩrutanagwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Aheanĩte ũhoro ũyũ kĩgomano-inĩ na arũgamĩrĩria mathukuru ma kothi cia moko harĩa maragomithanĩtio kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, tũrĩa tũramenyithio nĩ Theuri wa Mbogo. Thutha wa thirikari gũcenjia mũtaratara wa gĩthomo gĩa kothi cia moko kũrĩa rĩu arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ maya marĩhumbagwo thũmbĩ thutha wa mĩeri 3 kwambĩrĩria mweri ũyũ tũrĩ wa gatano, thirikari itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ makinyanĩirie ikĩro cia kũruta mawĩra macio nĩ ithiĩte na mbere na gũkuruhania ene iganda nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo kĩrĩa maraheo na ihinda rĩu nĩ kĩiganu. Twĩ gũkũ nĩgetha twaranĩrie na andũ a industry matwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũruta wĩra atĩa, tondũ rĩu nĩ tũraugire atĩrĩrĩ tũkathomithagia ciana mĩeri 3 na tũkamava certificate. Koguo tũrenda twĩrane atĩrĩrĩ twĩna industry tũgĩkamava certificate ta rĩu ya gwĩkĩra thitima. Mwana ũyũ arenda athomithio atĩa na nĩgetha agĩũka gwĩkĩra thitima kũrĩa tũrenda ciĩkĩrwe nĩĩkĩra wega mũno. Mwandĩki mũkaru wa mathomo maya Esther Mworia akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na arutani anene a mathukuru ma kothi cia moko kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ene iganda, augĩte itanya rĩrĩ nĩ rĩa kũnyihia ihinda rĩrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩeterera kuona wĩra thutha wa mathomo. Matwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha mwana ũyũ akorwo nĩ mũndũ ũngĩũka gwaku ekĩre maĩ wega na matigambĩrĩrie gwĩtĩkanga matagwo nĩ gwĩtĩkanga nĩ mũthomithia ũ auma va athieva na tũtirathomithia ciana cietũ rĩu irathirĩ. Oguo nĩ tũrakanjire tũramathomithĩria workshop twamathomithia nao taru twathomithia mwana athomithio na mũthuri toyo na nĩ wa electrical. Rĩu mũthuri ũyũ mwana ũcio wanakĩrĩkia ona tikwa atĩ akathiĩ gwĩkia thiĩte internship already mwana ũyũ nginya culture yoria kwake kũruta gwa wĩra. Ene iganda mwena-inĩ wao magĩthingata thirikari gũtigĩrĩra mathukuru maya marĩ na indo cia kũigana cia gũthomithia arutwo aya, angĩkorwo itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na iganda cia kũigana bũrũri-inĩ. Moi Magara Moka Industries, they have no tools, working tools. Ona angĩkorwo nĩ mũndũ wa automobile, thirikari no kĩndũ kĩmwe kĩnini mũno, colleges iria ikuo rĩ ikagũrĩrwo sets of operational tools. Ikire cio atĩ okorwo nĩ uniform cukuru iria ciĩ Mũkũrũ-inĩ, cukuru iria ciĩ Nyĩrĩ, cukuru iria ciĩ Mũrang'a, matuka mau makaheo wĩra nĩgetha nani mwana ũcio karĩ ngamũthomithia wega ngamũruta wega okorwo nĩ nguo ndano njĩkĩrĩte atua gũtuma gatuma kĩndũ kĩega. Andũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua nakuo kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu yarahũrĩte thothaitĩ itanyihĩire 10 na iria ciahagũkĩte kumana na ũrũgamĩrĩri mũru. Minista wa iganda thirikari-inĩ ya gĩcigo kĩu John Mũirũ arauga mwerekero ũcio woetwo nĩguo kũhotithia arĩmi oro hamwe na aigithia kũgĩa na mĩaramano na arĩmi maroiga kũngĩgĩa na ũramati mwega amemba nĩ marĩonagĩra umithio na njĩra ya kũheagwo ngombo torĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa thothaitĩ ya Nyala mwena wa Ndaragwa, Mũirũ augĩte thothaitĩ 60 nĩ ciamũkĩrĩte ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua, ta ũrĩa arĩ muoroto wa gavana Kĩarie Badilisha kũgacĩrithia thothaitĩ citiganĩte nĩguo gũteithia arĩmi ikĩro-inĩ citiganĩte. Nĩ tũrasupport society na inclusion grant o sako milioni ĩmwe. Nĩ tũracoka tũkama encourage kũiga mbia twĩna milioni makĩria ya 50 tuthiĩte tũkĩheaga sako ici. Gavana witũ ena programu njega mũno ya gũsupport SACCOS. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo Nyandarua gũcenjia tondũ focus itũ turenda andũ manyitana tukamasteithia nao nĩguo mahote gwĩkũria na nĩguo tũcoke tũthiĩ he sako ici tũhote kũmonia kũmathomithia especially board leadership nĩguo mahote gũtongoria sako ici citũ wega. Maũndũ marĩa maingĩ makoretwo makĩgia thothaitĩ nĩ governance. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa iganda wonjoria na thothaitĩ gũkũ Nyandarua David Njoroge augĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra amemba thothaitĩ citiganĩte nĩ magĩa na umithio kũhĩtũkĩra wandandũku wa thoko ya indo iria makũragia kuma mĩgũnda-inĩ yao. Nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩregister 21 new societies na koguo wadi ciothe thĩinĩ wa Nyandarua County kwa ihinda rĩrĩ ciĩna sako. Kwa ihinda rĩu nĩ tũtuĩkĩte kũ revive societies 10 njerũ
Muiru nitutwingite kuhe infrastructure support thiini wa cooperatives itu a total of 60 of them nituheanite milk cans nyingi muno na nigetha Nyandarua yothe guku gutire society ne mwerero gotaga iria na mitungi ya plastic. Arimi maugite kuhitukira thothaiti ni mahotete kugia na miaramano na uguo makori aria mataingirite thothaiti-ini gwikaguo niguo nao magunike, especially jianyu andu ethi ni turama insist muno maingire thiini wa sako nigetha mahote gwiteithia na gwikuria. Imwe cia thothaiti iria cigunikite kuhitukira mubango ucio cire na mubango wa kuongerera muigana wa ngombo iria ciheagwo amemba o hamwe na kwandandura thoko niguo kuongerera baita. One of the challenges was the issues of mismanagement. You can see that we are really on track. 2024 tukihiga mwaka wale na members around 23,000 members, around 11,000 ni makorokto mari active wega ni maroya maruni. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Ni ngatho Gure. Ni ndagika ithathatũ ihetukite thutha wa thaa igĩrĩ rũcinĩ mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Sam Njũgũna nake Werũ Mwangi tũmenyithie ũrĩa mathogora matariĩ kũrĩa ndũnyũ-inĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inoro FM muciĩ wa ũtugi na ũtana ni turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ tukimũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkomoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu ĩkũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugoithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Faita ya bengi ya Equity nĩ ĩrategetũkire na gĩcunjĩ kĩa 4% na kũrũgamĩra birioni 15.4 ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa mwaka ũyũ wa kĩwonjoria wa 2025, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mathĩgĩthĩ ma ciringi oro hamwe na gũthingitha gwa thũgũrĩ bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro. Mbeca iria customers maigaga thĩinĩ wa bengi ĩno kana nĩcio deposit nĩ irambatĩrire na gĩcunjĩ kĩa 7% nginyagia tiririoni 1.32. Ngombo nacio ikĩambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 3% na gũkinyĩria ciringi birioni 807.7, kũrĩa naguo ũtonga wothe wa bengi ĩno ũrarũgamĩire ciringi tiririoni 1.75. Kĩgĩna kĩrĩa gĩciarithagio kuma marĩhi-inĩ ma njoherera onakĩo nĩ kĩrambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 3 kũrĩa kĩrarũgamĩire birioni 28.6. Ĩndĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩamũkagĩrwo kuma motungata-inĩ mangĩ nĩ kĩragũire na gĩcunjĩ gĩa 12 kũrũgamĩra birioni 19.6. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno James Mwangi akiuga bengi ĩno no ĩthiĩte na mbere na kwĩhanda, agĩtarĩria rĩ na mwĩhoko wa kwĩhanda ona makĩria matukũ-inĩ mokĩte kumana na mũthithũ na ũtonga wayo. Our profit after tax is down 4% on constant currency. That will be at up 3%. If you adjust for South Sudan, then you get profit will have gone up by 8%. So broadly, that's where we are.
Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ukinyaniria wa motungata ma thimu Safaricom ni amurite murugamiriri munene wayo Peter Ndegwa ariwe muikariri giti wa ngwataniro ya wonjoria bururi-ini wa Ethiopia kana niyo Global Partnership for Ethiopia ira yoikaine ta GPE hamwe na bodi ya kambuni ino bururi-ini ucio. Ndegwa egukorwo akioya ithenya ria Michael Joseph uria wahurukire wira tariki 22 mweri-ini uyu. Arayukia giturwa giki riri kambuni ya Safaricom thiete na mbere na gutambia miri yayo bururi-ini ucio riu magitungatira customers matanyihiire milioni 9 hamwe na honge ingi ire rungu rwa GPE ne Safaricom, Vodacom, Samito Investment, British International Investment oro ndumwe na IFC. Michael Joseph uria niwe wari murugamiri munene wa mbere wa kambuni ino ni atugiritio ni undu wa utungata wake makiri hari kwerekeria Safaricom kwarira muthingi wayo bururi-ini wa Ethiopia ari ni kambuni ya mbere kiumbe kwigwatira marua ma ukinyaniria bururi-ini ucio. Ngorono ya wonjoria ni muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ngakwendithiria muthenya mwega nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nindakunyita ugeni muthikiriria na ni ihinda ringi twambe tuingire thoko-ini tumuriki uria mathogora ma indo citiganite maregariura. Arimi a nyanya, mbembe na miciri mwena wa Gushu na Gatiti kamwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga ni marataririo uria maraciendia ciri migunda-ini yao. Mareto njitagwo Irungu wa Mwangi na ni magira itura ria Gushu Gatitika. Ni maganyanya, mbembe na miciri. Na muthenya wa Jumaine ni rondirendirie nyanya ciakwa na ndirendirie furati imwe na thogora wa 1,500. Iyo furati ikoragwo ya kilo 33 no ithanduku rikoragwo ria kilo 64 na ithanduku riu raiyurio na 4,000. Kareti karaiyurio na kuiyuria kareti ni 2,000 no tondu twendagia na furati iretwa ya mai aria maroka gutugurira maroka kuma Nairobi, Kiambu na Meru. Furati ni furati ka kireti kire kia migate. Kireti kia migate nikio maragura ma Nairobi makagura 2,500, ma Meru makagura 2,200. Meciri ndagika ino ithi muno ni migu tondu kilo imwe turendia na ciringi 50 na katoni iragio ni kilo 3 uguo katoni imwe rauma ciringi 150. Uguo no tuge ni migu. Mbembe njua guku migunda turagurira na ciringi 7. Mundu uria aragura goro muno no agurira na ciringi 8. Na thoko-ini ya Njabini Kinangofu karati ikonia rimwe cirendio gatagati ga ciringi 2,300 na ciringi 2,500, kabici ikonia rimwe cikendio ciringi 600, macungwa ikonia rimwe makendio ciringi 400, minji ikonia rimwe ni ciringi 3,500, nacio waru ikonia rimwe cikendio ciringi 2,500. Turikiririe thoko-ini ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu onjoria mwena ucio magitaririo uria marendi indo citiganite thiini wa thoko ya Eldoret. Nyanya nayo na batirite kinakorwo na yokendio na rimwe kurigana kila mundu uria akemukinyira kurigana thogora haria kana haria kiri kurigana kana thogora ni ukiongererekete wa gukimukinyira. Minji nayo yo ni agita na mweri wetano wothe igukorwo bei ya iguru tondu hindi iyo kurari na ukamirutie mundu urahandite minji kio tumite ciage minji yoka kuya bei njega mweri wetano. Na macio ni mutukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini ngikwendithiria wonjoria mwega ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Maria Leona Hamosini. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
ici mbeca thikũ ici itiraigana. Tarora rĩu ici ciagũra maguta, igũre thabuni na igũre mũtu. Ta njĩra nĩkĩ gĩgũtigara? He, maya mathogora maracenjia ta kĩmbu. Ũrĩa wa matiga ũmũthĩ tiguo kamakora rũciũ. No kuongererwo. Ndũkamakio na mathogora ma indo kwaica gũgĩkĩa na gũgĩtuka. Mathogora mahũrĩtwo ithano makahutia thĩ nĩ Kanini Haraka Wholesalers arĩa mena head office Thika na oho mena rũhonge rũrũ mwena wa Naikuru na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Ũhoro mwega nĩ atĩ Kanini Haraka Wholesalers nĩ mahingũrĩte nduka yao njerũ mwena wa Naivasha taũni hakuhĩ na thoko njerũ. Kanini Haraka Wholesalers tũkwendagĩria na wholesale na retail na tũkũrehagĩra mũrigo waku nginyagia harĩa nduka yaku ĩrĩ. Tũtegũkũrĩhia ona kĩ. Hũra 0720 971 392 kana 0706 505 201 uige oda yaku. Dawa ya kũnina mĩnyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 no ĩheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩ ĩrutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku. Imwe cia ndariri iria cionanagia mũndũ nĩ aratangĩka kumana na thĩna wa meciria nĩ gũikara mũndũ akĩhahũkaga, gũikara atarĩ mũkenu, gũkoma mũno kana kwaga toro, kuongerera kana kũnyihia ũritũ makĩria, kũremwo nĩ kũrĩa irio kana kũrĩa makĩria. Nĩ wega gwetha ũteithio rĩrĩa ũraigua ta ũrathumbũka meciria. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Gũra Blue Band Choco ĩrĩa nĩ thiagĩnjagĩrĩria makĩria na ĩthondeketwo na original cocoa. Ĩna kĩguni mũno makĩria amu ĩrakũhe vitamin A, B6, B12, D na E. Blue Band Choco, a good start for super kids. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kairetu kamwegeta goema kaciarĩirwo mũciĩ wa Kangĩma ona niĩ no kanitha rĩrĩa tũrĩ nako ndonaga ta gatarĩ gakwa maitho mako makagĩa ta mangari ũtukũ ũthiũ wako ndũngĩwĩtigithia kagĩtheka karũrĩmĩ kaua na ndare nĩ mwana ũcio ndiũĩ aciarĩtwo atĩa. Haya, nĩ twambe tũnyitanĩre na mũgeni witũ thĩinĩ wa studio cia Inoro FM. Na Nyokabi nĩ ngwĩraga kũrĩa Rwaire nĩkuo mathĩ atũraga. Nĩkuo ikaraga. Na nĩ ikara kũu ihinda iraya mũno we. Na nĩ kĩoĩ andũ aingĩ mũno kũu Rwai. Nĩ kuma harĩa hegwe kuma Rwai gũthiĩ ũguo nginya kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ. Gwĩtagwo atĩ mai athi kũu guothe rĩ kũu guothe nĩ ndĩkũĩ mũno. Rĩu ithuĩ kĩrĩa gĩatũmire ona tũmenye Rwai nĩ tondũ ũrĩa yanainĩrwo ũrĩa kĩara kĩa Rwai ũrĩa gĩko gĩtwaragwo Rwai ũrĩa kwanagia na ndũgamano na ũrĩa mĩrimũ yanauma kuo nĩ tondũ wa marĩa marigicĩirie tondũ kĩrĩa kwagĩa na kĩara gũteo kĩoro nĩ gĩtuĩkaga no na Kamande oinire ngũkũmerio gatuthũkĩre Rwai na agakorwo ĩtarĩ na rĩtwa rĩega na gariganĩra mũno nginya gũkũ mĩtambo ndikĩkaga kũrĩa ũgai-inĩ wa indo nĩguo ehana na tondũ twĩna MCA waku wĩtagwo Karis Nairobi metagwo marĩtwa rĩu ta macio tathikĩrĩria Rwaire
Nĩ county ĩrĩkũ? Ya Nairobi. Nairobi County. Nĩ gĩcigo kĩrĩkũ kĩa ũmbunge? Gĩcigo gĩa Kasarani. Nĩ mũmbunge wao wetagwo atĩa? Ronald Karauri. Na nĩ arĩ mbia mũno. Na ndonekaga wewe ũrĩ wa Karauri. Ona interview ndokaga. Ona interview rĩ ndokaga na mũndũ ngĩtuonera mũmbunge wa Kasarani rĩ amene tunatafuta atiriri tiga utindoke mutumanira ndagoka ke twari na MCA wakuo tutigane na andu aria matangiuka. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Kwerwa atia? Ni kwega muno kiroko. Thank you muno Jeff na Nyox kunyita ugeni. Ndacokia ngatho. Ithuĩ tukoragwo muico wa Nairobi. Na Ruai-inĩ yo wodi ĩrĩa nene Nairobi ũkĩgayania Nairobi maita matandatũ Ruai-inĩ gĩcunjĩ kĩmwe. Ruai-inĩ 100 km squared. Na njuge ndiũĩ nĩkĩ tũtaiũkagio ta twĩ Nairobi nĩ wathani o wathani ũrĩa woka, but this time if nothing is for Ruai, nothing will happen. Tũtigwĩtĩkĩra rĩu ithuĩ tũkoragwo tũrakuo ũguo kĩmaendeleo, ona ithuĩ no mwaka tũgũtambũrwo twĩ Nairobi. Tũtirionagĩra Rami TV-inĩ kana Matawa TV-inĩ kana Mai TV-inĩ. Rĩu ona ithuĩ tũrenda tũkorwo twĩ part and parcel ya ũkũria wa Nairobi, andũ arĩa mekĩirwo maũndũ. Reke tũrore na mbica nguhĩ mũno tũcorere Ruai, kwĩ mũndũ ũtarĩ wakinya Ruai, tũrore maũndũ marĩa hihi mwĩna mathĩna mwati mũtirĩ nginya Ramita, tũcorere kabica ka Ruai. Ruai reke nyambe ndarĩrie mũndũ toĩ Ruai. Ruai yanjĩrĩirie Chokaa harĩa mũhaka-inĩ twakanĩte na Njiro Nairobi River ndaraca ĩ hau, and then ugathiĩ nginya handũ hetagwo Athi. He ndaraca iho ĩtagwo Athi, hingo ĩrĩa kwarĩ na floods harĩa ndaraca ĩrĩa yahingagwo andũ matikae gũkĩra, and then tukahakana mwena ũrĩa ũngĩ na Juja Farm. Nkĩo ndaigua Athi ndamenya Juja no wahutia. Koguo tuhakanĩte na county ya Kiambu, and then hau Athi mwena wa Kangundo Road tukahakana na Machakos County. So na mwena ũrĩa ũngĩ wa Gĩthũngũri bado tukahakana na Machakos County. And then tugathiĩ ũguo tukahakana na Utawala Ward. Tugathiĩ ũguo tukahakana na Mihang'o Ward nginya harĩa Chokaa mwena wa rũgongo. Rĩu rĩ niĩ rĩrĩa njĩrĩgĩte hau ndarĩ harĩa andũ maingatĩtwo harĩa hetagwo sewage, nĩ waririkana? Na barabara cia kũingĩra kũu, tũbarabara tũu twa kũu thĩiniĩ kũingĩra nĩ tũbarabara tũru mũno. Ndakorire andũ makenegenio nĩ maĩ, ndakorire andũ makenegenio nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, andũ nĩ manegenagio tondũ wa ona floods, andũ nĩ manegenagio maũndũ mothe. Hihi rĩu we ta MCA wakuo rĩ, maũndũ macio nĩ mũroreirwo kana mũtirĩ mũrarorerwo nginya thaa ici? Njuge Ruai twĩna thĩna ũmwe, Ruai nĩyo the lowest point ya Nairobi. Koguo floods ciatua gwĩkĩka Ruai nĩkuo kwĩhagĩrwo mũno. Ta rĩu kwĩ hingo yarĩ ho, hingo ĩrĩa Sonko arĩ governor, kwĩ andũ marĩ Athi mathire kuoyo na chopper matithahotire kuma mĩciĩ yao. So Ruai twĩna thĩna, and then issue ĩno ya mbeca cia emergency cia disaster itirutaga wĩra Ruai. Ithuĩ na twĩ Nairobi County. No rĩu nĩ tuonaga atĩ mbeca nĩ ciagwetwo cia emergency na disaster, no Ruai gũtirĩ mbeca ta icio ihũthĩkaga. So ithuĩ kĩrĩa tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda mbeca icio irute wĩra na mũndũ wa Ruai ũrĩa waikirie kura agĩe kĩhoto gĩa kura yake. So floods icio ciekĩka, mũndũ wĩ Chokaa, mũndũ wĩ Ruai block 10 ona mũndũ wĩ area ya Kipawa na kũu Ng'ũndũ, andũ acio matiumagĩra. Na twĩna thĩna mũnene tondũ gũtirĩ bara, so kwoira na kũrĩa nĩ Black Cotton. Koguo Black Cotton nĩ njũru mũno. Kũnyitana Ruai kuma yombwo nĩ Ngai gũtirĩ ona inji ĩmwe ya Rami. Tiga tuge atĩrĩrĩ, twĩ Nairobi County atĩ wauga kuma rĩrĩa Ngai yombire thĩ ĩno gũtirĩ ona inji ĩmwe ya Rami ya county, ona ka kilomita ya ti kilomita, nĩ ndĩroiga inji ĩmwe gũtirĩ. No rĩu tũraria ũhoro wa highway kana tũraria ũhoro wa kũu thĩiniĩ? Tũraria ũhoro wa guothe gũtirĩ inji ona ĩmwe ya county. Wodi-inĩ ya Ruai 100 km squared gũtirĩ inji ona ĩmwe ya county ya Rami. Barabara cia kwanyu rĩu na nĩ kuo gũkĩrĩ na tĩri mũru mwĩkaga atĩa? Rĩu tũrore kwanja wa mbere mũndũ gwĩtwo MCA Karis nĩ kũraurĩte gũgacoka ũgaikara atĩa? Ruai-inĩ yo wodi aikaria kũu mahũthagĩra mbeca ciao gũfuel ngari cia county. Ruai ndetia matinga heagwo itinga rĩtarĩ maguta. No nĩ governor? Ndetia marori heagwo marori matarĩ maguta. Ndetia excavator heagwo excavator citarĩ maguta.
juzi niguo arekirire maguta ria mbere agithie ku grade thoko na thoko iyo yagiirwo gwakwo thoko ni national government president already ni ekirire milioni 400 budget ini twina giconoko kinene muno ati president ni egututambura agatwikirira milioni 400 tukagoithio ni governor kwa kuheana kiwanja kwa ministry ya housing so na nitwekire public participation 2023 andu athoko magiuka andu ministry magiuka andu county government magiuka tugika public participation twamekai from there gutiri undu ungi uri wathi na mbe thoko iyo kume grade na ki ni andu athoko traders na ndie tukoretwo tukiruta mbeca muhuko mukaruta mbia cianyu na muri hagai muhuko twi hamwe niki na woria governor arauga atia no ritarere gutigukorwo uguo ritarere tugukorwo ta Karen kana Runda uria mena association ciao nicio manager mbia ciao tutigwitikira ringi gukuo wana na tutigwitikira ringi mutongoria wothe utaratambura mbeca iria cirogotagwo Ruai ta riu county ni rogotaga milioni 800 mwaka Ruai ward ni kurogotagwo ni governor milioni 800 na kindu mieri 3 ni ndandikire marua makuria mbeca iria irogotagwo na njirwo ciikite atia financial year 22 23 madathurwo 23 24 na 24 25 matiaire anja no ni ndiramenyire na njira ingi kurogotagwo over 800 million na muikari wa Ruai kugerera ndoro-ini na budget-ini ni tuthia public participation haria Kasarani tukaheana maundu maria turenda twikirwo no matitwikaga captured theinie wa county integrated development program kana annual development program iria ihuthikaga ku factor development iria cigwikwo o ward-ini Nairobi so ithu tukoria atiriri kare criteria riko ino ihuthagirwo ku capture public participation andu maheana mateta maoni mao tukoria ati ni criteria ri kwihuthikaga tondu tariu nie ni ndaheanire bara ya kanisa ni ndathurwo uguo na njokeria MCA maria manyitire mamiyukirie magitikire gikorwo budget ine na ngihituka no riu bara yo ya kanisa ni yari 4.5 kilometers ikigayanio maita meri 1.7 na 2.3 contractor akiheo wira aingirai akiruta wira mwega no riu ithe ndikirutagwo na faces face ya mbere yakirika wega ngira governor ni wega ari he contractor niguo andu acio mbura yoka makorera mininde ndeku contractor ndarihirwo koguo tha ici kurite mbura ithatu tugakirigwa atiriri kaya andu akanisani matari andu na andu a Kamuru tondu kanisani ye location yetagwo Kamuru na Ruai kwe location igiri Kamuru location and Ruai location koguo ono bara yo ngimitwara ku mwena wa kanisani andu a Ruai no maraiga mbu tondu matiwe kindu undu uri urathi na mbere ku na kuria mwena wa Kamuru location so bara yo ndiarikire ni giconoko kinene muno na njokerie Senator Sifuna ni kundeithia kuyukia ndeto iyo imenyeke kwime amplify kumiongerera hinya tondu kiria andu akanisani marenda ni rami tondu nao ni mariha igoti no ithue kuma mweri umwe kana mieri iri tutigucoka kuriha magoti na ni ndenda kwira andu a Ruai atiriri korake insight public money tiko insight no development no tax okay iyo niyo igukorwo ndiore na gikuyu mundu igaga niyo igukorwo mutindo witu in the next 1 month niguo gukorwo mutugo wanyu mutugo witu no tax sorry no development no tax tondu riu gutigukorwo ithe turionagira matawa maki advertise TV ne tukonio ati Nairobi na wakdera waki Ruai it's not working Ruai dera waki na juri atiriri muhesh angikorwo mutire bara thibitari mwena cio thibitari ni kuri igiri mwena imwe Kamuru location yetagwo Ngondo Health Center na currently ndiraruta wira he mutumia wetagwo nyina wa Lilian arathire ira arerwa coke ni marigitari kugoma kwanyu tutakiguite ni magomete ta kuria kia matigomete no thibitari iyo ni koretwo na some issues here and there no ritariri ni turenda kuga atiriri ugima wa mwiri ni governor ni amenye andu a Ruai matire mbeca cia guthie mathibitari private okay ni athini mekuria koguo andu makiaria horo ugima wa mwiri ni understand atiriri mundu ucio ndari na handu hangi iyo Ngondo Health Center ndiri ginya
ambulance na ndetetie ambulance na njokerie chief Musiria ngatho to ni etikirite ndeto yo no after acenjio agitwaro portfolio ingi ndeto igikatia ikirugama ni turabatara ambulance tondu ndaiga ward ya Ruai ni 100 km square na ambulance yo ihotage gusavu thibitari ya ngundu na kwina ngitagwo Ruai Health Center ikoragwo hari hakuhi na sewage na maternity wing yayo ndiri yarika ni twathiete na chief Musiria na akiandika uhoro wa nyamu yakimikira budget-ini no riu indo cia Ruai ciekirwo budget-ini cikarutwo tukerwo gutire mbia we ni araririkana kurogota mbeca no ndararirikana turabatara maendeleo no rutaga indo icio wauga tariu uhoro wa ciringi milioni 400 iria president William Ruto amwikirire wacoka watwira ati ni kuri na ciringi milioni 800 irogotagwo no uyu uraruta mbeca cia new cia development igatwaro mwena ungi. Number 2, when we karaga county assembly ya Nairobi kai maundu maya utamatwaraga thiini wa the floor of the house kana hi ni uri na thina no tongoria wa county kana niki giki kingituma gutwike ati county ingi kana no kana ward ingi ni irakura no yaku ndirakura kana niwe hihi wina thina to ward yakwa itakurite Nairobi na nyambere njugi atiriri ni itanathurwo gutiari rami kogo niye ni ngirare wa mbere kurehe bara ya mbere ya rami kuma Ngaiomba ward ino iraimirwo no ndikane turanyitana turi hamwe so koguo niye ndungi ni compare na ate mundu wari hau ndikane turanyitana issue ya mbere mai jugaga wa mwego gaciro to wa mwega na wa muruta wa muru jokerie governor ngatho ni twathire tugikora munene wa bururi agitikira kwa unlock issue yari ho ya migunda kuria Gatanga na Murang'a niguo miferethi yo ihituke iyo juge pongezi kwi president na kwi governor twi hamwe hau ni jugaga wa mwego ciro to wa mwega na wa muruta wa muru so World Bank ni arutete mbeca no project ikirugama and then to add on that twaheto kilomita 40 cia distribution ya mai Ruai currently to ya 125 kilometers ginya mundu we yathi na mundu we yathi ni akanywa mai mau tondu mai mau already me main pipe ine ni connections cirekwo kuma Kamuru cia batete ginya Ruai square andu maranywa mai mau thaici na mai mau mundu aririha ciringi 44 per unit ikurukite kuma base wathurwo yo thia gutetera andu aku riu ni njuga andu Ruai ni maritaya ma thirikari matire kanyamu so retire une turire ha ciringi 44 per unit and then turinywa mai mau maita matatu wiki iyo ni pongezi muno na njuge hau ni njoketie ngatho no ni ndiathurirwo mai peke yake acha ndiathurirwo mai peke yake na andu aria mari na mita cia tene mai ni mekuongerereka area ciao na mundu tete mita ni athiandikithie OB haria police station athianegerwo OB jero haria Kariobangi North kwi office cia Nairobi Water niguo magiuka gwika connection yakorwe na mita yake na mita eno ndiri na standing charge ni tweherire standing charge 2023 ugo no consumption tu maririhagira ndika to yamu na mbere yakwa kwari na arume na aria nini manyuaga ni mari ha standing charge ndika to hamwe so ritariri uriri ha kiria wanyua utanyuite ndukuri ha kindu ni ta mita eno ya thitima so ta eno uria twikira token so Ruai mundu wothe wikara thiini wa Ruai ni ekunywa mai by mwisho wa mwaka uyu kiria kuri ni process ino ira take time ni undu verification ya documents wa apply online ni marakagua documents kana uria wihuritie ati gwaku ni residential moke makore nyumba kana ni residential kana ni flat ndio kana wanyita no moka ma confirm so that process ni la take time to ni andu mareka process hiyo survey okay athibitishe ma confirm uria waihuririe niguo guana tondu mundu wa residential darare hata mundu wa wena flat jega to hamwe commercial mundu wa residential dai hata mundu wa commercial arariha kwa application ngiri 7,500 mundu wa residential arariha ngiri 5 so that ka process ni take time than we anticipated tondu make the application ingi gukira uria weciragio na ti kuingiha na uru ni tondu Ruai gutire kwanyuo mai kuma Ngaiomba audio tondu rite tunyuite mai ma cumbe andu akau me magego ma brown ti kwenda acha ni mai ma cumbe na kawewe mugeni kuo acha ni jiarirwo Ruai matherete oguo kira mbeca cia gwithambia magego riu jiarirwo Ruai na nikio ndra understand mathina maria tugereira na nikio ndoiga atiriri nie ndigwitikira ringi okorwo ndirawaki na nikio ndoria atiriri no uyu
urogora kana nuyu urathamia besha cia uthii wa nambere agaciruta kuria muberethi ni ciagire gukorwo ikigerera igatwaro mwena ungi. Number 2, we wikaraga bunge ya Nairobi kana assembly ya Nairobi kota koretwo utwarite maundu ma thiini wa floor of the house kuma address bona Karis maundu mau me floor of the house dina statements domete so ciho ti ngano ciho koguo nduria ndiraria undu factual undu wina record kuria mundu ni eguthia thome maundu ma mothe ni ndiraria uhoro wa Dramvel Health Center yekiritwo budget ine ikieherio riu ni undu ndiroiga kindu giothe ndekirite budget ine ni ndekirite daraca inya daraca imwe ya majia kwanza guthi kumira farafara ya St Joseph hagifiriki ndekirite ngi haria Dramvel primary ndekirite ngi thutha wa thoko njeru yakagwo hau hakuwe na kwa former IG twamwitaga former IG wa police twamwitaga Kome Japheth Kome he thoko yakagwo hau hena daraca twekirite hau so daraca icio ciari inya na ingi ikuria athi kumira mwena wa Joska ciaga gukorwo ci budget ine na fara ya Ruai primary guikuruka kumira majia pili igereire PCA kana church ciaga gukorwo budget ine nie ndikuvotera budget ino ndikomivotera tondu if there is nothing for Ruai no budget for me hihi tugicoka ni tukwenda kabandigo de wika ngemeria tiriri no agikorwo gukorwo na maundu ma Ruai maria ndekiri gotire budget go vote for go me votera ni urakarire tugicoka ni tukurania ni urwageria gwetha audience ni tondu mwina CC ya maundu mothe urageria kuga ni kuri andu mahetwo wiro ucio onte kwamba guthie kuona governor ni uri wathi ugeikara thi nao office ukamera giki kirariho kana minister ona kono wanyu wa kigina tukarora turanie giki kiariho kirathire kuge ni uri wagia na ciuria ciaku igatuika ni cia cokeka nigetha muikari wa Rwaida kaigwe tu oka kunegena no gacoko gatuika we haria thiini muno to ni turonire governor ngianegenete muno ni thirikari akiuga thirikari ndiraruta wira uria kwagirire no niwe governor niwe wina kigina na niwe wina mbeca tugicoka Karis reke turanie kana hihi we ni ciuria cia kuita cokete kana ni gutari undu ureke kana Nairobi na riu kungituika ni mauga mutikuruta magoti ri nduguikia andu agwaku thina ini maregete guikia kuruta magoti na ni watho ugite reke twambe tuikiria hanini muthikiriria aikaria kana no twende gukwariria ciegi Blueband Choco ihuthagirwo kuhaka mugate kuruga ucuru oro ndumwe na kindu gigwitwo mikorogo. Blueband Choco ikoragwo na vitamins A, B6, B12 na D na E. Ni njega hari ciana ciaku amunira mahenya wa guthoma oro ndumwe na guthaka. Blueband Choco muthikiriria ugithie dukaini ni ukuhota gukorwo kimegurira na to kwigurira muthikiriria ni maracera kuria gugwitwo Mount Kenya region. Blueband Choco, a good start for super kids. Nitha ithatu itigitie wega ndagika 22 muthenya wa muthi twina Karis kuma kuria gugwitwo Joska kana kuma kuria Ruai tugithi na mbere na kwiuria aikari a Ruai ri kamari ngeire irio ko iroge niki kiratuma maundu maingi muno mamahituke ni ciuria turorania ha muthenya wa muthi uguo karibu sana mitambo-ini ya Inooro FM tukorwo twi hamwe nawe nginya turirikiriria mathaini macio mangi no muthenya wa umuthi ari muthenya uria tugaga ni muthenya wa Friday no gukorwo ici cia kuria Ruai na tukiuria kakurathi ate no reke tucoke gwa Citizen Duka na kuria kwa andu megwitwo View Travel indi twaingira gwa Citizen Duka nigetha tukwire home of discount ro kuhonokia besha na nigetha ndukae gutuika ati we wathie hathara riu turakwira ni tondu wa holiday ukwambiriria umuthi andu aria marahinga umuthi tanie na ciro ithu tugacoka guku wa kere unapologetically happy ni tondu tugakorwo turugite cabaci tukanogoka tugakena taru turakwira horo wa ma discount tathikiriria kilo 2 cia mutu wa cabaci ni ciringi 137 na guorita ithatu cia maguta ni ciringi 789 na ni ugucoka utuike ni wagura bagiti 12 cia iria irio kuriha ciringi 539 riu turakwira bata njira no kuhinya *487*5# gukucagura urenda ki ucoke urihire ni uguthie thiini wa supermarket ya Quick Mart ya kwina kwanyu wegere mikahuro yaku na ndogutuika wa aguthie hathara. Ni ngatho reke twambe tuikiria hanini tugicokereria muthi twina mundu gwitwo Karis he maundu meri hena maundu meri a declare auga ati no development no taxes ashoka auga atiriri
Bako maundu ni marutwo thiini wa budget ndegwitikira kumikiria ndakanyitanira nao riu reke tuikirie tugicokereria tuyurie ciuria icio kana ni njega kana ni coincide public kana ndekuiga andu ake hatikaini kana bara-ini reke twambe tuikirie hanini muthikiriria ari ugaga riu ona nirite mutongoria uria warutire wori na makindo mari ona ni makanjuria ciuria na ni makabatara anja na koguo ni ngubatara gwika those drastic times call for drastic measures. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Tere igoro no irashinda mungu. Inoro ikihanda wega thaa ithatu ni tugukorwo tugithomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina na no turakuririkania muthe twikuria gugwitwo mwena wa engineer kuria Skylax nikuo tugukorwo muthenya wa muthe tukiaria na tongoria kuma county ya Nyandarua na magitwira maundu maria menamo tugukorwo kuu na Jeff Mugawa Waithira Fidelis Wanganga ari kuu na mundu gwitwo Simon Igure wikinyie kuo muthikiriria hwaini nigetha hote gukorwo kiigwa maundu maria twinamo ni thaa 2 na ndagika 41 mohoro-ini maitu ithari kihanda cikirikia kwihanda thaa 3 hamwe na mohoro maria turakuhaririria ithaa-ini riri ni ati thirikari kuhetukira kuri ministry ya kigina ni teteire mendekithia ma budget na roiga gutigukorwo na nyongerera marihi ma igoti kuri muingi ikari itora ria Mugamba ciura kuria mwena wa Mwea Kirinyaga maraire nja thutha mundurume umwe kuragwo ni ngari irerikana igukuite ng'ombe cia kuiywo na nja ya bururi ngwataniro ya urumwe wa mabururi UN iri gukomithia Israeli ni kiria kirerikana kuhotomia mihang'o ya kuheana uteithio wa irio kuri athamia bara gicigirira-ini kia Gaza. Mukira mohoro maya hamwe na mangi maingi thutha wa ndagika iroka 19. macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithari handa Ngatho muthikiriria hatiri undugi umuthe ni muthenya wa Friday twacokereria nyokabia korwo oria MCA Karis kuma kuria mwena wa Rwai kana daraiguika ta ara incite the public natwamba twarania hihi no menye ukiaria na oguo uyu ni murata wa Sakaja magika campaign ya Cortin kana ndirahitie ndakuona nagira Sakaja no mbere acha wakendekiro raino atia kendeke ati Sakaja ne witu tutigie mureki ya bara niguo muidagira Karisi urati murata waku ni murata wakwa Sakaja thi murata waku kota mwaragiria gwakimwira munene niki haha rathi twaragia nake no riu he handu hakinyaga ukona ngani urakuo wana na nie ti Sakaja wathurite ni ndathurite turi andu Rwai twi hamwe nginya hau you have declared war na nie ndarugamire gite kia MCA na ndire na itanya ria gorogama gite kia mubunge kana kia governor koguo nie ndiraruta wira uria hetwo ni athungu akwa athungu a Rwai na first delivery nejekete ya mai kuma Ngaiomba wodi iyo andu akamuru matire manyua mai clean water fresh clean water thaa ici marihaga ciringi 200 per unit twi hamwe connection fee ni 30 borehole thaa ici marireha ciringi 44 per unit connection fee ni 5,000 mundu akaingira poto ya Nairobi Water ageka application twi hamwe nginya hau so onokorwo ndikioi muno ndire hakiri nyingi na twakiri tu tunini rina tuoi ni hotete ku make sure ati o mundu wothe wirwa-ini akunywa mai clean water by the end of this year na mundu ikuria athi twi hamwe nginya hau na mundu wari na miferethi iyo ya tene tondu before less than 3% andu Rwai-ini o manyua mai before ndathurwo so thaa ici igukorwo ya 100% okay ndikio igugithima muno no ndingenyita twi hamwe nginya hau onako ni kadini ukona plus ni sawa and then undu ungejugia atiriri utingikorwo ithu andu a Rwai andu a Runda matirehaga rates cia migunda yao niko matwaritwo utire
riu Ruai niwe gukorwo mageria ma Runda riu tiga Runda riu ithuĩ tukuonania yes uria kihoto kia mundu kiagire guthingatirwo okorwo nduraturutira wira tutirariha tax na in the next 1 month na ndiracokera yes andu othe aria magataga ma license na andu tutikagate license nginya tuone wira uria turarutirwo mbeca citu cia Ruai milioni 800 mwaka itire twaragwo guthondeka CBD na guthondeka wodi cia itonga gutire mundu aikirie kura imwe na nuthu kana igire o mundu aikirie kura imwe na uguo twokire kuhoywo kura niguo turenda tuone maendeleo oguo igoti eni gutire igoti ria gitonga na ria muthini koguo andu aitu ni maranyanyacwo muno ta muhe muiretu umwe wanyitirwo haria Kamuru shopping center hau hena kirabu ki hau niretwa ndirariganirwo anyitirwo ateithagio ni andu angi ati tondu ndari na nguo cia wira yani ni mararirikana kurogota magoti no matiraririkana turabatara maendeleo ati tutire na bara tutire na street lights tariu matawa Ruai mieri 7 kwihingo twaheagwo matawa 10 wodi Ruai na clusters 324 clusters tucagi riu matawa 10 ugwikira na mundu wa Ruai ara expect urute wira ndiga tu hamwe Ruai turabatara gukiheanwo matawa 10 wodi iria ingi tukaheo matawa 200 tondu Ruai ni maita 50 ma wodi iria ingi majority ya wards Nairobi ni 2 km squared so nona wodi imwe ingira maita 50 ona tutirenda tuheo maita 50 tutikianjirio na maita 20 ndiga muranyita uria ndiramanisha na riu ndo twarikia muno inene gukira ria andu aria angi na toithafu ni warie wa migunda kana ni wingi wa andu Ruai kwina andu makiria ma 600 aria maikaraga Ruai ithuĩ nĩ ithuĩ turabatara IBC makiria ma mundu ũngĩ niguo tugayanio tuheo wodi 10 the list wards twagirwo kunengerwo ni wodi 5 tukorona ma MCA 5 MCA wa Choka MCA wa Ruai Kianda MCA wa Ruai Rugongo na MCA wa Ng'ombe na MCA wa Danvero mugoke aturu atano no Drake unatiriri we ura cover area ingituika ni iragia representation cia tongoria ngi atano before Thuruoi mubunge uria wari Homasi a proposete Kasarani constituency gayanio maita 3 Ruai akoragwo na constituency yayo koguo tikarizwo kana na uvumbuzi mweru ati ngitwe kimenyi gukira aria angi koguo nona data eno ndi nayo yari na andu angi koguo twacemaniria hau gatagati koguo ria njui ndakora mundu ungi nake ni amenyaga mbere yako koguo nona nie ndi on the right trajectory niguo andu Ruai moneke hato we are under represented tutirepresentitwo uria kwagirire tondu nie ndi MCA umwe ndirasavu andu makiria ma 600 koguo ndaruta wira Choka mundu yathi ni ekuga mbo riu ndathurwo uguo ni njiriria borehole haria St George's andu acio manyuire mai mauma borehole ona ndiri Jumbe free for 8 months matiarutirio na ciringi tha ici connection turihagia 5,000 na mundu akariha 300 mweri ya guteithia ni ya community ndikano anyita na mai mau matire gacumbe oko ni kariho ni kanini muno na andu athi ni aira so nie na njira ciakwa ni igeretie hau ti county ni Karis ndikato hamwe tondu athi niyo yariganirwo makiria and then toke issue ya thibitari twa igacirorwo and then issue ingi ngwenda kuga ni issue ya matawa like street lighting Ruai kwina insecurity nene muno tari for like past 1 year andu makiria ma 15 ni makwite kuragwo ni mikora mwena wa Dramvel mutumio ngi agithecwo na kahio mwena wa haria Angaza Primary Junction hau he muthuri wa kuire mathiko mau nimo twaragio uria mundu angihota ku improve matawa henya mwitagwo World Development Program ni heagwo allocation for the last 2 years ya milioni 23 wewe MC ukaheana proposal ya project iri urenda ike atia riu Ruai heanaga project proposal ya matawa tondu Ruai na WDP ino ndungihota gwika undu nayo gutire varogia kana milioni 23 ndika ni turanyitana so no twikire matawa riu matawa maya makoragwo me matawa 50 riu matawa 50 na clusters ni 300 ma 24 ukuheana ha wage kuheana ha maria twekire ma mbere cuma ni njikire no gukirehe thina ni undu wa bill ya service line ya Kenya Power makirehe bill ya 5.8 na allocation iria ikitwo haria BQ nene ya 1.2 taru gitingi kimwe kuria athi kirehagio service line ya 1.5 na njugi atiriri andu athi ni mararengeirwo thitima mieri 2 mararengerwo thitima turarigwo atiriri thitima kuria kungi turona ni kuongererwo irongererwo andu athi ni thitima mararengerwo makerwo ni illegal connection athi na ngundu oko ni illegal connection ndutige kurenga nginya itingi kai Kenya Power eno etwikite atia handu rengere mundu gitingi nduke umwire atiriri
connection ye ndwekire na njira ire yagiri na tio mekire ni last mile tukarigo last mile ya Ruai ka yari fake ya kundu kungi niyo iratuika niyo yari njega na yekirwo na the same people from Kenya Power so Ruai ni twagite mundu wa kuyukia maundu maitu mahote kumenyeka kwina mathina na ritare tutigukira so ni turabatara Kenya Power magie na gitio arimatigoke gwikira kumunyira andu itinge na kurengera andu thitima oko thitima ni cikiritwo na njire tagiriire ni moke mere andu na ona ni ndekite mucemanio mwe no riu thina kwina njira ya private na kwina njira eno ya last mile riu ya last mile MCA ndari hinya muno so no ni ngwaria na mubunge witu mubunge wanyu ni Karauri maundu maya mothe ndaigua kigweta ri ndaigua tari we wika urutaga wira kuria gugwitwo Ruai mubunge waku ni okaga mwena wa Ruai senator wanyu ndaigua ni wamugweta ugwitwo Edwin Sifuna ndaigua wagweta governor nita ona ni erigite Ruai erigite riria twathurirwo ngithingi muonia kiwanja gia thoko na njuge atiriri reke njogerie president tondu ni atwikiire allocation ya milioni 400 ndio gatu hamwe mundu tugwithitie ni governor ndahianite kiwanja kwi national government kogo kigena kiho nginya muthi gutari kundu kungigia ku tikutari andu thoko niyo meyakiire haria mari surveyor ni ithu turarehire na mbeca citu ndano imakanjo ni ithu turarehire and then the last 3 days akarehe matinga hau ageka PR ati ni aragiridi thoko yo ti ya grade ni twakirwo thoko ya milioni 800 first location tuhetwo mana second iko mana so nona ni thoko ya milioni 800 riu ukite hau gwika PR ati ni uragiridi no atohe maguta thiku ithatu gutigutwika ati ithu twikiragira maguta rori icio turetia na greda itironeka rori ici ti private ni cia muingi ici ti personal property cia mundu ciagirwo wetia ukanengerwo especially andu marekirira maguta ta Ruai kuma ndathurwo twikirirwo maguta maita matandatu for the last 3 years maita matandatu maita mau mangi mothe ni raia ikagirira maguta no ni ndirenda kwira andu Ruai tutigwikira maguta ringi turaheana grace period ya mweri umwe oko gutigucenjia mutikarihe magoti mutikarihe landlords ni kurari na handu hau ugire gukuguo ri gutwikage Karis ararire andu kuhitukira Inoro FM ati matikarihe magoti ndukimabangira mucemani tondu gutwikana ithu gutiga watuhurithia guku muthuri reke njuge atiriri ti Inoro ererana ni Karis no urario wi Inoro na gikohe mundu urona ni ndireka mahitia angiambirire na andu aru ndathia manyite njega twi hamwe na andu akare ni aria matarihaga land rates njega ni turanyitana witu tutikuriha land rates matirihaga matirihaga ona magitwaritwo ni kanjo igotine kirega kumahe request yo mamekete plea igotine njega twi hamwe so tutigukorwa mbere ona Limuru sub county ni maratwarire Kiambu county igotine maragirio kurihia andu license na mbeca ciothe revenue rogotagwo ni county ya Kiambu nginya magie memorandum wewe muthondeki wa watho kuria county assembly ndukirumirire njira iria ciagiriire cia riri cia kuhuthira assembly cia kuhuthira magoti cia gutwara biro nigetha riri kana lobby yungihota guthie tondu wina arata kuria bunge ya county ya Nairobi lobby uria tuona atongoria ake makilobby umere riu ni guikaire na tondu wauga to gwaku munyitane na muge ni tuonete nginya andu makiuga ithu riu governor witu ni aremire na tugathie tukauga ruona nyine tugukiona kana kwani mamuto ni wa gukihagura governor nie ndinoka kwaria cia motion tondu ona nie ndoiga ndirenda nie gitikia governor ona ndire na kiroto kana ona kia mubunge nie njiganire hau andu monire mahe wira ucio ndimarutire nie uria ndoiga ni atiri ni njikite lobbying ga request kuria county agikoni ni ugwitia mundu akufanishi na mbeca iria marogotaga makaga gukunengera ngaciona na njira ingi iyo rakwira atia hena problem revenue itu ndi kuhuthirwo guthondeka wodi cia itonga okoti wodi ya Ruai budget yo ndirahitukia no ndungi njugi atiriri budget yo he indo iria njikiraga right
no budget igĩũka igakorwo itirĩ na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ okorwo rita rĩrĩ itigũkorwo ho barabara ĩyo ya kanitha nĩ ĩrĩke na barabara ĩngĩ ya Ruai primary gũikũrũka ũguo nginya manji apili ĩgereire Canaan Church yumĩrĩire harĩa gũthiĩ sewage okorwo ndĩgũkorwo budget-inĩ niĩ ndirahĩtũkia budget tareke ngũrie atĩrĩrĩ hihi na njĩra nguhĩ Ruai hihi nĩ gũkorwo ĩrakorirwo ĩcereirwo gũkũra tondũ nĩtũraigua mĩgũnda mĩingĩ mũno nĩ hĩndĩ ĩrendagio Ruai hihi nĩkĩo mũkoretwo mũtigĩtwo thutha tondũ nĩ hĩndĩ rĩu andũ maroka aikari gũkorwo tene kũrakĩrio mĩgũnda hihi nĩkĩo ũcemanĩtie na mamwe ma moritũ marĩa ũracemania namo Ruai 2011 nĩ yahĩtũkĩtio gayadio maita matatũ 2011 koguo the hospital kwari na andũ twĩ hamwe MCA deputy speaker witũ etagwo Kados wa kũrĩa Mĩhang'o a proposal yake gayanio nayo maita matatũ we arĩ MCA wa Mĩhang'o Utawala na nginya kũrĩa Embakasi rĩu thaa ici eka wodi kanini na wĩra arutaga ũkoneka no mbere-inĩ arutaga wĩra ndũroneka rĩu arĩa marĩ itĩ-inĩ kũu gwitũ Ruai makĩregeganio maita matatũ makiuga kura ciao ciumaga Kamuru rĩu niĩ ndainherit mathĩna ma andũ angĩ na nĩkĩo ndoiga ndigũkira rĩngĩ tondũ rĩu nĩ hotete kũmenya mahĩtia marĩa moimĩire 2011 makiregeganio maita matatũ Kamuru kũngĩrĩ MCA wakuo Ruai MCA wakuo na Choka MCA wakuo no rĩu nĩ MC ũyũ MC ũmwe and then andũ rĩu maingĩha rĩu twĩna andũ over 600,000 na no kũrakwo mũthenya na ũgĩaka Ruai wonaga andũ akanjũ hau magĩũka kuoya mbia magagwĩtia 50 kana 80 na matirakũhe rithiti kana approval especially kwanja andũ aya mandĩkĩtwo nĩ governor ma ward admin ũcio nĩguo wĩra wao tũgakĩrigwo nĩwe ũmatũmaga kũnyanyaza andũ a Ruai na nĩkĩo ndĩra insist andũ a Ruai tutigũruta mbeca rĩngĩ gwĩ county government of Nairobi okorwo ndiratũhe itĩo ngoja kidogo twenda Karis na we mũikari kana we mũciari Blueband Choco no mwĩhũthĩre kũhaka mũgate kũruga ũcũrũ oro ũndũ na mĩkorogo ĩkoragwo na vitamins A, B6, B12, D na E nĩ njega harĩ ciana ciaku amu nĩ ĩramahe hinya wa gũthoma na gũthaka na ũririkane rĩu kũrĩ na tugaga nĩ mĩkahoro ya indo mwanya mwanya no weyumĩrie nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mĩkahoro ĩno we mũikari wa Mount Kenya region na kũrĩa kũngĩ Blueband Choco nĩ maroka harĩ we nĩgetha makorwo magĩkũhe mweke wa gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega tukĩrĩkĩria na MCA Karis kuma kũrĩa Ruai arauga nĩ marakarĩtio nĩ gavana tareka twĩre ihoya rĩake ta MCA wa andũ a Ruai na ihoya na itanya rĩrĩa ũngĩkorwo narĩo rĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ a Ruai nĩ maigua nĩ mateithĩka nĩ rĩkũ no address tondũ gavana nĩ njũĩ no ũkinyĩrwo nĩgetha ona kĩambia nĩ ararekonderwo thaa ici nĩ ararekonderwo nĩ njũĩ nĩ aratũmĩrwo nyamũ icio ciothe rĩ ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ kũrĩ gavana na kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi na nĩgetha mũingĩ wa Ruai wĩigue wĩ represented na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thikĩrĩrie SMS iroka hahama congratulate Karis for me Ruai was forgotten long time ago Karis anafanya vizuri wacheni kumunyamazisha nyinyi Nairobi imekataa kuwaka kabisa sisi watu wa Ruai haiwak in Ruai haiwak haya Jeff abia Karis hivyo ndivyo tunataka mtu ambaye anasungumusa bila kuongopa bila kuogopa ni kuongopa ni kule ndo akule kandonzo weni na Ruai ni Cosmo ihoya rĩaku rĩa mũico ihoya rĩakwa rĩa mũico nĩ rĩrĩ one nĩ tũthondekerwo thoko ya Ruai nĩ ndatwarire president na governor thoko-inĩ Kĩmonia na njogerie president ngatho rĩngĩ nĩ gũtwĩkĩra allocation governor nĩwe gũithĩtie andũ a thoko na andũ a thoko nĩo mareyakĩra thoko tu andũ a thoko matikae kũrĩha mbeca cia kanjũ nginya tuone thoko ya ihiga tondũ nĩo meyakĩire hau thoko gũtirĩ andũ governor participatete gũtigũtuĩka andũ a thoko nĩo marĩrĩhagĩra maguta tiga for the last 3 days nĩguo governor ekĩrĩte maguta ũtindage ũkĩra andũ nĩ urutĩte gũtirĩ wĩra hau hatirĩ wĩra ũndũ wa kerĩ andũ a thoko nĩ mareheririo Kangundo Road twathurwo ũguo president nĩ okire Deliverance Church ya Makariuki ngĩmũhoya atũtuĩre Kangundo Road dual carriage niĩ ndĩrenda gũcokia ngatho tondũ ta kamũndũ kanini nĩ athikĩrĩirie thaa ici twĩna dual carriage ĩrakinya nginya harĩa Ruai family niĩ ihoya rĩakwa nĩ president amĩikũrũkie nginya Kamuru nĩguo bara ĩyo ĩtuĩke duo yothe na niĩ njugaga wa mwega ũgacirwo ta wa mwega niĩ tũracokeria president ngatho no niĩ tũkarigwo atĩrĩrĩ na twĩ county ya Nairobi governor nĩ ũrarogota mbeca Ruai ti president na ndararuta wĩra wake so tarĩu harĩa mwena wa Baraka Center hingo ya floods kwĩ mũtumia wakuire
kuoira ciana itithia cukuru ni turenda gwikirirwo karavati hau na kundu kungi kuingi tugakirigwa atiriri kaithu turionagira maendeleo TV-ini na andu arua-ini mathuranire ta andu aria angi ngurikiriria njuge atiriri Ruai irogotagwo makiria ma milioni 800 reke twirugamirire mbeca ici ta andu arunda tukorwo na association ito twirugamirire mbeca ici kwina athuri competent kuria mathurane marugamirire mbeca icio tondu cia thikanjo no kuiyo iraigwo hatiri undu ikurie Ruai ithu tutigukuria CBD kana ward cia itonga reke Ruai ikurie na mbeca ciayo na nyongere njugi atiriri tondu mawatho ma devolution mathondekagirwo senate nigukora Sifuna ringi to ni senator mwega muno na ndimucokerie ngatho ni kuyukia maundu ma Ruai guthondekwo watho mbeca iria irarogotwo o ward-ini itigatwaragwo itigataragwo headquarter 3/4 yacio ikarime-ini ward iriku ward yo tondu Ruai tha ici kurarogotwo next to $1 billion no maendeleo ni less than $2 million gikane twanyitana and then mbeca icio ciatigarite cia go supplement ward development program matawa mau tondu kurariho service line iria cia under 40,000 iria cia above county ma supplement andu Ruai mahote gukorwo na matawa na mahote gukorwo na mai na mathivitari na procurement ya mai ndikaingĩrĩrwo ringi ni maraingĩrĩire miberethi makenda kuingĩrĩra kuria procurement ya Nairobi Water matigane nayo. Okay, wow. Thank you very much. No tugugwetha ringi tondu ngwiciria Ruai ona no tukubatara guka ni tukoragwo na tabarĩra tuke twĩonere ground nĩguo nigetha tumire tondu ni tukiwe hihi ciara na tukaigua mai magiko nikuo magiukaga jamu ile koragwo Ruai ni athirire tutire siwa line na nithu tuhostaga the biggest sewer reservoir in East Africa. Omane atire jamu ni athirire Karis ne thirathirite ni undu wa ndugo courage iyo no ru tondu tinde kuginya Kamuru tungihoya nikio ndirahoya president aturikirie ginya Kamuru. Very good. Thank you very much indeed. Twari kwa muthenya wa Friday na ngiona kaduo courage kauni karamateithia muno. Asante sana. Thank you. Wagicoka kugeithania muno na twagicokia ngatho. Thank you. Asante sana. Thaa ithatu cia rucini ni kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina nigetha riu tuke turikiririe tabarira ya kuhagaria moja kwa moja. Thaa ithatu cia rucini. Inoro Roshine. Thirikari o ringi gutetera mendekithia ma bajeti kiuga gutire na nyongerera ya marihi ma igoti hithanitio ikaria mugamba ciora kuria mwena wa Mwea Kirinyaga maraire nja thutha mundurume umwe kuguthwo na kuragwo ni ngari ya wici wa mahiu na ngwataniro urumwe wa mabũrũri UN gukumithia thirikari ya Isiraeli ni kuhotomia uheani wa irio kuri ya Palestina aria metharite bara gicigirira-ini kia Gaza. ODM na UDA tukaweka kataba ili tuweze kufanya pamoja kwa manufaa ya watu wetu wote. In case no kugia na undu gutuma eherere thirikari-ini egucoka oke ere andu atiriri we ndarari thirikari-ini no indeed maguru mothe nginya mutwe riu tha ici e thirikari-ini we na president tha ici they are conjoined. Macario undu mangika toguo twiga horo wa cukuru ya Kinyogori maiga ni mekumihingura library ritanagio na Ngugi wa Thiong'o kana kundu gugwitwo Maguo kuria thomagira primary na mwikiri ma mugamba cia muthamaki magitire na uro hothe wa wici uria ukanigia na muthamaki utwanange twaruma twaukania thiini wa ritwa ria Jesu. Rucini rwega uri mucini wa Tugina Otana Inoro FM mohoro maitu maitha riri ria thaa ithatu njitagwo Muhia wa Maina. Aikari itura ria Kamirithu kuria mwena wa Limuru Kiambu ni maririkanite na njira mwanya mwandiki wa mafuku Professor Ngugi wa Thiong'o Ngugi uria urahurukire ari no kurwa miaka 87 thutha wa gutorio ni murimo wa higo
aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Maguo na gũcoka gũkũrĩra Kamĩrĩthũ mwena ũcio wa Kwambĩra. Moigĩte ona gũtuĩka mũthomi ũcio na mũrutani wa university na cokire gũthamĩra Rũraya, mũcango wake nĩ mũnene ma harĩ gũtetera mĩgũnda ya mũingĩ na nĩ megũtũũra mamũririkanaga. Rĩu marendekithia gwakwo nyũmba ya kuonera thinema mathukuru-inĩ mamwe ma mwena ũcio nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa Ngũgĩ ũrĩa ũrakũrĩkanĩte thĩ yothe handũ ya Roma. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratũmenyithia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Kamĩrĩthũ maracakaya gĩkuũ gĩa Profesa Ngũgĩ wa Thiong'o. Nĩ itũũra rĩa Kamĩrĩthũ Kwambĩra kũrĩa mwandĩki wa mabuku na mũthaki wa mĩthako ya ngerekano Ngũgĩ wa Thiong'o aciarĩirwo na kũrererwo. Warorua Kĩmani Mũrũgami Mũtonyi maikaraga nyũmba icio mũrona harĩa kĩanda, atarĩ kĩndũ hĩndĩ wakĩrĩ nakĩo, agĩcoka Ngai akĩmũrathima, amũrathima magĩthi makĩgũra gĩthaka kĩũrĩa gĩ harĩa gĩtagwo Gĩtogothi, na hau nĩho akĩte nyũmba iria muonaga cia mũthiringo kana cia mathingira make, hau nĩho marĩ. Ona gũtuĩka gũtirĩ na ũgarũrũku mũnene ũronekana kuma rĩrĩa Ngũgĩ athamĩire Rũraya, aikaria gũkũ marerorera na gĩcicio kĩa ngumo yake nene, makĩria magĩtĩra rĩtwa rĩa itũũra rĩao kũmenyeka kũraya na Kenya. Na ta ithuĩ tũrĩa itũũra twakoragwo twĩ nake itũũra rĩmwe rĩ, ndangĩaiguire wĩna gathĩna agĩũka gũgũteithia, nĩ mũndũ warĩ na wendo ũcio mũno. Arĩa mathakaga na kwanjĩrĩria monanio ma mĩthako ya ngerekano makĩmũgana nĩ kĩheo gĩake na ũrĩa ahũthĩkire kũgitĩra mũgũnda wa mũingĩ ndũkegwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme na gũtũma kĩganda kĩmwe kĩrĩa kĩahinyagĩrĩria mũingĩ wa Limuru kũgarũrĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmaga na njĩra ya kwandĩka mabuku na ũtungi wa mĩthako ya ngerekano. Open air theater na thirikari nĩ yagĩcokire gĩkĩnina ũhoro ũcio, no twende mũno na tũhoe mũno atĩ kũngĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩoneka gĩa gũririkana andũ kũrĩa ona andũ akũrũ biũ kũngĩra na marĩ o muoyo. Nĩ maiguire thirikari makĩona ũyũ athiaga na mbere nĩ ekuonia andũ aya, nĩ ekwarahũra andũ aya akũrũ na aruti a wĩra mambĩrĩrie kũrehe thĩna wa mĩgomo, nĩkĩo aingatirwo. No rĩu korwo no ĩhote no yũkĩrie andũ acio nĩguo rĩtwa rĩake rĩtikanariganĩre. Rĩu mũingĩ wa Limuru wendekithĩtie hamwe na mangĩ cukuru wa gũthomithia kothi cia moko na kũrĩa gwakĩtwo thieta ya mbere gwĩtanio nake. Macario ũndũ mangĩka toguo tũiga ũhoro wa cukuru ya Kĩnyogori maiga nĩ mekũmĩhingũra library rĩtanagio na Ngũgĩ wa Thiong'o kana kũndũ gũgwĩtwo Maguo kũrĩa athomagĩra primary ngĩoneka thĩinĩ wa Kamĩrĩthũ kana thĩinĩ wa Limuru itself kũngĩoneka handũ hangĩakwo thieta andũ marĩũkaga gwĩkenera kana gũkenanĩra kana gũthakĩra mĩthako. Nao arĩa mahũthĩkire gũthaka mĩthako yake ya ngerekano makĩyaria ũrĩa mangĩenda kũgunĩka na kĩheo kĩrĩa gĩatũmire Ngũgĩ kũmenyeka guothe bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ ma ũgeni. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũrĩ twaririkanwo ona kana kũririkanwo actors acio magĩthakaga mĩthako ĩyo rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ona thĩ ng'ima gũtirĩ mũndũ ũrĩ watũririkana. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kamĩrĩthũ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tũthiĩ ũteti-inĩ na icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza rĩraroka kũingĩra ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ harĩ ndukũ inya iria gũkorwo mwena ũcio mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Madaraka ĩrĩa gakũngũĩrwo mũthenya wa Jumapili kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Raila Odinga kaunti-inĩ ya Homa Bay. Ruto erĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere gũthũrima tabarĩra ngũrani cia ũkũria hamwe na kwarĩria mĩcemanio ya mũingĩ icigo-inĩ ngũrani nĩ icera rĩrĩgĩrĩirwo gũkindĩra ona makĩria ũnyitanĩri wake na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa ũkoretwo akĩeherania na thirikari mahinda kwa mahinda, akiuga ona gũtuĩka kũrĩ na amemba ake mamũrirwo thĩinĩ wa thirikari ndarĩ thĩinĩ wayo, no Akenya rĩu marenda Odinga atige mawara na ahũthĩre mweke ũcio wa gũkuhĩrĩria mũtongoria wa bũrũri kũmũkinyĩria makaya ma mũingĩ ũrĩa ũraigua ũhatĩkĩtwo na kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari. Joel Kĩmani wa Njũgũna nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Thikũ-inĩ ya kerĩ ya icera rĩa president gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza, president erĩgĩrĩirwo kũrugũria tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere ta waki wa nyũmba cia thogora wa raithi hamwe
hamwe na kũũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza gĩtaro-inĩ kĩrĩa na hau gabere kĩrarĩ na ung'ethanĩri mũnene ũtongoria-inĩ wake. Wale wa ukabila na chuki mingi na kisirani mingi na hasira mingi wanataka kutupeleka kwa mambo ya siasa mfululizo. Mimi nimewaambia watupatie nafasi, mimi na baba tuendelee na kazi bila break. President aumagaritio ni atongoria kihiri hamwe nao ari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uria augite ni eguthie na mbere na kurutithania wira na President William Ruto orodo umwe na thirikari ya Kenya Kwanza. Ndio sababu tulifanya hii mkataba na chama ya Bwana Ruto, ODM na UDA, tukaweka kataba ili tuweze kufanya pamoja kwa manufaa ya watu wetu wote. Maya mukite riri Raila akoretwo agikana gukorwo aingirite thirikari-ini indi a Kenya amwe makimuria atige uhinga na kwanirira murugamo wake king'ang'a-ini kuona ni akoretwo akionekana na President William Ruto mahinda kwa mahinda gikiari kionereria kia ati ni aranyita baru thirikari ya President William Ruto. I'm not part of the government, therefore I'm only concerned about mutual relationship between our two countries. Raila Odinga ni mundu uthakaga na mindset ya Kenya kwa hinda iraihu muno tondu na riria ingirire handshake na Moi iyo ya Kibaki ya Uhuru neno ya Ruto ndari hindi umagira nja outright ria kauga ati ethini wa thirikari no maundu maria mothe turona ni maronania fiu Raila thirikari-ini. Number 2 tondu interest ciake iria we akoragwo agiserve na group yo nini akoragwo nayo ri interest ciao ciatuika accommodated ri Raila ndacoka kunegena ri na to ningi niyo yati muingi no kuhingicagwo ri in case no auge kana kugia na undu gutuma eherere thirikari-ini ri egucoka oke ere andu atiriri we ndarari thirikari-ini no indeed maguru mothe nginya mutwe riu thaici thirikari-ini we na president thaici they are conjoined. Maugite dalili ciothe ni cionanitie Raila hamwe na thiriti yake mari thirikari-ini kuona matimirutaga mahitia na amwe makiria ambunge ya kiama kia ODM magakorwo mari muhari-ini wa mbere gutetera thirikari ya Kenya Kwanza. Ni no njuge twina maitho na ni tureyonera thaici opposition ni yathirire ire yari ya mwena wa Raila tandu atwiraga ndari thirikari-ini ne thirikari-ini. Bunge wenye nini walikuwa opposition walikuwa pande ODM unakumbuka ilikuwa different parties na UDA sasa, lakini ni kama wako joint hao wenye walikuwa na tetea kama raia hivyo ni kama sasa wako joint. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona. Muciĩ wa Tuginotana. Tuthie hari mwerekera wa bajeti na thirikari ni ithingatitwo ndikae kuhithania icunjĩ imwe hari nyongerera ya marihi ma igoti kwetukira ndereti ya kigina ya mwaka wa 2025 ni ndumiriri heanitwo ni ambunge Ndindi Nyoro na Babu Owino aria ni amemba kamiti gie bajeti thutha gutirihwo gwa cikaro cia guthikiriria mendekithia manyiti temi na riu ndereti ino iguthie guikarirwo thi niguo itafarirwo ni kamiti iyo mbere ya gukorwo igitemanio kuria bunge-ini ithomwo rita ria keri. No nake mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina Dagitari Chris Kiptoo akinyiririe kuga bajeti ya mwaka mweru wa kigina wa 2025-2026 niregathomwo ni Minister John Mbadi tariki 12 mweri ugi turaingira wa gatandatũ ndiri na nyongerera ya igoti ona ndururu. Sam Jogona ni we uratuhinyiria uhoro uyu. Gĩikaro-inĩ kĩa mũthia mũthĩ wa ira gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ budget gĩa gũthikĩrĩria mawoni megiĩ mendekithia ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mahũthĩro ma thirikari ma mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Ũrugarĩ nĩ ũrakĩrĩire thutha wa mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino gũkinyĩrĩria budget ĩyo ĩngĩhĩtũkio ũrĩa ĩtariĩ kwa ihinda rĩrĩ ĩgũkorwo ĩrĩ mũrigo mũritũ kũrĩ Akenya, kũrĩa mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aratĩtĩrithirie kũhutia indo cia mahũthĩro ma kĩmũthingi ta cukari na
mucere gugukorwo ari ni kuongerera cumbi kironda-ini. Let us not increase, let us not suffocate Kenya. In terms of agricultural produce, these are very important issues. We cannot afford to move agricultural inputs from zero rated to exempt because as we talk now, unga prices is in its highest prices. Giikaro-ini kingi mwanya ateteri a ihoto cia muingi magitete itacukia ria thirikari gucerehura kigina honge-ini cia bata cia muingi na gukierekeria honge-ini ingi. Diana Giciengo ni muteteri wa ihoto cia kiwonjoria. Na mwaka uyu ri ya mbeca cia kuru ni tuku default tondu ni twacinyihia ni andu akuru mathira Kenya kana manyihanyiha nigetha tunyihie no ona to icio budget itu nginya mbeca cia children services ni twanyihia ciana citu ni kuongerera cirongerereka turanyihia budget iyo nikithia. Giciengo akenda thirikari ikirire kurumbuia mu Kenya wa gikiro gia thi ni ungejoria no mwaka tutuirie office of the president, office of the deputy president na budget ta icio iria citakoragwo na uigiririku accountability iria yagereire icio nicio budget iria no mwaka turore tondu rari ici na nginya mbeca ici bageragia guka kuheana kanithari ona tigaba makiuga ni makehingura ona mundu ndahingure fund yake we mwene Nyakairo fund angikorwo ndina mbeca millions ici heana kanithari hingure Nyakairo foundation yambiririe kurutaga wira nacio. No mwena-ini wake mwandiki mukaru ministry-ini ya kigie na ndagitari Chris Kipto arakinyiriirie gutire magoti marongererwo indo-ini cia kimuthingi akiuga thirikari irageria kuiganania gatagati-ini ka ukuria wa bururi na guthairira a Kenya. What we are doing is we want to raise the tax base. We're doing tax-based expansion so that everybody's in the tax bracket. Budget ya mwaka ukite wa kigina wa 2025-2026 itanyite gugathomwo bunge-ini ya bururi tariki 12 mweri ukite wa gatandatu. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Jona. Inoro Rushine. Muhia wa Maina. Aikari itura ria Mugamba Ciora riria riri thiini wa wodi ya Murinduko kuria mwena wa Mwea Kirinyaga maraire nja thutha wa mundurume umwe kuguthwo ni ngari na akua gukiroka gukio muthi ni mutino ucungireire muingi gwakanwo ni marakara na mahinga barabara ya kuma itura ria PI guthie South Gariama magikwira ngari ria yuragire mundurume ucio gukuite ng'ombe ya kuiywo ndereba wayo ni ahotire gwithara na riwe ikari marenda kihoto kia mundurume uria ukuire githingatwo riri mwiri wake uthamiirio mochari-ini ni maabitha a borithi gukiroka guthereruka. Mwandiki Johnson Muriithi ni ikinyirie mwena ucio mathaa-ini motuko na turehera uhoro uyu. Na tondu tutigarite mathaa manini gukie matuthikaniriria itafadhali mwiri uko thi thibitari kai murithi ndoka ana tukigererwa mo enya egue na Murinduko wegue na Mugamba Ciora wegue aithanya cio tuku ni mwingi wa itura iria Mugamba Ciora thiini wa wandino ya Murinduko gicigo-ini kia umbunge kia Mwea nuria wararanja nginyagia gwakorwo gwikia thwa ngari wa muthemba wa pickup kuringa mundurume umwe na gucoka gukwa bau guku ndereva wa ngari ino agicoka gwithara guku magikwa uma na ng'ombe ya kuiyo yetuma muci twahurwo thimu twara brothers twero akora brother itu na akua nitwahota gukana ihenya muno na thutha wa gukana ihenya nitwakora borithi itangi kinyete nitwakora mucango itu ni mukuo na twakora ngari iringanite aria muma voi nimahota gutubamba na ihenya mwingi wa itura iria Mugamba Ciora na uria ukorirwo kigiria mbutu ya borithi kuma thiini wa police station ya Itangi o bamwe na mbutu ya borithi kuma thiini wa police station ya Wanguru gukorwo magikua mwiri wa David Musangi wa miaka 45 nginyagia makorwo magita muru wa nyina ni West Stephen Kamau ni makorirwo makiuga Musangi akumite thiini wa gicagi giki kia Mugamba Ciora agithi kwao mucii thiini wa gicagi kia Murinduko ni mwanake wa gicagi gitao kia Murinduko Musangi akumite shughuli ciake cia wethi enukite macemania na ngari ekuite ng'ombe ya muringa na ya muraga haria ngari-ini iria ena mundu akomete na ni kuringwa ringirwo ni ngari yumete kuiya ng'ombe nyetanie na ndina mwana munini wa rika riu angigikua ndengeigua atia nikio ndi haha nja. Mwingi wa itura iria Mugamba Ciora no wakorwo kinyitana na mbuto ya borithi gugiuka gukia na mwiri wa Musangi wacoka gutwarwo thiini wa nyumba ya kuiga miri mwena wa Kivugi ni makorirwo makiuga maturite manyamaritio ni cia mahiu o bamwe na nyumba cia gukorwo ikiingirwo mathaa-ini motuko na nikio mekuregete na mwiri uyu twari ritu meregete ima ng'ombe na ng'ombe iraigwa muthenya na ikaigwa nginya utuku
na ndina wira wa kuga ugu ng'ombe ya mami nĩrĩgĩte kuiwa yagirwo twĩ macakaya arĩkie kuiwa rĩu nĩ njia nyingĩ mũno ng'ombe itangĩtarĩka matũra aya ira kwĩ ng'ombe ĩraiyĩtwo mũthenya thaa 8 na bikibiki ĩrarutĩrwo nja atumia mena ciana ironga rĩ haha nĩ ũndũ wa ũgitĩri atĩ ithuĩ tũtigakoma nĩ ũndũ wa mbũri citũ anake aitũ airĩtu aitũ mĩrĩ tũrĩte iyuĩtwe mbũri tũrĩte ciĩtwe ta ciama kasini cirirwo ithatũ bwaĩ rĩu twarigwo atĩrĩrĩ korwo ngari no ĩkũne mũndũ na yuma na ng'ombe nĩ yakĩũra gwĩkara ũguo nginya rĩ kibiki rĩu ona cionoka ciambĩrĩria kũthio mũthenya ona kiriboti rĩrũ FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mũgamba ciũra thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũrindũko Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo andũ wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ja bũrũri rĩu na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN ĩkomithĩtie thirikari ya Isiraeli nĩ ũndũ wa kũhotomia ũheani wa ũteithio wa irio kũrĩ Palestina arĩa metharĩte mbara gĩcigĩrĩro-inĩ kĩa Gaza. Abitha wa rũhonge rwa kũrũmbũiya mabataro ma mũndũ ngwatanĩro-inĩ o Tom Fletcher oigĩte ikinya rĩu nĩ mũgarũ na ihoto cia mũndũ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩaria na njĩra ya mwanya na nyũmba ya mohoro ya BBC. Mĩario ĩno ĩroka rĩrĩ kũraumĩrire gĩthagathago thutha wa thamia mbara kũhithũkĩra thito cia irio magĩtetie gwĩkururia kwa mĩhang'o ya ũheani wa irio, na hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu andũ 7 arĩa nĩ arangĩri a gĩkundi kĩa Hamas nĩ maroragirwo nĩ Isiraeli thutha wayo gũtuthũra matharaita ĩkiuga ĩrendaga kũhotomia ũteithio ndũkae gũkorwo kĩiywo. We're seeing food sat on the borders and not being allowed in when there is a population on the other side of the border that is starving. And we're hearing Israeli ministers say that is to put pressure on the population of Gaza. Now, we just want to work. We have a plan to deliver, we just want to get in. That's a war crime, isn't it? If you use food as a weapon. Yeah. It is classified as a war crime. Obviously, these are issues for the courts to take the judgment on, and ultimately for history to take a judgment on. As a humanitarian, my interest is just in getting as much of that aid in as quickly as possible. Well, the Israelis say they have to do it their way because Hamas is stealing the aid. There's very, very little stealing of aid by Hamas. Inoro Oroshine, nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũtirĩ mũthenya gũtaraiywo ng'ombe tukoria atiriri n'ũyũ wĩna wĩra ũyũ wa kũiyaga ng'ombe. Okuo rĩngĩ mũikari wa Nyandarua woragia nĩ rĩu Inoro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na mareta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mũgawaithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwetera ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke.
nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Kambuni cia andũ kĩũmbe nĩ ciũrĩtio gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũmahũra njeki kĩmathako na kũrũgamĩrĩra ngucanio citiganĩte. Kũringana na Pauline Ngugi, ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a Nana Small Thika, kambuni cia andũ kĩũmbe cibatiĩ ona kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mathako-inĩ na njĩra ya kũharagĩrĩria na kũrũgamagĩrĩra mĩthako ĩtiganĩte. Sectors, makambuni no manjie kaũndũ ta gaka twĩnako haha Nana Small nĩguo mahote gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ, especially ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ maraingĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Koguo no tũrie kambuni iria ingĩ ciĩna kũu nja, private sectors, mahote kũingĩrĩra kaũndũ ta gaka, mahote kwanjia tũndũ ta tũtũ twa mĩbira kana sports o ĩrĩa mangĩhota nĩguo mateithĩrĩrie mbeũ njĩthĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mathukuru ma university na college Thika iria cithakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Ananas. Athagania a mbĩtĩka ici makiuga Thika kwĩna iheo nyingĩ iria itarĩ ciratambũrwo. Doing a good thing for the youth na ini kazi mzuri, endelee tu hivyo hivyo. We've seen a continuous improvement in organizing and management of the tournament. Like today's tournament has ended really early, which is a good thing. Vijana wamechoka, watenda watulie nyumbani, then kesho wanaweza roka kufanya kitu kingine. Thika being a home to many youth, we saw the need of coming up with this stuff, and so that we can keep the youth busy and also engaged by supporting the football talent. Nakĩo kĩama kĩa mũbira wa magũrũ FKF rũhonge rwa Nyandarua nĩ gĩtũgĩrĩtio kumana na wĩrutĩri wakĩo harĩ mĩbango ya gũkũria iheo na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ kĩmathako ta ũrĩa Patrice Simbili aratarĩria. Kũmĩrĩra ngucanio na ndũgamano iria iragũmĩire FKF rũhonge rwa Nyandarua na kuonekana athaki aingĩ gũkoragwo mategũkuruhanio macindano-inĩ maingĩ na marĩa maratabanagio nĩ kĩama gĩkĩ kĩa mũbira wa magũrũ kĩa FKF. Rĩu thutha wa atongoria erũ gũthurwo, athaki na endi a mathako nĩ makenetio nĩ mogarũrũku marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa mũbira wa magũrũ. Na aya nĩ amwe a athaki marĩ gatũ na endi a mathako kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua kũrĩa maiyũkĩtie ikinya rĩrĩ gũkũ makĩũria na makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũkorwo ĩna waragania rĩrĩa ĩrahũthĩra mbeca cia rũhonge rwa mathako gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Njĩtagwo Macharia Mũkua na no ndĩtũgĩkena mũno na tũcokerie ngatho FKF kuma hĩndĩ ya President Hussein Mohamed yacagũrirwo. Nĩ tuona atĩ nginya tũrabu tũrĩa tũnini twĩ kũrĩa macinani nĩ twatuĩka nĩ tũra accommodate rigi-inĩ icio ciothe, na hau nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩna talent cia football cingiuma nginya division 2 nginya cithiĩ national level. Ũguo tũgacokeria FKF ngatho, no gavana na thirikari yake nĩ matwĩre kũrĩa mbeca cia sport na ligi cikinyaga. Twayuthire na gũtirĩ mawĩra rĩ, handũ ha gũkorwo tũikarĩte tũya indo rĩ, tuthiaga kĩharo. Ũndũ ũyũ ũrekĩka ihinda-inĩ rĩrĩ kĩama kĩa FKF kĩa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa rũhonge rwa Nyandarua kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Ruben Kai na kamĩtĩ yake makoretwo makĩhiũka matũũra-inĩ na kwandĩkithia irabu njerũ. Kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩta Coaches Patrice Simbili. Na mũthia thutha wa kocha Antonio Conte gwĩtĩkĩra kwerũhia kandarathi yake na kĩrabu kĩa Napoli gĩa bũrũri wa Italy, rĩu kĩrabu gĩkĩ kĩrarongoreria kuongerera mũthaki Kevin De Bruyne thĩinĩ wa squad yao. Kandarathi ya De Bruyne nĩ ĩrakinyire mũthia kĩrabu-inĩ kĩa Manchester City na rĩu egũkorwo agĩthamĩra kĩrabu-inĩ kĩngĩ kĩerũ hatarĩ marĩhi. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Mũrĩmi wa mahiũ rĩu no ũcagũre na ũhe mahiũ maku dawa ya Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Essentials. Ici nĩ dawa ngũthi harĩ kũnina kaimana mĩnyoo mahiũ-inĩ maku.
reke ciana ciaku ikure wega wacie mugate ona kana ucuru wina Blue Band Choco. Blue Band Choco, mucamo wayo ndungiwitigithia. Blue Band Choco, a good start for super kids. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Tere Inoro no irashinda mohu Inoro Keno gakwa sweetie geto gaikarania ri gakenia wakwa ungenagie wabereria gutuma nako yewainainae adabereria yo motho asane uriro wana orio nagwa kaboka kama mina no gwetereire gakenia ekayo gagiukari mwari uyu gikeno giakwa sweetie etugaikarania ri gakenia wakwa ungenagie ekayo gagiukari mwari uyu gikeno giakwa sweetie etugaikarania ri gakenia wakwa ungenagie ndororete ngaiba maguru yewainainae getha wakunjiarira maitu iwanjiarire sweetie ande gweterere gakenia ekayo gagiukari mwari uyu gikeno giakwa sweetie etugaikarania ri gakenia wakwa ungenagie ekayo gagiukari mwari uyu gikeno giakwa sweetie etugaikarania ri gakenia wakwa ungenagie wendo waku nĩ nyaga itingu uria mutheri mwĩrĩ wa Inoro kwagĩra ikunyoroka tono ana ituge cia thimu kama mini uria urokarite gakenia ekayo gagiukari mwari uyu gikeno giakwa sweetie etugaikarania ri gakenia wakwa ungenagie
gakenia ekayo gagĩũkarĩ mwari ũyũ gĩkeno gĩakwa switi ĩtũgaikarania rĩ gakenia gwakwa ũkenage. Aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari oke nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro nĩ thaa ithatũ ĩkahĩtũkia ndagĩka 34 na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday gĩkeno kĩingĩ. Thank you mũno nyina wa Ngari. Thank you. Mũthĩ ũikarage oro ũguo mũthĩ nĩonekana wĩna nginya mũthĩ ũrĩa ũrageithia andũ na gũkũ nja nĩ ũramakia mũno. Karĩ kũ ũrathiĩ mũnene nĩ nimenyaga ni hĩndĩ ũreka ũndũ ũragũkenia ũmũthĩ ndũrenda kũinũka wauma haha rĩ ndũrainũka ũguo ndĩ na ũma na githe ndũkĩndũmire mũnene nĩ ngũĩ piũ mina kujua sana ya sava ona tiga nĩ mũndũ ũcio wa kũria hot 96 ũrenda gũthũkĩria rĩtwa Ciro thi ndona mũndũ waku ena energy nginya ndanyuĩte kahũa. Very nice. Yani very nice. Ucio rĩu nĩ Ciro rauga ũguo. Ciro ũyũ wa njũria atĩrĩrĩ kwanja rĩa wekĩra ngũbia rĩu menyaga nĩ kũroho ũcio ũkaga umaga wa gĩkeno ũcoke gwĩkĩra ngũbia mũnene. Nĩ ithe ndingĩenda kũnjĩra ndira dress appropriate. Acha niĩ ndirĩ thĩna no ũke na ikonia kana njoke atĩ ndingĩnjĩra ĩngĩonania irio cia ciana gũkũ ati nĩũrahi itiria mũno kũmwana ndwe by the mwini cio abere ndagũtũmire rũmbo rũu njikĩria ati urigite biyo ukimwĩra ũrenda ati ndwe mawĩra maya mwaheire maũnene nĩ mandiaga ũguo makandehera kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Ũthiaga gũcanjamũka wendĩ wakinya climax ũkaririkana ndĩ mũndũ ũcio. Rĩu rĩ kũndũ ũtangĩkorwo rĩu ciana Ngai wandorire kĩona atĩrĩ mũtumia ũtarĩ ũru na mũndũ rĩ reke tu ndĩmũhambũrĩre kamũndũ gaka tondũ nĩ karĩ mũikia riko nĩ mũhĩtagĩria mũno kĩũndũ oi manewe mwĩhoko witũ wewe ni kioo cha jamii ati wewe ni kioo cha jamii wewe ndio sura ya Inoro kama sagurire karuru nao magĩcaria karuru ati we no twetereire warahũra Inoro rĩu rĩ rũmbo rũu wenda gũtũmĩra rũmbo rũu twarĩre kũ andũ rĩ hĩndĩ ũrĩa wandũmĩra rwĩmbo rwega ũrega kũndũmĩra gospel nĩkĩ afu no rĩuga atĩrĩrĩ ũrĩte ati agacoka mũndũ ũcio ainaga rũmbo rũu biũ akaigua nĩ ndanaina wega agacoka rĩu agacokerera Ngai ati nĩkwenda rĩu ũhonoke no tige njohi ndwe Nĩ mamathikia tũramenya rwĩmbo rũrĩa hĩrĩ ũtagwo atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu nĩwahĩtirie mũno kĩmwari nĩ rwĩmbo rwa kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa nĩ mũndũ wakwa Nyunyĩrĩ ndũgatũgwatania na mũndũ ũcio nĩ mũndũ wakwa Nyunyĩrĩ by the way Ciro nĩ rwĩmbo rũu ati acha we gaga gatina gatiũrũke haceka we rwĩmbo rũngĩhũrwo gũkũ na tũtingĩrara we tuka sana rĩtũ nĩ mũnene ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora quality ya we thigara rwĩmbo rũu ti rwega ona hanini ona kaba Alex wa jamii mũndũ Alex kai ndũkanengera Alex rwĩmbo rũu tondũ angĩrũnyita ndarũĩ by the way rwĩmbo rũu nĩ ndatũmĩirwo peke yangu na nĩ ngũria kama kĩnjũnjĩ narua
Tareke twambe tuhiuke kuria kwa andu megwitwo ni ndauma kwa Miravis Duo muthikiriria ani kundera gukorwo ngicoka oro ringi. Miravis Duo ni koragwo ikinyihanyihia murimo wa kana ni koragwo ikigitira murimo wa early blight ire koragwo ikirehe makanyakanya thiini wa mathangu. Ni koragwo igikuhe thayo hindire gukorwo kimuhuhiriria muthikiriria na no hote gukorwo igikara wega ta uguo tu muthikiriria ndithambathambagio kana ni koragwo igithambio ni mbura wikoragwo na thiko ithatu. Miravis Duo ni koragwo igiguteithiria gukorwo kiona magetha maingi. Wina Miravis Duo wina mumera mwega ta uguo tu magetha maingi na ni kuhota gukorwo kiongongerera mbeca. Turaria uhoro wigie andu megwitwo Syngenta. No twende warie na andu a Syngenta kwitukira www.syngenta.co.ke na ningi no makore kura kwa social media na Monica Nyaga namba yake ni 0725554416, Steven Kariuki 0700340270. Tugaga chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Ugenda gukorwo muthikiriria ukirwa na coffee berry disease, coffee leaf rust, twina quadris. Nigita uguo tu master crop ni raguteithiriria nigiru kunina mirimo ya early na late na muthikiriria uheane kana uthie kuria kuri Miravis Duo. Namba ni ici moja kwa moja ona twinegeretwo Orondis Ultra. Orondis Ultra ni koragwo ikinina murimo wa downy mildew, late blight muthikiriria na to uguo tu Orondis Ultra ni tumaga mumera waku wikare wega gwa kahinda ga thikũ icio 14 urekera mililita 5 mililita 8 harĩ mililita kana harĩ lita 20. Orondis Ultra mapato safi deal power. Wina Orondis Ultra ni rahota gukorwo ukimihuhiriria na ugatukania na Ridomil Gold. Chagua Miravis Duo na Orondis Ultra musimu huu uhote gukorwo giteithika na njira njega. Horo makiria 0700340270 0725554416. Kirinyaga twina Steven Kariuki Mount Kenya Karati na Nyeri twina mundu wi hao gwitwo Steven Kariuki na Monica Nyaga reke maguteithiririe. Email no marindikire no thie kura kwa www.syngenta.co.ke. Kana ni nyambe tuge uria uraigwo nogete ukario ni mutu ukaigwa muturire wake urituhite marungo magego riu niki giatuma ngoro yaku ikorwo einamite uguo urabatara o kwibanga nigetha maundu maku makorwo makiagira riu taikara hau we urie atiriri ugucokorore naku angikorwo riu ndungihota guthiwira ririkana Panadol. Panadol turario horo wa Panadol Extra shilingi ni 15 peke yake. Ni kuri na Panadol Advance shilingi 10 peke yake. Riu ha turenda ukorwo ukimenya ati we uguthie nduka yaku ina kwanyu kana ni gakiothiki kana ni nduka nene ni uguthie kuyone ona chemist yaku ina kwanyu no ugucikora. Panadol tukwiraga ni rinaga ruo rwaku na ruo o uria kungihoteteka no kariganirwo ni ruo ru kioe kanya gaka no nitukwiraga thome kibandiko uria gitariirie nigetha ndukae gukiria na ruo rungikira tukwiraga ni wega wone ndagitari. Nĩ ngatho muthikiriria nĩ twarĩkaria na ndeto icio no muthenya wa umuthi nĩguo kanini haraka mekuhingũraga nduka na wega wa kanini haraka mahingũraga nduka tene na nĩ mahingũrĩte rĩu already. Muikari wa Naivasha wina shilingi 1,000 ni urarigwo gwikate na shilingi 1,000. Ta imagine wina shilingi 1,000 ni ukuhota gukorwo ukigura indo mutu wa mbembe kilo 4, mutu wa ngano kilo 4, wina mucere kilo 2, wina shukari kilo 1, wina maguta ma kuruga kana maguta ma kuria 500 ml, wina thafuni muthikiriria na wina juice na juice ni ya 300 ml. Muthikiriria wina shilingi 1,000 kuria gwa kanini haraka arĩa mahingũra muthenya wa umuthi ni ukuhota gukorwo ukigura indo icio no hote gukorwo gĩikara wega. Nikio turakwira muthikiriria uhiuke moja kwa moja kuria gwa kanini haraka. Ni mari nduka ingĩ kũndũ ta Naroko ni makoragwo mwena wa Nyahururu, mena Naivasha umuthi na ni makoragwo kũrĩa mwena wa Karati na orondo mwena Meru. Thĩkame kuona njĩra nene mũno. Ũhoro makĩria gũthũka nduka-inĩ ciao wĩgũrĩre indo cia kuma gwa kanini haraka na tukwire kũrĩa matuka-inĩ mao ni makorobwetie na njĩra njega. No nyende rĩu ningĩ gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kuria kwa High
Hikem nao mari muharine wa mbere gutigirira ni warima urimi wina umithio na nikio turakuririkania horo wigie Force 1 dawa ya kunina minyo mithemba yothe ire gumagira mahiu inyamaragia ndanguru njoka thambara langworms no muhejao tori mahiu mena ihu maria mahinyirikitwo na maria marongithia ni ire combat na selenium ire igaga ngothi ire nyoroku wega na guteithiriria kunyita mbegu. Force 1 yonekanaga nduka oro yothe ya urimi ire hakuhi nawe na ithimi ndiganu cia Force 1 Super na Force 1 Plus. Uguo niguo tungienda wikare niguo tungienda ukorwo kirima urimi uria tugaga ni urimi uri na umithio. Athikiriria aitu matongoretio ni Peter Githina umuthi by the way ri tuna ndagika 5 tukuhe athikiriria matuhurire thimu na ni Friday matugeithie matwire kuria ikeno itigarire Nyambe mere kure gwa kanini haraka. Yes. Etugukorwo tukigia na kanya agagukwira atiri we no uthie wigire mikahuro na turakwira mikahuro iria ikuo ni miega o ate we ndungimetigithia. Ni turakwira umuthi ni marahingura nduka nene muno kuria mwena wa Naivasha kuria manyitanire na aini megatu aka mwana wa Jane a mundu gwitwo Karango mundu gwitwo pastor wa JCM niki ikigiritie we wiyumirie ni ukumenya ginya gathenge kuo tathie kuo na twakwira shopping wina ciringi yaku ngiri iyo emwe ukuhota gukorwo ugika shopping wina metiganu tariu gwa kahinda gako kuya bagiti igire cia kilo igire iria ni cia mutu wa ngima oro ndumwe na mutu wa cabaci ni turaria uhoro wa maguta ma kuruga nuthu lita tukaria uhoro wa kindu gigwitwo thabuni muti na ni turaria uhoro ginya wa juice ni tukwirite uhoro wa mucere niki kingigiria ukorwo we wikinyitie kuo turakwira ni kuria Naivasha parking nene na ni secure thio cemania mena mikahuro ingi meige muno utangitigithia na ni wega tukuririkania ati hindi ria we waigua ni wa fatara shopping kanini haraka ni makoragwo na mikahuro makarenga bei koguo no ririkane mena matuka kundu kungi thika Nyahururu ona matura mangi maria marigicirie ni wega tukwire muikari wa Naivasha we yumirio mothe mwago tahana mwago uinuke na ngumo na shopping hatiri undu ngireke twambe tuigua andu uria maratugeithia guku tutirigite kumaigua moja kwa moja. Halo. Halo. Hello. Yei. Yeli na ule. Kwana atia? Uguhudi na unu mwana wa Nyonjoro. We mwana wa Nyonjoro. Koraga wa Matunguru. Witagwo atia? Matunguru. Mati murakanyo majitaga wa Matunguru. Wa Matunguru wendaga itunguru? Leure. Akwenda weekend okora ikitigare ira ripoja tondu weekend lu mwana niko ngira members. Rojo ti Father's Day. Father's Day iluaga twacemania haria primary ya Nyonjoro. Na inyatha. O mundu kinyatha giake oko mundu ni aitaga father gwake. Ndio. Mama county ni agoka hau. Ugo gwakorwo we kabisa. Atiri undu ungi. Ndio kani na makidia wega. Asante sana. Naigua? Haya. Halo. Halo? Halo. Hey. Ojo kona ala madawa mutrino de sakala isi. Kuhana atia? Ni na olu. Hey. Ramu moko mugesi odegeze na nomu na demo da tumu pia mo afidagia. Very good. Thank you. Asante sana. Geithania na kwanyu. Halo. Halo. Kawakirenga mai supporter. Ndio njogora hii. Njogora wa gwitå gicagi. Ndwaigua kiuga. Ona wa Rebekari ni aranjira ngugeithia wa kiarie. Ona kiraigua ngeithi mami witå nyina Rebeka. Hello. Halo. Nege Mrs. Munyere Jufred Kirenyaga. Kuhana atia Mrs. Munyere? Mrs. Munyere ni mwega. Ukwendireria ndo tha muthenya wa kirathimo. Very good. Yes. Asante sana Mrs. Munyere. Ala. Nwageithio. Na igunza. Igunza ora wa hotline. Ade sawa ni ndenda cia Jeff Koinange. Halo. Hello? Jeff. Yei. Tena sister jamu makuma Kiangoma Kirenyaga Kiangoma kubana atia riu? Kiangoma gutena oruwe. Uko na mbura nyingi? Eide Dr. James Mureithi wa Kang'ara? Iyo mukoboti na andu othe a Kiangoma. Thank you muno. Makigeithika muno andu ma Kiangoma. Halo. Hello? Hello?
Ya, alo, munene. Ada kuigua. Hello, ya mwisho leo, hello. Hello. Yes sir. Yes. Kuhana ate munene. Kwega muno munene. Twihana nyoka biye. Uria wakata. Aya lewe. Hey. Vitatuithanagia Maranatha. Maranatha wapenzi wa Bwana Yesu yuaja. Mwote tikeihareria. Ni ihareria mara moja. By 6. Jetagwo Maina wake andai. Ehe. Nego komoya kisagi kia mahiga-ine. Rathigiriri want goko Kirinyaga. Very good. Ramuthikiriria rauda dikiria. Thank you. Ngati ndahurite wa kanitha wa SDA wa mahiga-ine. Okay, ukagethania muno kou. Na were nyoki nyoks karibu sana na akiatucerere nigetha akamenyaga uria tuinaga. Very good. Na tukamwingagirira muno nenda tukamwingagirira muno tafadhali. Ndahera. Very good. Thank you very much. Asante sana. Na warahuru. Hello? Ni warahuru. Hello? Hey, aterere. Hey. Tuya ndawe pihuru mai. Hey. Omo yoka goko tuikae goko gwitu. Ndogoka. Goko turarimira mbebe. Omo yoka tukiria. Okay. Asante sana, tida wega. Ya mwisho ya sasa. Alo. Alo, jamu ndio siniaga. Kuhana ate munene. Gato modira wako modiki ai. Kama yarauda ni kiria mutimire au. Very good. Na ndoa kiani kabisa na ndoa ni kale maji ni kutokana na bila haki. Asante sana. Nyoki. Nyoki. Ona nä weka wega må rä kå hå ra thimå icio tondå nä ndagä chance ya kwä rora ä kangoo ndä ku atä a Ngai ä kainyokite niä ndirakoretwo ngä tanirio kana nä gå kiumaga gwakwa tene rä u ndirakoretwo ndä na opportunity ya kwä nyoki nyoki ndahau ndä rerora å guo tv-inä atuä kana nä å ndå rä u nä gwakimatawa niä nginya ngwä kä andimayaga ndä reä kou ĩramborore ndä reä kou kä iguza tangäamba gå tä ra gå kå rä kå rä a kwamba korwo mahana andå a mau kä rä a nä mau maramoja uko wihita aca woi ni njaragĩria andũ na gĩtĩo mũno nĩ ũiguaga ũguo na nĩ ũyũ ũguo na nĩ ngugaga atirĩrĩ hell leaf ũthiĩ kwa hoti wenda gũthiĩ kwa hoti mũno ndĩ ũrĩa ũkĩũria ndirakĩmenya ũrĩa ũrakĩenda mũno ndiũĩ kĩũĩ anyway tambo tũtware kũrĩa gwa kanini haraka nĩ ũndũ wa hoti aca thiĩ kũrĩa gwa kanini haraka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mara moja ndatonya gwa kanini haraka watu wa Naivasha good morning kũu nĩ ndĩramenya maũndũ nĩ mega ũmũthĩ mwago tahana mwago mĩraũ ngari ciothe marori marĩa makwendia indo iria cia goro na njega maguta mĩtu na kwanja tigũguo nĩ manyitanĩire na Kavagara koguo magakũrehera mwago tahana mwago terĩga gathenge mũndũ ũgwĩtwo kamwana wa Jeni mũndũ ũgwĩtwo pastor wa JCM karango karwĩmbo mũkũrinũ ndũke wone mwago nĩ ũkuona nginya makothe na Anita taririkana tũrakwĩra ũhoro wa ciringi ngiri yaku ĩmwe ũkainũkia mũtu wa kũruga cabaci kiro 4 mũtu wa ngima kiro 4 maguta kiro kana nuthu lita wako nĩ mũcere kiro 2 twĩna mũtĩ thabuni oro ũndũ ũmwe na juice rĩu gũkũ tũrakwĩra we mwago ũrĩa ũgũkora gũkũ ikeno itahana ikeno nĩ kũrĩa gwa kanini haraka makĩhingũra nduka ya weria the latest nĩ kũrĩa mwena wa Naivasha rĩu kũu we wona wekinyia kuo nĩ ũgũcemania na andũ no ririkane atĩ to icio tu ciena offer mena offer nyingĩ mũno nĩ tondũ makĩhingũra matuka maya no nginya gũgakoragwo na offer we gĩthiĩ ũcemanie nao wĩinũkie mũkahũro waku na nĩ tũragĩkwĩra atĩ kwĩna secure na ample parking koguo ndũrĩ hĩndĩ ũkwĩrira we mũikari wa Naivasha matũra marĩa marigicĩirie ndwĩkinyie Naivasha ũngĩoya ngiri yaku ĩmwe mũnyitane mwĩkĩama mũthiĩ mũgĩre indo nĩ njũĩ mũtikwĩrira nĩkĩo tũragĩkwĩra nĩ kũrĩa gwa kanini haraka Enterprises Limited kũrĩa indo rĩu ciothe mikahoro bei ni nafuu
hatiri undu ungi na ithuĩ rĩu nĩ kumĩra tũraumĩra na tũgĩkiumagĩra tũkũririkania atĩ kũrĩa kwa Blue Band Choco nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũkĩgũrĩra ũrugĩre andũ aku ũhakĩre mũgate ũkĩruga ũcũrũ mĩkorogo ĩna vitamins ngũrani ngũrani nĩ teithagĩrĩria mwana gũkorwo arĩ na hinya wa gũthaka oro ũndũ ũmwe na gũthoma na twendaga hingo ciothe mũndũ agĩikara wega nĩgetha ahote gũkorwo agĩtwarithia maisha make na mbere. Rĩu ĩna vitamins A, B6, B12, D na E ĩheaga ciana hinya wa gũthaka oro ũndũ ũmwe na gũthoma na nĩ tũracera matũra marĩa ũrĩ Blue Band Choco, a good start for super kids. Reke tũikire tũgĩcokereria tũke tũthiĩ moja kwa moja arĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 7. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Angĩkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa mahũthagĩra wigi, geria ũkagũra wigi ĩngĩhota gũthambio na ĩgacetwo nĩgetha ĩgaikara ĩ njega na ũgaikara nayo ĩna ũtheru. Waga ũguo ũrĩikaraga na wigi wamĩthambia ĩgathũka ĩgagũitangĩra mbeca ciaku. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. He mawatho mambĩrĩirio thĩinĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ twĩtaga ma mĩcuki. Rĩrĩa mawatho maya mambĩrĩirio kwarĩ na ũhoreru ngari-inĩ cia matatũ, no ũmũthĩ ũyũ ũngĩingĩra ngari-inĩ ici no ũmake. Matatũ nĩ ciambĩrĩirie gũkua athii gũkĩra gĩthimi. Nyingĩ cia ngari ici ikoragwo ithogetwo ngabana cia thibindi, ona mĩcibi ĩrĩa yohagwo rĩu nĩ yariganĩire. Ndereba na makanga gũkorwo na kĩbandĩ kĩa NTSA ngwĩciria onaguo nĩ ũndũ ũrathiĩ ũriganĩire. Angĩkorwo nĩ tũkwenda ũthii ũkinyanĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ wega mawatho maya ma mĩcuki marurumũrwo na mekĩrĩrwo hinya nĩguo tucokie mithiire mikinyanĩru barabara-inĩ citũ. Athii matwarwo na njĩra ĩna ũhoreru na oho tunyihie mitino barabara-inĩ citũ na kwoguo tuhonokie mĩoyo ya mũingĩ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩngwenda tũkũririkania atĩ kũrĩa gwa Syngenta maũndũ nĩ atĩ mũndũ angĩkũigua wĩnyihĩtie ũguo waingĩra ndangiuga rĩ ũndũ ugĩte. Aca rĩu ũtũmaga andũ manjĩcirie ũru nĩkĩna nĩguo ndĩ mwanake mwega. Ĩgacoka tũingĩre kwa Haikem. Karibu sana wa Karĩrĩ mwega. Good morning, Jeff. Morning. Yes. Na nĩkĩ mũramachi nguo? Today is a pure day. Oh. Ndo nginya nyoks. Nyoki. Ndo kũgwetete gathenge ngũndikane tũthenge twaku he. We nawe wĩtagwo? Ĩtagwo Kamode. Very good. Ndona mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo mũrũra wa gũka studio mũrĩu. Karibu sana. Thank you. Na umuthi ni Friday ndona mwina Banema. So tuko ikonyore wa Karĩrĩ Kamode to spice up na Banema. Tareke ngwire. Ndathiĩte Gĩkũyũ hĩndĩ ĩmwe. Gĩkũyũ town. Ngĩhĩtũkĩra saruni ngĩkora mwanake. Na tũmĩwani na tũpisi ũguo. Akĩnjĩra nĩ nyinaga ngĩmwĩra ta nyinĩra. Gĩkĩnyina ngĩmwĩra nĩ ũraina wega ũngĩthiĩ na mbere ũkĩhũraga practice ũguo rĩ ũgũkorwo wĩ mbere mũno. Wow. Thutha wa mĩaka mĩnini rĩ nĩ gwitũ nĩ ndĩya ndondondwe nĩguo ũcio rĩu mũrahost. Ũrĩa ũgita ũrahũra na kanua. Tahũra rĩngĩ. Etagwo Banema. Thank you, Jeff. Congratulations. Nĩ athiĩte wega mũno mwanake ũcio. Harĩa ndamũkorire saruni-inĩ na rĩu ũrĩa ndĩrona agĩka rĩ Ngai nĩ amũririkanĩte. Wĩ mũrathi. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ na nĩkĩo ndaugire mwaka ũyũ nĩ tũkuona twana tũrĩa Orondis Ultra ĩgitagĩra mũmera waku kuma kũrĩ downy mildew na late blight ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehe kana ĩkarehe mathangũ ũgakorwo mena gĩthĩna, mũkori, mahũa oro ũndũ ũmwe na matunda. Nĩ ĩtũmaga matunda kana kabegũ kau ka kahũa kambĩrĩria kũhana ta kararota na gakarehe mũrimũ ũcio kana gakarehe mũrimũ ũcio gakorwo wĩ mũingĩ kũrĩa kahũa-inĩ. Ũngĩenda kũgitĩra
kahua gaku carania na Orondis Ultra. Ino igaga mumera waku wina ugima mwega wa mwiri na kumana na mirimu yothe gagakorwo hatiri handu muronana naguo. Ukuhuhira atia mililita 8 hari lita 20 cia mai kuma kura gwa Syngenta. Orondis Ultra, mapato safi, deal poa. Ohoro makiria hura namba ici kuri Monica 0725554416, Steven Kariuki 0700340270. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Rundi turaumira naruo twina nyoki wakata. Musi uraga miji kuonere na muthenya wa munandani ndarokaga na ngore Samania mathaitha na kuria ciari aku enere niguo manjitikirie we maithori makirikire Turaga kwanyua na ndugatere ya Elisa eliria gutonge kigaya mangu mana mani Ndia thakame ndia ni watuika wakwa taja kubwa kendia thakame ni gwa ikiera eri Koyagira muthenya thakenda cia tukwa ciria kumari gwa ni thametikire otuike wakwa Ateira ndumaga ngoi itoe guga ciarwo kiwitikio wakwa wanyiha ngiciarirwo ndwari wakwa Roboro wa kumira rwei-ini tuone Sam Kinuthia rwitagwo Nelly tucemanie muthenya wa Sunday thiini wa Kiriribi Keinoro handu-ini ha Nyoks wakata Joani na Shiro na Muhea wa Maina. Tukutane Monday thiini wa tafara ya kuhagaria no Sunday tunawe Kiriribi-ini Keinoro ikara ukimenya uria bururi wikaire thenya cia rucini. Inoro Oroshine. Rucini rwega ni mucii wotuginotana Inoro FM gumenyithie mohoro maitha riri na njira nguhi. Thirikari ni itariirie wagiriru wa mogaruruku maria marakinyanirio hari githomo gia kothi cia moko kana TVET. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa kothi cia moko ministry-ini ya githomo Esther Mworia aroiga riu arutwo mariagwo mieri 3 tu gutiriha kothi ngurani aheanite ndumiriri ino kigomano-ini kirehete hamwe nyiti itemi kuma hari ruhonge cia iganda no rugamiriri wa mathukuru macio ma kothi cia moko aria maragomithanitio kuria mwena wa Nyeri. Mwandiki tu mwena wa Rware ni Theuri wa Mbogwa agitumenyithia makiria wa thirikari gucenjia mutaratara wa githomo gia kothi cia moko kuria riu arutwo aria mari mathukuru-ini maya marihumbagwo thumbi thutha wa mieri 3 kwambiriria mweri uyu turi wa gatano. Thirikari itemi-ini ria gutigirira arutwo aya ni makinyanirie ikiro cia kuruta mawira macio ni thiete na mbere na gukuruhania ene iganda niguo gutigirira githomo kiria maraheo na ihinda riu ni kiiganu. Twi guku nigetha twaranirie na andu a industry matwire atiriri ni turuta wira atia tondu riu ni turaugire atiriri tukathomithagia ciana mieri 3 na tukamava certificate koguo turenda twirani atiriri twina industry tugikamva certificate tariu ya wikira thitima mwana uyu arenda thomithwe atia na nigetha agiuka gwikira thitima kuria turenda ciikirwe niekira wega muno. Mwandiki mukaru wa mathomo maya Esther Mworia akiaria hindi ya gikaro na arutani anene a mathukuru ma kothi cia moko kaunti-ini ya Nyeri na ene iganda augite itanya riri ni ria kunyihia ihinda riria mbeu njithi makoretwo magieterera kuona wira thutha wa mathomo. Matwiri atiriri nigetha mwana uyu akorwe ni mundu ngiuka gwaku ekire mai wega na matigambiririe gwitikanga matagwo ni gwitikanga ni mumuthomithia u au mava athieva na tutirathomithia ciana cietu riu irathire
Oguo ni turakanjire. Turamathomithiria workshop. Twamathomithia nao. Taru twathomithia mwana athomithio na muthuri toyo na ni wa electrical. Riu muthuri uyu mwana ucio wanakirikia. Wanatikwa ati akathie gwikia thiite internship. Already mwana uyu nginya culture yoria kwake kuruta gwa wira. Ene iganda mwena-ini wao magithingata thirikari gutigirira mathukuru maya mari na indo cia kuigana cia guthomithia arutwo aya agikorwo itanya ria thirikari ni gutigirira ni kwagia na iganda cia kuigana bururi-ini. Moimagara Moka Industries, they have no tools, working tools. Ona angikorwo ni mundu wa automobile, thirikari no kindu kimwe kinini muno. Colleges iria ikuo-ri ikagurirwo sets of operational tools. Ikireci wati oko ni uniform, cukuru iria cie Mukuru-ini, cukuru iria cie Nyeri, cukuru iria cie Murang'a, matuka mau makaheo wira. Nigetha nani mwana ucio kari ngamuthomithia wega, ngamuruta wega. Oko ni nguo teno njikirite atu gutuma gatumba kindu kiega. Andu-ini Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Mundu mwe ni akuire kurumirira mutino moru uria ukuruhanirie rori ithatu iria iguthaneire mwena wa Emali barabara-ini ya kuma kuria mucii-ini wa Mombatha agoka guku mucii munene wa Nairobi. Ndumiriri ya borithi iroiga andu angi maigana ona ni magurarire kumana na mutino ucio wa mathaa-ini ma rucini na riu maratangikirwo thibitari-ini kuria maguthukirio ni mutino ucio ungiriire muhatikano munene wa ngari barabara-ini iri mihango maingi amehuthiri riu makiurio mahuthire njira ingi. Ndumiriri-ini kuri nyumba cia mohoro rucini ruru mwaria wa borithi Michael Muchiri Nyaga oretie aria maroima kuria mwena wa Mombatha magiuka Nairobi maingire itura-ini ria Makindu gutwikaniria wote ginyagia haria magomano-ini ma Machakos kana ma barabara ya Machakos na gucoka guka guku Nairobi. Na aria maroima mucii munene wa Nairobi magithie Mombatha marorio maingire magomano-ini ma Machakos magere wote ginyagia Makindu macoke manyite barabara iyo ya guthie mwena wa Mombatha riri mihango ya kweheria matigari ma rori kana tirera iria iguthanire irathie na mbere ginyagia ihinda-ini riri turathie riera-ini. Ja bururi ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri UN ni komithitie thirikari ya Isiraeli ni undu wa kiria kirerikana ni kuhotomia uheani wa uteithio wa irio hamwe na dawa kuria Palestina aria metharite bara gicigira-ini kia Gaza. Abitha wa ruhonge rwa kurumbuiania mabataro ma umundu ngwataniro-ini yo Tom Fletcher oigite ikinya riu ni mugaru na ihoto cia umundu. Aheanite ndumiriri ino akiaria na njira ya mohoro na njira ya mwanya na nyumba ya mohoro ya BBC. Miario ino iroka riri kuratuthukire githagathago kinene thutha wa thamia bara kuhithukira thito iria cigitwo irio na magitetia gwikururia kwa mihango ya uheani wacio. Na hindi ya gicanjama kiu andu 7 haria ni arangirie gikundi kia Hamas ni maroragirwo thutha wa Isiraeli gututhura matharaita ikiuga irendaga kuhotomia uteithio ndukae gukorwo ukiiywo. We're seeing food sat on the borders and not being allowed in when there is a population on the other side of the border that is starving. And we're hearing Israeli ministers say that is to put pressure on the population of Gaza. Now, we just want to work. We have a plan to deliver. We just want to get in. That's a war crime, isn't it? If you use food as a weapon. Yeah. It is classified as a war crime. Obviously, these are issues for the courts to take the judgment on, and ultimately for history to take a judgment on. As a humanitarian, my interest is just in getting as much of that aid in as quickly as possible. Well, the Israelis say they have to do it their way because Hamas is stealing the aid. There's very, very little stealing of aid by Hamas. Riboti iyo tutirihere mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa 4 rucini ni ngukurehera matemo ona ciarikia kwihanda thaa 5 thie na mbere guthikiriria mucii wa Tuginota na ihinda ritari kuraya tuthie biacara-ini na Sam Njuguna njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri riu Inoro FM mucii wa Tuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tukwenda tutaririo wega
na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugoithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inoro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Faita ya bengi ya Equity nĩ ĩrategetũkire na gĩcunjĩ kĩa 4% na kũrũgamĩra bilioni 15.4 ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa mwaka ũyũ wa kĩwonjoria wa 2025, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mathĩngĩthĩ ma ciringi oro hamwe na gũthingitha gwa thũgũrĩ bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro. Mbeca iria customers maigaga thĩinĩ wa bengi ĩno kana nĩcio deposit nĩ irambatĩrire na gĩcunjĩ kĩa 7% nginyagia tiririoni 1.32. Ngombo nacio ikĩambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 3% na gũkinyĩria ciringi bilioni 807.7, kũrĩa naguo ũtonga wothe wa bengi ĩno ũrarũgamĩire ciringi